rora hau one yes nyendaga ndiendaga kwaria riri ndeto cia muhuhu nyandikaga handu thiini wa thikũ inya nĩ kwĩyũragĩte andũ 13 nĩ merutĩte muoyo gatagata-inĩ gacio nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20 gatagata-inĩ kacio nĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 75 andũ aya maumĩte kana nĩ riboti ĩrĩrĩkĩtie gũthondekwo nĩ borithi kana nĩ maabitha borithi kũringana na OB iria makoragwo makĩamũkĩra kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri witũ wa Kenya gwa kahinda ga thikũ 4 andũ 13 nĩ makoretwo meyũragĩte. Nĩkĩ kĩratũma andũ meyũrage Nyokabi? Wa mbere nĩ mũrimũ wa meciria na mathĩna marĩa makĩrĩ kuo. Wa kerĩ nĩ gũikara ukimakaga nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Wa gatatũ nĩ maũndũ marĩa makoraga mũndũ makamũmakia. Wa kana nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa mbeca. Maũndũ megiĩ families marĩ hano mamũrĩkĩtwo athuri na atumia na gatagata-inĩ kao ka andũ acio 13 Nyokabi hena mũthuri na mũtumia marakorirwo meyũragĩte. Hena mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na hena mũthuri wa mĩaka 75. Rĩu rĩ kinyira tũkĩũrwo nĩ hinya ũguo wothe ũgĩtĩka atĩ kwĩyũraga gwatuĩkire tarĩ yo njĩra nĩyo kĩhonia nĩguo ũndũ ũrĩa ũkaga atĩ narua mũno meciria twahetĩkwo nĩ mũtũrĩre ũgeciria atĩ mandũngiumagara ũguo narĩ ũthiĩ ũkĩriganĩre no ũgĩtũre muoyo tondũ rũcio mũgate waya gũkatuĩka nĩ wakĩgwa harĩ ũrĩ. Niĩ ũhoro wa andũ kwĩyũraga ma nĩ ũrĩ kĩeha mũno tondũ mũndũ uma mwĩhoko mũndũ ũgũtwaranaga na andũ ake mũndũ utauma handũ agatuĩka atĩ mũtũrĩre wake watuĩka wa mũritũhĩra ma eyũraga kuria nĩ kũritũ na nĩ kwagĩire na njũragano icia kana kwĩyũraga kwa mũthemba mũno kũrĩa kĩrĩma-inĩ onja Kĩrĩnyaga nĩ makoretwo na thĩna ũyũ mũno. Ona thĩinĩ wa namba ya andũ acio harĩ na mũndũ ũmwe wa Kĩrĩnyaga na andũ aingĩ meyũragĩte na njĩra ya kwĩitĩra mĩtĩ-inĩ angĩ kũnyua ndawa angĩ kũragana na tũhiũ na andũ arĩa makoragwo mohĩgĩrĩra maũndũ megiĩ mĩrimũ ya meciria marauga nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria ũhoro ũyũ na njĩra nene mũno tondũ andũ aingĩ mũno nĩ mareyũraga o mũthenya o sekondi nĩ tondũ wa mathĩna ma mũrimũ wa meciria. Nĩ tũkũhoya Ngai athi na mbere na gũtũhe thayũ, nĩ tũkũhoya Ngai athi na mbere na gũtũhe gũkirĩrĩria, nĩ tũkũhoya Ngai atũhe kĩndũ gĩtagwo hinya wa kũũmĩrĩria maũndũ marĩa makĩrĩ kuo marĩa maingĩ tũrakorwo tũkĩigua. Andũ 13 gwa kahinda ga thikũ 4 acio nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ thinacara na ndagĩka 21 mũthikĩrĩria ũmũthĩ naguo nĩ tuoka nĩgetha tũkũnyitĩrĩre na tũgũkũnyitĩrĩra na njĩra njega na tũgũkũnyitĩrĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Rembesha Maisha wĩra witũ mũnene ũkoragwo arĩ wa gũkũnyitĩrĩra o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ kana wĩ biacara-inĩ kana wĩ harĩa ũrokaga. Mũthikĩrĩria no twende gũkũririkania atĩ ithuĩ twĩ hamwe nawe mahinda marĩ mothe. No wende tũkũnengererie mbeca twĩ nacio ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inooro amount nĩ ciringi 100 nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩikara nacio wega kwa Rembesha Maisha maũndũ magakorwo marĩ mega. Reke twambe tũikĩrie na tũgĩcokereria mũthikĩrĩria maũndũ maku nĩ mekwagĩra. M-Pesa paybill number 525241. Ihinda rĩrĩ nĩguo mũndũ akoragwo agĩbanga nĩgetha ahote gũkorwo agĩbanga wiki yake akorwo agĩbanga mweri wake akorwo akĩrĩha nyũmba akorwo akĩrĩha maĩ na thitima akorwo agĩka shopping na ithuĩ reke tũkũnyitĩrĩre ona mwana waku agĩcoka mũciĩ kuma thukuru reke akorwo wĩbangĩte na nĩ tũkwenda gũkũnyitĩrĩra na njĩra njega mũthikĩrĩria nĩkĩo tũngĩenda gũkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 500. Njĩra nawe ĩmwe tu mũthikĩrĩria nĩ kuoya thimũ yaku na kũingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inooro amount nĩ ciringi 100. Warĩkia kũgũra voucher mathaa-inĩ maya ma thinacara nĩ gweterera o rĩngĩ mũthikĩrĩria oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inooro nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩikara wega thinacara na ndagĩka 23 andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka good morning ũrorĩma gũkumia. Get the most of these limited time offers only on Citizen Duka, the home of discounts. Get 2 kgs Pishori rice from 605 to 499 shillings, 12 pieces of milk from 720 to 564, washing powder 1 kg from 238 to 159, and 1 packet of 10 tissues from 455 to 299. Simply dial *487*5#. Choose your product,
pay and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Hurry! This offer ends on 13th of March. Citizen Duka, the home of discount. We mwega rucini Mono. njitagwo Jeff Kuria. Irathira rabolewa ni Jeff Kuria. Tareke twaria na nyoka bia. Feithi Feithi oyo. eithu asu tuoka Mungu wangu ngai wekere nyagako kagumo. Feithi. Ni mwathani ciare okata ndogire atere. Kangeita no iranguvereria mwathani. Umuthi ri we niwe muhotani wa ciringi 500,000. Mungu wangu Jehova mwega matwine ngai arogoca mwathani. Arogocwo muthamaki. Vital Animal Health ni makudahire cube wa gikiro kia iguru wa mahiu maku ureto Vital Block uri urahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwina cube wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa vieta-shabiki.com. Marĩtwa njĩtagwo Jane Wangari wa Ndirangu, nyumĩte kaunti ya Nyĩrĩ mwena wa Othaya. Ndutaga wĩra cukuru wĩtagwo Thome Boys God Murugi. Shabiki ndamĩmenyire TV-inĩ kuma last year na social media ini Facebook ni ndona maki advertise au niho ndagĩire na interest ya kwenda guthaka ngĩambia guthaka. Ndambĩrĩirie kuigĩrĩra na ciringi 50 ngĩgĩa na order 1,100 rĩa 78 ngĩrĩa lita 50 ndiakwire ngoro ndĩrathiĩ na mbere na guthaka ndirawini 500,000 na nĩngenete mũno nĩ gũcinda na Shabiki. Mbeca ici ngũhũthĩra kwambia biacara yakwa na nĩ kũndeithĩrĩria nginya kũrĩhĩra ciana school fees. Andũ arĩa matetĩkĩtie mũthako ũyũ wa Shabiki nĩ wama, arĩa matambĩtie gũthaka mathake tondũ mũthenya wa mũndũ wakinya mbia nĩ ciaku, na arĩa marathaka mathiĩ na mbere na gũthaka. Niĩ ndĩ Aviator Player of Love muthako-inĩ wa shabiki.com. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamirioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Hello Jenny ni akiri kwa inoro akiri nyoksi Jeff ni amba kuma ne nyoksi we studio kwa ihinda rĩrĩ kama mi. Jenny wetagwo Jenny o Jenny wa tere na yokaga Jenny wangu ile twaria mami. Yokaga Jenny wangu ile twaria mami. Leo nie ndoka nĩ tondũ nĩ ngwendaga twarie nawe. Atire ona ndĩrakĩenda gũkũgambĩria nĩ tondũ rĩrĩ ũtaragĩtĩkia igwe rwĩmbo. He ore ona igwe Jenny akĩrĩho ndĩrenda gũkũnengereria mbeca rũcinĩ rwa mũtũ wĩ mwena ũrĩkũ? Haha rũiro haha rĩrĩ. Handata wona tinye gĩthika rũgũrũ. Rĩu rĩ niĩ ndoka nĩgetha ngwĩre Jenny witũ nĩ kwĩra nuthu milioni rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ciaku. Ni nuthu milioni 500,000. Congratulations gai wake nĩoka. Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma Nethina Shara na ndagĩka 28 nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ reke tũkũnyite ũgeni na ngĩkorwo nĩ hĩndĩ wa hingũrĩra redio yaku gũkũ nĩ kwa Inoro. Ĩno nayo nĩ tabarĩra ya kũhagaria. Niĩ njĩtagwo Jeff Kuria. Niĩ njĩtagwo Nyoks wa Katana. Rũcinĩ rũrũ torĩa tũmenyerete ithuĩ nĩ tũkwenda ũmenye bũrũri wĩikaire atĩa, nĩ tũkwenda ũmenye cio thii wa na mbere cia gĩthomo tũkinyĩtie kũ. Kũrĩa atongoria arĩa mararĩ komiti-inĩ cia mbunge gwata arĩa marĩ mwena wa Munyoro Express nĩ mawarĩkĩtie kuonio jana. Rĩu nĩ kũratanywo onake mũmbunge wa Kĩaru nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ agũkorwo akĩrutũrũrwo thĩinĩ wa komiti ya budget.
ona titie gukorwo horo wake ndreciria ni muthiru ucio no aria ri gutakiri kuragituika ndionaga mbunge ira ndiona mũmbunge wa kũrĩa Kajiado ũgwĩtwo Ngogoyo akinegena na akauga ndanarutwo ũrĩa kwagĩrĩire no arakĩrwo atige gũtinda akĩnegena na cira ũcio aratwarĩte arerirwo araũtwarĩte mbere ya mbunge na agĩrĩire nĩ gũkorwo aũtwarĩte mbere ya kamĩtĩ ndĩronire mũmbunge wa kũrĩa gwitũ Kimani Ichung'wa akĩaria mũhiũrĩ wa Mũcharicha Osoro akĩaria Samatande nĩwe ũtanyĩtwo gũkorwo akĩnengerwo kĩu kĩa mũndũ ũgwĩtwo Ndindi na ngũgeciria nĩ tondũ wa ngwatanĩro rĩrĩ ĩkoretwo ĩho gatagatĩ wa Ruto na Raila rĩ andũ aingĩ mũno kũrĩa mwena wa ODM nĩ megũkorwo makĩgunĩka nĩ mekũingĩra thĩinĩ wa thirikari nĩkĩo kũratuĩkaga maya kũgayana gĩcunjĩ kĩa 50 ona cabinet kwahota gũtuĩka no kũgĩa na mũgarũrũku mangĩ na wone gũkĩgĩa andũ angĩ hihi kuma mwena ũrĩa ũngĩ no kũririkana ma PS nĩ makoretwo tũgĩthiĩ mwaka mũthiru nĩ merĩtwo mambe makũnje mbũri na rũa tũkorwo tũgĩthiĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na ma PSs angĩ erũgwĩciria ũhoro wa ũteti kũria rĩ no ũrĩa ũrahota gũikia kĩndũ gĩgwĩtwo neti yaku na ũrĩa ũkũhota gũthiĩ gũtega wĩinũkĩria andũ aku ngwĩciria rĩu kĩrĩma gwa kahinda gakore tũgũ nĩ gwĩka rĩ rĩu nĩ tũgũikara handũ kona twambie kwĩrorera mũthako hatirĩ ũndũ ũngĩ no ithuĩ wiki ĩno mũthikĩrĩria twĩna ma deals mega marĩa tũrenda gũkũnengereria nĩgetha wĩikare wega mũkĩra ciringi 100 na nĩ kũrĩa kwa Rembesha Maisha namba nĩ 525241 amũkĩra ciringi 500 kũrĩa kwa Rembesha Maisha na njĩra ĩkoragwo ĩrĩ hũthũ mũno ũkuoya thimũ yaku ũcagũre kĩrĩa ũngĩenda no wende ciringi 100 ũikie kũrĩa kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 no wende ciringi 500 njĩra no yo ingira kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 na nĩ ũkũhota kũinũka na kĩmanjĩka kĩa mbeca mũthikĩrĩria wĩgũrĩre voucher na nĩ ũkuona maũndũ maku makĩagĩra Noro FM Mushiwa maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank ya gwetha makamishna eru a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC kũnyitithio thing'a bamĩrĩ ya mũtumia ũrĩa ũroragirwo nĩ mũthuri we mwena wa Kĩrĩnyaga kũinyĩrĩria kĩhoto gĩake gĩthingatwo na aikari a Kajiado kwenda itũra rĩa Kona Baridi rĩkũranwo ta kĩgucĩrĩrio kĩa agendi macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda kũrĩha school fees gwaka nyũmba ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amũrũ ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500 cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku Cooperative Bank nĩ ka payslip tu nĩ ngatho arĩ kahinda kangĩ rĩu kega agakũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ karibu sana Muhia wa Maina turore maria mari ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho na nĩ ndakena nĩ kũmuona rũcinĩ ndĩna thayũ ngathĩti ũmũthĩ nĩ ndona ciĩna maũndũ maingĩ manene mũno kumagia kũrĩ minister ũrĩa ũrerwo ndarĩ kaũndũ ona kamwe arahara nginyagia kũrĩa kwa mũtungatĩri wa harĩa Roysambu right page 1 ya ngathĩti ya Taifa Leo irauga atĩa irauga historia inajirudia nĩ kĩũria kĩũrĩtio na hena mbica ya Jaramogi Oginga Odinga na ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩu ciũria iria ikoretwo ikĩũrio kana nĩ kũringithania ati nĩ tondũ nĩ ta historia irecokera nĩ tondũ kũrĩ mwaka wa 1990 no kwarĩ mĩaka ĩrĩ tu mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 1992 o ta ũrĩa tũrĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kũrĩ mwaka ũcio wa 1990 mũndũ ũgwĩtwo Mativa na Ruvia nĩ mathire na magĩcemania na Jaramogi makĩmwĩra etĩkĩre atuĩke nĩ ũkarirũkia bendera ya ũtũ kana ya president kũrĩ mwena wao na thutha
thutha ucio thutha wa gukorwo ari na nganja nyingi we ni etikirire na magikiuga niwe gukorwo akirirukia bendera iyo. Ithuĩ twĩ mwaka wa 2025 Gachagua na atongoria angi kwa thaa kuma kuria kirima-ini ni moritie Raila etikire kunyitana nao nigetha makamune uhoro wa utongoria wa bururi. Raila nake akauga no athite na mbere na kuria kana ni kana kuhoya kirira kuma kuri aruna ake nigetha kuona kana ni kwagiriire. Kuri mwaka wa 1990 ni kwari na gikundi gietagwo vijana wa Young Turks aria maugire ni maregana na uteti wa ukabira. Na ithuĩ mwaka wa 2024-2025 no tuonete Gen Z mareganite na maundu maria marathie na mbere thirikari na makauga matigwetikira gutiganithio ni tondu wa mithingi ya ukabira. Kuri mwaka wa 1991 Ruvia na Mativa ni magarurukire Jaramogi, Mativa, Kibaki na Jaramogi mundu akiwera giturwa kia president na kiama giake. Na riu mwaka wa 2025 a Kenya ni meteire kuona mundu gwitwa Raila Amolo Odinga ekuoya mwerekera uriku. Ici cia katathini gaka kabere ni kuringithania rugano rwa Jaramogi na murio Raila Amolo Odinga de katathini gakenda. Waumini watishia Polo aliyemtusi pastor wao kwa kumvunjia penzi. Mutungatiri umwe ni aregete guthukia kihiko kia mushirika wake. Mutumia wake niwe thomaga kanitheo na agithie kwa mutumia uria wendagia njohi akinywa njohi na nywire akinywerera pastor. Haria mukorire ndari kigo githino atamwitire na washirika makiuga no nginya moririe muthikafu wao ndangirumwo ro uguo ni mundu muriu akimera ekumahura bara na cokia mahoere. Leo igua Polo adai atabadilisha hawara kwa maombi iwapo wataoana. Mundurume mwene acemanetie na airetu aria me endagia kimwiri nona thegia gukorwo aruteirwo mikana kerwo atigana na muiretu ucio. Araugire witikio wake na mahoya maria ahoyaga ni kuhoya na muiretu ucio agaruruke netikire Ngai, otherwise gutiri ndo maramwira we ni mundu wendanite na muiretu ucio. Kuratwikire muiretu ucio ndari undu atarieka wi thino ya Ngai. Ketuthie gatheti-ini ya Business Daily na kurerikana mafegi kana fegi inyanya ni koretwo itindikiriirie treasury kumareha ciringi bilioni 19.3 icio ni US dollars 149.9 million marehe ciothe thutha wa fegi no kana thutha wa Kenya Airways gukorwo iregete kuriha loni. Equity Bank, NCBA Bank, Cooperative Bank atagati-ini kaingi ni cikoretwo itindikiriirie treasury irehe ciringi cio bilioni 19 arita thire woetwo ni Kenya Airways na makirega kuriha. Januari 3 ni gwekirwo marehi mate kurihia kana mate gukorwo makiamukira approval kuma kuria bunge-ini. Icio nicio cire karatathi-ini ka mbere ka gatheti ya Business Daily. Matanyagwo gukorwo makioya board ya 6.5 years na makiuga matikwenda board mekwenda besha farifari. Reke tuthie kuria gwa CBK tukorera maundu mafahana besha iracenjania atia ciringi kana dola ya Amerika na ciringi ya Kenya irugamire hari ciringi 129 pound iri ciringi 134 nayo euro iri ciringi 135. Uguo niguo besha iracenjania muthikiriria muthenya wa umuthi. Na gikorwo wina kindu urenda gukorwo kiriha muthikiriria na ni uraigwa twakwamite kibesha hihi ni we ati no tugukwamure kuria kware mbesha maisha. Dagitari munene kuma kuria Kinangofu ni mwandu aria mateithikite. Simon kuma kuria mwena wa Naikuru Rogai ni ateithikite rucini. Ona haria muthuri ungi twahurira rucini kuma kuria Wangige operator wa machini kuma kuria gugwitwo Mlolongo ona kana twamunegereria ciake 10,000 ikinya ni ihuthu muno. Oya thimu ya kuingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100. Njiguaga andu makiuga Jeff no tugatongana ni gakwira igutongane riu ihinda ni riri wigurire voucher maundu maku magire. Oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241. Orira andu mena besha ni kuri andu marihitwo mishara ni kuri andu marekereirio dividend ciao na riu makiri na besha ndungiga ciringi 100 cia gukorwo gikana ari kaundu kamwe. M-Pesa paybill number 525241. Ari thaa
kana thaa imwe itigetie ndagika 22 twathie ngatheti-inĩ ya Nation. Rũgano rũrĩa rũnene mũno rũrauga atĩa Mũhĩa wa Maina? Ngatheti ya Nation nĩ ruo kũrĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Mwai wa kanitha wa Jesus Wina thutha wa Ruto kwĩranĩra kĩheo gĩa ciringi mirioni 20 kũrĩ kanitha wake. Ngatheti ĩno yandĩkĩte gatwĩra mũtungatĩri ũgwĩtwo Edward Mwai nĩ aroire kandi yake ya thimũ kana sim card aramĩte. Kandi ĩrĩa arahũthĩrĩte mĩaka 15 thutha wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩmũhũrĩra thimũ mategũtigithĩria. Mbeũ njĩthĩ nĩ marakaire mũno thutha wa kwĩrĩkana Mwai kũhetũkĩra kũrĩ mũgathe William Ruto ũrĩa wathomire kanitha-inĩ wake wa Jesus Wina mũthenya wa Jumabiri hetũku nĩ augire nĩ ekũmũhe ciringi mirioni 20 na akĩranĩra ingĩ 100 kuma kũrĩ we kĩũmbe hamwe na arata ake. Matinatigĩra hau, ona namba ya mũtumia wake ũretwo Agnes wa Mwai no iranyagirio kũrĩa nenda-inĩ. Matũmĩirwo ndũmĩrĩri cia irumi makahũrĩrwo thimũ nginyagia ĩkahiũha, ona ke mũtumia no aroire thimũ na arate karatathi gaka ka mbere na mbica ya Mwai akĩhunjia kũrĩa kanitha-inĩ ũrĩa ũrĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Roysambu. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano. Wakinya ho nĩ ũgũkora William mũtongoria wa bũrũri agĩthoma kuo mũthenya wa Jumabiri, na haha niho kũrerĩkana thĩna wake wambĩrĩirie. To Ruto makoretwo mena ndũgũ na mũtungatĩri ũgwĩtwo Edward wa Mwai, tondũ ona Uhuru wa Kenyatta ona mũtigaire Mwai wa Kibaki manathoma kanitha-inĩ ũyũ, ona mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Ngatheti ĩratwĩra kũringana na ũrĩa Mwai mararirie nake, aroigire nĩ aratũmĩirwo ndũmĩrĩri tanyihĩire ĩmwe ndũmĩrĩri 5,000 cia irumi na arahũrĩrwo thimũ ũũ atĩ nginyagia ndangĩhota kuoya kana kũhũra thimũ ĩngĩ, na ciothe irarĩ cia irumi. Maroire raini ciao cia thimũ na mũtumia wake Agnes marate maracoka kũgũra ingĩ iria rĩu andũ matagĩciũĩ. Ngatheti ĩno ya Nation ĩkĩaria nake nĩ ararĩ na guoya mũno, ona ndanenda kũhũrwo mbica, na nĩ mũndũ wendete gũkorwo akĩonekana TV-inĩ mũno, no aroigire ndekwenda andũ mathiĩ na mbere kũmũnyũrũria. Arera mwandĩki wa ngatheti ĩno, thiĩ wandĩke rũgano na Ngai agũteithie. Wandĩka rũgano rũru niĩ ndagũtigĩra Ngai, na wandĩka rũgano rwega no Ngai ũgũkorwo agĩgũteithia. Ngatheti ĩno yatwĩra hĩndĩ ĩrĩa Ruto athomire kũu nĩ augire nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mwako wa kanitha nĩ ekũruta ciringi mirioni 20, no Mwai aroiga mbeca ici matianeirwo mũthenya ũcio wa Jumabiri, na aroiga no ta kĩĩranĩro kĩrĩa kĩngĩ kĩheanagwo na matigagĩrwo gũthiĩ gwetha arĩa marĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩguo manengerwo mbeca thutha-inĩ. Aroiga hĩndĩ ĩrĩa kwanoka mũtongoria wa gĩkĩro kĩu we ndoyaga mũhothi na gũtara nĩ kũrĩ andũ arĩa moyaga mbeca na magatara makoiga nĩ cigana. Arĩa kũrĩa thingira-inĩ wa iregi morio kĩũria kana nĩ maheire Mwai mirioni 20 matinacokia ciũria ici. Ngatheti ĩno ĩroiga mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩmwandĩkĩra maramwĩra acokie mbeca akorwo nĩ aneirwo, no aroigire ndarĩ aranengerwo mbeca icio. Rũrũ karatathi-inĩ gaka kana na nĩ tũramenyithio matiambia thiritũ rĩu na mũndũ ũgwĩtwo Ruto mwaka wa 2013 Dithemba, hĩndĩ ĩrĩa Uhuru marĩ na Ruto marĩ na cira igoti-inĩ rĩa ICC. Mwai nĩ amahoire mahoya motukũ ma kesha na agĩkorwo akiuga atĩ nĩonio ũrathi atĩ cira ũrĩa wamagũmĩire wa wĩkina igoti-inĩ rĩa ICC nĩ ũgũteanĩrio na nĩ wacokire gũteanĩrio mĩaka 3 thutha-inĩ. Ngatheti ĩroiga Mwai nĩ gũkoretwo kũrĩ na kĩriga kĩgiĩ mũgũnda wĩrĩkanaga ũrĩa Ruto arakorirwo akiuga nĩ ũkweherio kuma moko-inĩ ma mbirarũ na maheo, no nĩ maroiga harĩ ciringi mirioni 400 makorirwo makĩruta kũgũra gĩcunjĩ kĩa eka 3 kĩa mũgũnda ũcio ũrĩ harĩa mwena wa Kasarani ũretwo Kasarani Mall, hau kabere warĩ kũrĩa kwa maũndũ ma uchumi. Kũrerwo ona Rigathi wa Gachagua mũnini wa president wa kerĩ anacera kwa Mwai na akĩruta mũcango wake wa ciringi mirioni 5 mbeca baribari. Mwai wa Kibaki onake anathoma kanitha ũcio maita kĩhĩri. Ici nĩ itambũrũkĩtio haha tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkĩmenya Mwai agĩta Mwai rĩtwa rĩake no ngaranawe wa mũndũ ũyũ gwĩtwo mũtungatĩri Mwai. Icio tũtigũtindanĩra nacio, tũgũcoka karatathi-inĩ ga kerĩ twathiĩ kũrĩa Majengo. Ũhoro tũrarĩ naguo mohoro-inĩ maitũ mũthenya wa ira ũrĩa borithi marakĩrũkire watho na kũhũra kahĩĩ kana mwanake mũnini rithathi, na Nyogabi no ndĩrona no araikia maitho rũgano rũngĩ rwĩ hau karatathi ga gatatũ ka mũthigari
wina ndefe nyingĩ mũno mũtumia no nĩ arainũkire. Twi karatathi-inĩ gake no tukĩingĩra kwĩ rũgano rwake hake tombe twĩre mũthikĩrĩria witũ mũtũre wake no ũcenjie wĩ moko-inĩ maku nĩ twanona kĩndũ kĩrĩa kĩnini mũno tũkona ta gĩtangi tũteithia no ngwĩre gabegũ kau kanini mũno kangĩhuhĩrĩrio gakũreka ya gũtuĩka mũtĩ mũnene ũgatuĩka ũteithio wa andũ anyu. Oya thimũ igana rĩaku ndũkae kũrĩhũthia ndũkae kuona ta rĩtarĩ ũndũ rĩngĩ gwĩkĩra no rĩcenjie mũtũrĩre waku. Ũngĩoya thimũ yaku ingĩre kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 account nĩ mwĩkĩre kiugo inoro ũtũme ciringi igana rimwe we ugukorwo wi mbeca-inĩ. Ndaingĩra karatathi ga kerĩ rũgano rwa kĩeha rĩu nĩ tondũ aikari a Majengo gũkũ Nairobi nĩ mamenereirie thirikari mũno nĩ tondũ nĩ maraugire atĩ nĩ makoretwo mamenyerete mũtugo mũru wa gũthiĩ kũnganagia mbeca kuma kũrĩ mũingĩ ũndũ ũrĩa ngucanio yaguo ũracũngĩrĩire kũhũrwo rithathi na kũragwo kwa mwanake ũretwo Ibrahim Ramadhan. Aratuĩka atĩ nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ararĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa secondary wa Kamũkũnji na arahũrirwo rithathi ya mũtwe kũrĩ wa kerĩ ũtukũ thutha wake na arata ake gũkorwo maumĩte mũthigiti-inĩ. Kũratuĩka atĩ Ramadhan thutha wa gũtuĩka ahũrwo rithathi atwarwo thibitarĩ no kũhurũka arahurũkire. Nĩ kũratuĩka atĩ borithi nao mwena wao nĩ marakorirwo magĩtetera na marauga atĩ Ramadhan nĩ ũmwe wa ekũĩrwo arĩa makoretwo magĩkuruhania na wendia wa ndawa cia kũrebia. Aikari a kũrĩa mwena wa Majengo makĩaria na ngathĩti ĩno mũthenya wa ira nĩ marameneririe thigari mũno na kuga atĩ nĩo marakorwo magĩcũngĩra gĩkuũ nĩ tondũ makoretwo magĩthiĩ gwĩtia mahaki thĩinĩ wa horo ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo yũĩkaine atĩ nĩ ĩkoragwo nĩ endia a bangi. No mũnene wa kana mwarĩ wa borithi mũndũ ũgwĩtwo Michael Muchiri araugire ndũmĩrĩri-inĩ yake atĩ Ramadhani we ararĩ mwĩkũĩrwo handũ ha gũtuĩka atĩ arĩ mũrutwo ici cia katathi-inĩ gaka ga kerĩ na ũrĩa kũragĩire na mĩrũrũngano ũndũ ũracũngĩrĩire ona ngari ya borithi gũkorwo ĩgĩcinwo thutha wa aikari gũtuĩka atĩ nĩ marakorirwo makĩrũrũngana na gũtuĩka nĩ maretagia kĩhoto kĩao makiuga o nĩ mekwenda kĩhoto kĩao kĩheanwo. Na katathi ga gatatũ ta icio Mũhĩa Maina akorwo akĩaria nĩ cia gũkũngũĩra Miriam Muri ũrĩa rĩu nĩ arakorwo akĩrĩkia ũtungata wake na gũtuĩka atĩ nĩwe mũtumia ũrĩa ũrakĩrĩ wa gĩkĩro kĩnene mũno thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi na aratuĩkire atĩ nĩ arakorwo agĩtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 38 na arakoretwo atungatĩte rungu rwa mũnini wa Inspector General na agatuĩka atĩ nĩ aratĩkĩte atĩ ndararĩ inegene ona ndararutaga wĩra na kwĩgũmĩra atĩ no wĩra wake mũrutĩre wake ũrarĩ mũkiru no nĩ ũratigagĩra atĩ maũndũ mothe nĩ makorwo magĩtuĩka atĩ nĩ marorwo. Aratungatire rungu rwa Deputy Inspector Generals ana na rĩu tũgakĩmwĩra agĩthiĩ agĩe na retire njega na tũgakĩmwĩra congratulations nĩ gũtiga ona igatumia kũrĩa igũrũ mũno na kuga atĩ no matungatĩre mũingĩ. Page 4 na 5 nĩ twahutirio ici ciĩgiĩ ciringi bilioni 73 iria ciekĩrĩtwo thĩinĩ wa bajeti kũrerĩkana rĩu nĩ igũkorwo igĩkĩeherio nĩ ikweherio ciringi icio bilioni 73 ciarĩ cia SHA kũrerĩkana nĩ ciakoretwo ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mahũthĩro kũrĩa kwa Department ya Medical Services na kũrerĩkana matiekĩrĩte mbeca ici thĩinĩ kana kũrerĩkana nĩ igũkorwo ikĩrehe ũgarũrũku mũnene mũno thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa twĩnayo ya 4.33 na rĩu ĩkorwo gĩthoma 4.263. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo kuma kũrĩa gwa Treasury nĩ Minister wa kĩgĩna wĩtagwo John Mbadi. Kũratuĩkire leader wa majority araugire amemba nĩo maronire mathĩna maya na maramenyithia andũ a Treasury na nĩo marakorirwo magĩcenjia karatathi ga kana na mũthikĩrĩria kũrerĩkana gatagatĩ-inĩ ga ciringi bilioni 268 thĩinĩ wa pending bills kũrerĩkana andũ aingĩ matirĩ na maratathi ma kuonania atĩ titherũ kana kũrĩ andũ marĩ na mathirĩ. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ delivery records na gũkerĩkana andũ aingĩ matirĩ na maratathi macio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte gũthondekwo yatongoragio nĩ warĩ Auditor General
egwitwo Edward Ouko na gutuika ni marihite ciringi bilioni 206 kurona mbeca nyingi kurerekana ikoretwo itigarite cie karatathi-ini kau ga kanana kurerekana kwa gukorwo na mogaruku karatathi-ini ga 10 President William Ruto ahota gukorwo gika mogaruku thiini wa ministry ya ugima wa mwiri na Debra Mulongo kana Debra Barasa Mulongo ahota gukorwo gikio ja mari na PS make na wira uyu ukorwo kiheo mutahi wa Kagwe kurerekana mutumia uyu gwetwo Debra Barasa ndaronekana kimenya maundu uria marathie na mbere na ni kuririkana uria wari hau kafere wake wetagwo arena minister wari hau kafere wa ugima wa mwiri na kumicha onake kwerekanaga aingatirwo hau ni tondu ndamenyaga uria kurathie na mbere uguo ri twathianga aya gukorwo agitwarwo kuria kwa agenda uhoro uria heanitwo ni ngatheti ino karatathi-ini kau ga 10 ndakuja ngatheti iyo utanakuja muthuri uria wetagwo Alai andika kuria nenda-ini no ni MC wa itura ria riri ria Kiriricua arauga atia aroiga riu mundu wa mugogoteni na andu aria makoragwo baru guku mucii wa Nairobi na tuturori ni maribataraga kwandikithio ni county na mugogoteni ni uriheagwo number plate arauga atiriri ati uthiaga ukaguthwo ni mundu wa mugogoteni kana ukanengera mundu wa gaturore agukuire indo akora nduri handu kamuona tutware gatuni-ini ge page 17 na oka muthuri uretwo Raila Odinga oima na rithathi ya muthia biu na ithondeketwe kahana ta giturenge agacoka agaikirio mbembe ha giturenge-ini na mundu uria mwambeire giturenge giki na muroro uyu ni ndirona ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. Raila ena moko ta matandatu guo ni mwarathie namo arathie kirigagwo riu guthie thirikari-ini ona kuo no ambeirwo giturenge haha na githondeketwo na gakotoni nake William akehitha gakona-ini arera Raila ingira haha urume mbembe ukanyakanye wingire giturenge ni kumutegera nake Uhuru no aramwita kuria na handu ha gukorwo na kanua kega ta uria mundu akoragwo nako gatheti icorete Raila ena munuka na agekirwo mukanye tawa jogo riu ararigwo nguthie kwe Uhuru kana nguthie kwe William karatathi ka mbere ka gatheti ya The Standard kurerekana ni minister utaramenya uria kurathie na mbere thiini wa ministry ya ugima wa mwiri aretite andikia mohoro no arikia kuruthiririo aronekana ndarehaririirie orio iguru rigie insurance ino ya muingi ndanahota gukorwo akiheana anja na noguo ahanaga kiumia kiu kirathirire mundu gwetwo Okia Omtata ni oririe ciuria Enoch Wambua ni oririe ciuria Richard Onyonka ni oririe ciuria ona Edwin Sifuna oronake ni oririe ciuria mutumia uyu ugwetwo Debra Barasa aronekana mundu mutukanire ona ndari na anja ya kiuria ona kimwe arorio kia SHA ugithie karatathi-ini gakana ni gukora ndeto icio kuria Majengo ni kurerekana ni kuri na ngucanio nene muno gatagati ka muingi na aikaria kuria Majengo Shauri Moyo thutha wa mwanake wa gukorwo miaka 17 gukorwo arathitwo akiuma mahoya-ini ma hwaini Ibrahim Ramadhan arare murutwo wa kirathi gia form 4 kuria Kamukunji secondary na kurerekana ati ni fagi arendagia niguo ndumiriri iraumire kuri maabitha a borithi kuma hau hari na muthuri warereirwo micini iria ereraga ciana iria itari na aciari arauga ni aguthitanga andu acio niki ni tondu matiamurorire uria kwagiriire cia hau karatathi-ini kau ga gatatu twatigaria ndagika oro imwe tu jama nigetha turikire tuthie mugambo-ini wa murimi na gicunjĩ kĩigana kũigana aikia maitho harĩa wa Mucomba uria marakorirwo makieherio wa Mucomba agakuya mundu gwitwo Njeri wa Maina mundu gwitwo Mucangi Karemba aria othe mari athiriti ya muheshimwa Rigathi wa Gachagua nginyagia Jane Kihara ni marehereirio utongoria wa kamiti cia giikaro kia bunge na mundu gwitwo Ngogoyo Onesmus ni umwe wa aria maranegenaga kuria bunge-ini thutha wa kweherio iturwa ciao toria tumugwetire kurerikana kiria kia Ndindi giguthie kuria kuri mweshimwa witagwo Atandi cie karatathi-ini kauga gatano na Ruto ni ararigwo kurorana nako tondu bunge ndirenda uhoro wigie mwerekera wa gukinyaniria riboti ya Nandiko kuria Raila arendekithirio gukorwo ari prime minister aheshimiwa amwe ni merite Ruto ndakagerie gwika mahitia ta macio
no akorwo nĩ ekwenda gũthio kura ya mawoni ma mũingĩ nĩguo gũkorwo gwĩcokio gĩturwa kĩu gĩa prime minister kũrerĩkana nĩ gacĩra gatenderu mũno tũtware gatuni-inĩ nĩgetha tũrĩkie nyoks twĩ karatathi ga 14 nĩ twatonya kiugo tũrenda gũkamahe kagombe keha karetwo economy mũkamo ũgucĩtio iria rĩothe nginya ũgacuha ũrorete kũhutia kũrĩa thĩ kararia mbakũri-inĩ yandĩkĩtwo inflation ũhoro wa maũndũ mothe gũkorwo mambatĩte kwambata nake mũkami nĩ ahana mũndũ ũrĩa wa Sugoi the president himself nĩoka kuĩte ndoo cia iria cihũrĩte mabilioni ma igoti na arabu nĩ harĩ na gĩoko gĩacomoka ũguo kĩarĩtwo giugĩte kĩretwo kanitha nake nĩ auga mũtikanae kũhũthia hinya wa mahoya koguo rĩ rĩona twakĩruta milioni 20 rĩ yani icio cia nĩcio irathi gwĩka nĩcio icio na no ng'ombe ĩrĩa kametwo ona ndĩrĩ nginya kĩndũ matikĩmena arĩ tũmahuti katũkinyie ngathĩti ya mwe ndarĩ ũndũ ũramũma kĩnona athĩkĩtio gũkinya ũrĩa gacaina ngakona ũrĩa gĩturi ke tukinyie ngathĩti hau tũthiĩ mũgambo-inĩ wa mũrĩmi na tũgĩthiaga okuo kwĩna mawega kwarembesha maisha mugambo wa mũrĩmi mboga yendaga ũkorwo nacio hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia no ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600 kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000 mugambo wa mũrĩmi mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Gĩtũcũ na Gĩtũcũ Daraca gũkũ nĩ mwena wa Nyĩrĩ na nĩkuo twĩna mũrĩmi na ũyũ nĩ mũrĩmi ũkoretwo akĩrĩma indo cia mĩeri 3 na akarĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ mũrĩmi wĩna mataro ma mwanya akĩamũkĩra mũthigi wa ũrĩmi reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake arĩtwa njĩtagwo Njenga Kĩniaru gwitũ nĩ gũkũ Daraca mwena wa Gĩtũcũ andũ gũkũ manjĩtaga Njenga wa Kĩniaru ndĩ mũrĩmi wa cabbage na karoti na waru Njenga wa Kaniaru arĩmaga indo icio cia mĩeri 3 Njenga wa Kaniaru we wanjĩrĩirie kũrĩma atĩa ndakoragwo biacara-inĩ ndĩrathiaga Mũrang'a mwena wa Kangarĩ wendia karati no rĩu ndacoka gũcoka na gũkũ thutha wa kuona biacara nĩ ĩrarehe thĩna kwaga mbeca Njenga wa Kaniaru kĩndũ kĩmwe akoretwo akĩrĩma gwa kahinda nĩ mboga indo-inĩ maya rĩu ndĩhandĩte mboga karati na waru no rĩu ũrĩmi wa mboga ũkuga rĩu no ũrarehe thĩna tondũ mĩgũrĩre ya mboga nĩ ĩrakorwo ĩrĩ thĩ mũno cabbage rĩu kuma mweri wa 10 mwaka ũcio ũrathirire tũgianĩte mũno na agũri tondũ nĩ tũrĩmĩte tũkarĩma cigĩkoragwo bei njũru kwa ihinda rĩrĩ ũraima o ciringi 10 ona mboga ĩrĩa ndungu biũ gĩkĩ nĩ kĩmera gĩa gatatũ o tweteire mbeca no ĩraima oro ũguo tondũ rĩu ndĩrarĩ na mboga na rĩu ndagĩka ĩno nĩ yagĩte kinya ngori na rĩu yathũkĩra mũgũnda ona ĩra tũhandĩte yo ng'ombe itingĩnina nĩ ha no njũrie thirikari na mũno makĩria minister wa ũrĩmi kũngĩkorwo na mĩtaratara ĩngĩigwo rĩngĩ ya gwaka kĩndũ ta cold stores arĩmi a gũkũ nĩ mathĩnĩkire mũno atĩ ta mwaka mũthiru mboga ndĩrĩ hĩndĩ yatigia mbeca na rĩu nĩ waigua onake imwe ciake irorĩra mũgũnda rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩhanĩte ta kĩngĩgĩa mbeca nĩ karati ũrĩmi wa karati na nĩ mwega rĩu kwa ihinda rĩrĩ tondũ ĩna bei njega nĩtwagũrĩrwo kuma 5,000 harĩ ikũnia rĩa kilo 160 na nĩ makĩria ma kilo 160 twaragũrĩrwo 5,000 hau nĩ kuona ũrĩmi ũcio wa karati nĩ ũroka wega ti ta wa mboga na rĩu tũngĩhoya thirikari korwo no ĩtũigue rĩ mĩkĩrĩre ya karati rĩ tũkagũragĩrwo kĩburati na ndĩgakĩragio hau na igũrũ twĩkagĩrwo ikũnia rĩa kilo 160
50 na kono ga kilo 50 niko kangĩkorwo karĩ kega. Njenga wa Kaniaru ona waru nĩ arĩmaga. Waru kwa ihinda rĩrĩ ti njũru mũno tondũ tũragũrĩrwo na 25 ikũnia ya kĩndũ kilo 90. Njenga wa Kaniaru mũrĩmi angĩteithĩka gwathi atĩa? No kũgĩe na mathito tũngĩtwaraga irio icio rĩ nĩguo tũngĩenda mũno nĩgetha itikoragĩre mũgũnda. Njenga wa Kaniaru we rĩu tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩrĩma rĩ ũngĩtarĩria ũrĩmi uge atĩa? Ketuge ũrĩmi ti mũru mũno tiga nĩ ũguo kwa ihinda rĩrĩ ũtarĩ na mbeca njega rĩ makĩria mwena-inĩ wa mboga ũcio nĩguo twambĩte ũgatũgũithia mũno. Ona ũrĩmi mwega ũrona ũgĩtũrehera kĩndũ karati. Niĩ hau ndĩkuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na hau hangĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarithia. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gĩtũcũ njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ. Onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa? Kaũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gĩa kilo miri nĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria arĩ kahinda kega rĩu ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Nĩ wĩgũrĩire voucher, nĩ wamũkĩrĩte mbeca, nĩ wĩ mũndũ ũrĩ warĩa mbeca. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo ũkĩmũmenya moja kwa moja nĩamu nĩ tũkaga na mbeca tũgakũnengereria ũgaikara wĩ nacio. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 kũrĩa kwa M-Pesa paybill number nambari 525241 nambari 525241. Maũndũ maku megũkorwo makĩagĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na no tũkĩende mũthikĩrĩria wagĩrĩrwo nĩ maũndũ. Ririkana tũkwĩraga ithuĩ tũtirĩ twaga mbeca no mbeca ciĩ gũkũ. We nĩwe ũgwĩcagũrĩra kĩrĩa ũkwenda, we nĩwe ũgwĩcagũrĩra harĩa ũkwenda gũkorwo ũgĩikara. Reke tũkũnengererie mane. Ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 525241. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Inoro Roshine. Mihango ya gwetha makamishina erũ arĩa megũtungata kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ nyitithĩtio thing'a. Bamĩrĩ ya mũtumia ũroragirwo nĩ mũthuriwe na njĩra ũnyamũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ĩrahinyĩrĩria kĩhoto gĩake gĩthingatwo na aikari a Kajiado marenda itũra rĩa Kona Baridi rĩkũranwo ta kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa ũgendi kũrĩa ũkabi-inĩ. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehere ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mĩhang'o ya kwamũra makamishina erũ arĩa megũtungata kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC no irathiĩ na mbere kũnyitithio thing'a gũkinyagia rĩu wa Kenya 1356 nĩo maikĩtie ihoya makĩenda gũtungata ta makamishina na wangĩ 37 makĩenda gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gwetha makamishina erũ ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda na ĩrĩa nĩ ya amemba 7
nĩyo ĩhithũrĩtie ũhoro ũyũ ĩkiuga ĩrĩ na kĩbarũa rĩu gĩa gũthathaũra acio othe mbere ya kũneana marĩtwa marĩa magacoka kwamũrwo nĩ mũgathe William Ruto kwambĩrĩria wĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya gũthurithania ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria kũgomithanio wega mweri-inĩ ũyũ ũngĩ ũroka wa kana, na ĩgũkorwo ĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ hamwe nakĩo arĩ gũthagania ithurano nini icigo-inĩ ngũrani cia ũmbunge iria itigĩtwo irĩ ũtheri. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mũtaratara wa kũmba kamĩtĩ njerũ ya mĩaka na ithurano IEBC no ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Kamĩtĩ thuranĩre na ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya kũmba kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda ĩgĩteng'erania na ihinda rĩa thikũ 90 iria marĩ nacio gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na kamĩtĩ ĩno. In the meantime, the panel is engaging with relevant stakeholders in preparation for the task ahead. Riboti-inĩ ya mũthĩ wa ira ya kamĩtĩ ĩno ya ndagĩtarĩ Makanda ĩkĩonania Kenya 1356 nĩo maikĩtie mahoya makinyanĩru ma gũtungata thĩinĩ wa commission ya IEBC, na gatagatĩ-inĩ ka aya othe 37 ao maranyotera gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno. We are also making stakeholder engagements and to ensure that we capacitate this selection panel to ensure that we give Kenyans persons that are above reproach. And we will keep to the fidelity of the task that we have been given and will faithfully discharge it so that we give this country an honorable commission and a commission that will foster democracy in Kenya. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na kĩbarũa gĩa gũthũrima aya othe kũrĩa ningĩ gũcoke cabithie marĩtwa ma arĩa makahũngwo mahũri nĩ kamĩtĩ ĩyo mbere ya makinyanĩirie kwamũra amemba arĩa makaneana marĩtwa mao kũrĩ president amamũre gũtungata commission-inĩ ĩno. Mũtaratara ũyũ ũroka rĩrĩ a Kenya makoretwo manyoteire na hĩki kĩnene kũmbwo gwa kamĩtĩ ya IEBC, amwe a ateti magĩkinyĩria bata wa mũtaratara ũyũ gũkorwo ũrĩ wa ũma na waragania. So we are calling for the constitution of IEBC urgently and as of yesterday ndio waanze kupanga mikakati ya uchaguzi so that the process can be as credible as the expected outcome. Na hiyo Wakenya wakiuliza si ati wamefanya makosa. Weka IEBC kama hakuna kitu unaficha. Wananchi warudi kwa debe wachague viongozi ama wanaona viongozi ambao wako hapo hawafai. Kiumia gĩthiru mabũrũri ma rũraya EU na arĩa nĩ amwe a eroreri a ithurano cia bũrũri wa Kenya nĩ makinyĩrĩirie bata wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno na waragania. We would like to emphasize the necessity to implement those recommendations in order to have peaceful and transparent elections in 2027. The most important priority of the recommendations is to appoint chairperson of IEBC and also to secure funding of these very important institutions. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu na arũmĩrĩri a mũnini wa president wa kerĩ Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua nĩ mamenereirie ikinya rĩa kweherio kwa ambunge a thiriti yake ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ thuranĩre cia mbunge nĩ itacũkia rĩrakinyanĩirio mũthenya wa ira, hamwe na arĩa marakorirwo magĩikio nja arĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũtakoretwo akĩanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ mũrũgamo wake wa kĩũteti. No atongoria angĩ arĩa makoretwo makiumana thutha na Rigathĩ wa Gachagua arĩ hamwe na mũmbunge wa kũrĩa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo nĩ amwe harĩa marĩkĩtie kũhũrwo mũcarisha na kweherio ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ icio iria ciĩrĩgĩrĩirwo rĩu gũikarĩrwo nĩ ambunge a kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ na Inoro FM kũrĩa mwena wa Moro maraiga ĩno no njama ya kũgucĩrĩria mũtongoria wa ODM Raila Odinga aingĩre thirikari-inĩ na igue aiganĩire. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ waratũmenyithia makĩria. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe wa ica ikuhĩ gũtũngio rucamio na kũrutũrũrwo ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa aratongoragia ya budget. Whatever has been tabled before this house, Mr. Speaker, is kangaroo. It is null and void. It cannot operate because they are standing orders and the procedure and rules of this house, the traditions. When Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, when the several honorable members were de-whipped from committees, the Honorable Wangwe, who is the immediate former whip, wrote letters to specific members. Akenya arĩa twaranĩirie nao mwena wa Moro matarĩirie ambunge arĩa makoretwo makĩeherio nĩ arĩa matakoretwo makĩhũrĩra kambeini thirikari ya Kenya Kwanza ũtekũmakania kana nĩ marutĩte wĩra mwega kamĩtĩ-inĩ icio kana matirutĩte. Andũ arĩa othe maroneka ta arĩa aruti a wĩra nĩo mokĩte rĩu kweherio nĩ thirikari. Rĩu tũrarigwo atĩrĩ
atiriri kurikira gwa ndore matoi uhoro wa wira kana kurikaraga andu ni tondu ni memwe na wa thirikari kana gurithiaga atia tondu ni turarigwo turorete naku agikorwo andu aria aruti wira ni othe marathi mathite tondu ni tuonetwo na gabere-ini ni hari na andu angi marari o kamiti ingi ni meheretio na ni twarora wihoro wa uruti wa wira ni turona gorari mwega agikorwo niwe twihokeire hau ringi ni uragitwarithia maundu ma budget uria magirire ri arorwo muno agakionwo ndaratwarana na thirikari mwena uria ungi ugakora ni ikio nja nigetha maundu maria marakira magitwarithia uria marenda haha uguo mahithanitio ni hagirire gukorwo wira ukirorwo na njira na maitho mothe uguo mundu akorwo ni mwega ni atige kurihwo na uru aruta wira mwega ni arihwo na wega no maugite kwaya ambunge ya mareherio iturwa-ini ici niguo ikorwo igithukirwo athiriti ya hakuhi a Raila Odinga ari igeria-ini ria thirikari kuha Raila Odinga o hamwe na atongoria acio makorwo makiingira mwena wayo tuacuthiriria muno niturona riu megemeire uhoro wa kugira andu aria makuria kwa ODM kana aria mung'ethaniro nigetha moke mekirwo thirikari-ini no riu turakiuria angikorwo andu megukirutwo aria aruti a wira nigetha gwikirwo andu angi nigetha makorwo makiaria uhoro makigathiriria uhoro wa thirikari hau ni turaigwa twina kia muno tondu turakirigwo bururi uyu ni ugukorwo na uruti wa wira uria wagirire tondu riu kurakionekana tari uhoro wa urata kana andu aria marari uhoro wa thirikari riria mundu gwitwo Raila agucio haha uguo na ni etikira ri uguo ni kuga onake hindi wa gucio ona ite ciothe ni ekugucirio nigetha akenio na ahote gutwarithia thirikari uria marenda handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Thirikari ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja atha no irathii na mbere kugumirwo ni makumbi thutha wa aruti a wira aria makoragwo mubango-ini wa kuhe arutwo thukuru cia muthingi irio mubango-ini wa Dishi na county gukorwo makirurungana aruti wira acio rungu rwa mubango ucio marakaritio ni gucerithirio kwa mishara yao oro hamwe na gukorwo makirengwo marihi na tore Jathani Kamau aratariria reto eno yukite thutha wa muthurimi wa mathabu ma thirikari gwikirira nganja uria ciringi milioni 145 ciahuthirirwo mubango-ini ucio. na gikundi kinene kia arugi irio cia arutwo a cukuru cia muthingi rungu rwa mubango wa Dishi na county kuria muthenya wa ira maratindire makirurugana tauni nja wa bunge ya county ya Nairobi wabici ya gavana Sakaja ona nja wa bunge ya Senate. Aruti wira aya ni kuma mariko 18 cukuru-ini itiganite Nairobi kuria marugaga irio cia arutwo makiria ma 318 matetete gucerithirio kwa mishara hamwe na kurengwo mushara matekumenyithio. Tumekuwa tumenyanyaswa for long. Ile kampuni imetuandika inaitwa Food for Education, lakini kuna kampuni wame contract ya Human Resource. Sasa hiyo ndio imetuandika instead of Food for Education. Lakini hii kampuni imesema ati hii mwezi imekuwa fupi, ati imekuwa na 28 days, halafu wanasema ati imekuwa na midterm. That is why ati wamekata almost 1000 from our salary. Na tumelipo leo. So salary imedelay na pia wametulipa 1000 shillings less. Mururungano uyu ukite thikoni ni thutha wa muthurimi wa mathabu ma thirikari Anne Gathungu gwikirira nganja uria ciringi milioni 145 iria ciaheanirwo ni ubarothi wa Faraja kuhe arutwo irio cihothekete akiuria no uraria irio cia ciana. Kuna watu wanafanya the same job kama sisi under FOE. Hawa wameandikwa direct, hakuna contractor ameingia hapo between them and FOE, na hawa wanalipo 20k. How come sisi tunalipo 18k na we are doing the same job? Some of them we are working in the same school na wanalipo every month hata wakiwa holiday, na sisi on holidays hatulipi. That is 4 months in a year. Hizo hatulipi. Ona rugamiria wa bunge-ini ya county ya Nairobi ni makoretwo magikirira nganja huthiri wa mbeca mubango-ini wa kuhe arutwo irio. Pesa hizi zimetumiwa vipi? Kwa sababu hata tuelewe hiyo pesa inaenda kwa account gani? Kwa sababu hiyo pesa haiendi kwa account ya county, inaenda kwa account tofauti. Sasa tutajuaje management ya ile? Na nyinyi mnasema kwamba rasilimali kubwa inatoka katika county. Ukiangalia katika sekta zote sasa za county hapa, hakuna sekta ambayo imewekewa pesa mingi kuliko hiyo ya Dishi na county ambayo ni 1.2 billion. Mubango uyu wa Dishi na county ni umwe Sakaja akoretwo akirehera kuria murutwo ariha ciringi 5 muthenya hari thani ya irio. Thirikari ya county ikariha ciringi 25 na kio gikundi kia Food for Education ciringi 20. Geri Fortara Inoro FM kuma county ya Nairobi njatagwo Jathan Kamau. Boto ya borithi kuria mwena wa Mwea ya ithwiro Kirinyaga ni irethana na mundurume uria urakuruhanio na mahitia ma gutharikira na kuraga
mutumia wake wa tene itura-ini ria Rukanga. Ni kuringana na ndumiriri ya munene wa borithi gicui-ini kiu Rashid Ali akiuga no marahitana na Moses Macharia uria uragerire ngero na itura-ini ria Rukanga wodi-ini ya Mutithi agicukirwo mahitia ma kuhithukira mutumia wake wa tene Alice Wanjiko wa miaka 29 urathiaga gukinda njuiri na aramuraga na gucoka kumuikia mugunda-ini wa Muhia. Family ya mutumia ucio ni thiete na mbere gukaira kihoto giake tore turamenyithio ni mwandiki tu kuria mwena wa Kirinyaga niwe Johnson Muriithi. Amewekwa kamba, amendungwa na kisu, amekatakatwa. Wapendwa, jamani, serikali tuhurumiyeni, sisi wanawake tunauawa kama wanyama. Ikiwa kinene makira kirakorwo gitungio ikari itura riri ria Rukanga thiini wa wadi ino ya Mutithi gicigo-ini kia Ombunge kia Mwea thutha wa mutumia wa miaka 29 nore nyina wa ciana ithatu noria uikaine ta Alice Wanjiko kuragwo ni muthuri wake na gucoka mwiri wake guikio thiini wa mugunda wa Mubea. Eguthiaga wira na haria ndira aretitwo ni mutumia ungi atume gitumi kia murume amurage niki gitumi kia murume amurage nigetha amufuate amuragire haria gitumi kiu niki turenda kumenya na kana tuthi tucina nyumba yake egutuaga manyani make haria okoraga muiritu ni muthukumiri wa mbere arania saruni yake haria ena ciana ithatu na ciana ici ithatu ci guthukumira no tondu ni aikwe hena niona no njigwe uru muno ona ndingiaria makiria ma mwingi wa itura ria Rukanga ni ugite Wanjiko akoretwo akirutira wira wake wa saruni mbere ya kuragwo ni muthuri wake uria uikaine ta Moses Macharia muthenya wa ira no aracokire gukorwo agitharaha na Wanjiko ni umire gwake magitigana na akithia akiiga wira wake rimba na ndigire wira wake rimba ni etitwo ni atumia akamatumia thukumire ciana ciake mwana wake omwe junior 8 na tondu mutumia ni wathukumagira ciana ciake ni nguigwa ruo muno ngoro-ini gutuikite mutumia ni oragirwo na barabara eno tako yuma thondeke ndu andu ni mangirathiira mutumia uyu oragirwo gute mundu angikaya eiwe guku munene wa mbuto ya borithi ni wa kaunti nini ya Muirathiro Rashid Hari akiwa ni marathie na mbere na gwethana mwikwiro uyu ina wa muiritu uria uikaine ta Grace Njoki ni ugite mundurume uyu ni ugite rita rimwe ni agakorwo akiuraga muiritu uyu guku muru wa nyina na muiritu uyu noria uikaine ta Anthony Muturi akiuga thutha wa kugera ngero na uracokire kumuburira thimu na kuga ni oraga mwari wa nyina aha ni sister yakwa muthuri wake ahurine thimu anje ni amuraga no yoragitwo ni muiritu wakwa etagwo Alice Wanjiko na muiritu uyu wakwa kuma gikabi kana ndamugiritie mwana kionsi na ni aturitie amwereira kumuraga ona twana thinginya kwa endime ni amwirite ni akumutinia kiongo no muthi ni arikireria na kumuraga Ngiribotri Noro FM kuma thiini wa itura ria Rukanga wa ndino ya Mutithi Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi Inoro Rushini Muhia wa Maina tugitigana nocio uhoro wa kieha tuthie kuria ukabi-ini na kaingi hindi ria mundu ekuigua heho ethaga burana ngufia ona kana murengeti na ona hihi akaingira nyumba gwetha urugari no witikie kana urege kuri andu matumaga thabari ya kilomita nyingi magathie itura-ini rimwe ria kuria mwena wa Kajiado rikaine ta kona baridi kuigua heho iri ta njira ya kuhoreria meciria na gukenia maitho kumana na uthaka wa irima na miti iria ithiururukiirie itura riu Wanjiko akiaria na riboti ino ya mwanya agitumenyithia magegania maitura ria kona baridi ni mururi wa riera ihehu riria rikoretwo ririkiguciririo kia makiri ma andu aria mambaga kurugama haha maumite Kiserian marorete Magadi ruhuho ruria rwatumire haha hetagwo kona baridi na witikie kana urege riu kuri na riua ihiu kuri maratuma thabari ndaya guka kuhurutwo ni riera itheru ita njira ya kuhoreria meciria makiroragira uthaka wa gicigo kia Umbunge gia Kajiado ya Ithwiro. Hii jina kona baridi anatoka hapa tu kwa hii upepo hii ndio napatia. Hakuna kitu kingine pale natoka. Ni upepo tu watu osi na baridi. Hata mtayo kengijabi. Baridi anakula sisi. Basi mpaka anashika. Hapa ni place yenye watu wanapenda sana na ni place kona view. Ile hata Saturday Sunday wa magari zinajaa hapa. Yaani watu ni kujienjoy. Hata kuwe na jua, kuwe baridi, kuwe yani kuna hii miski
lazima watu wavae sweta. Na sijui anatoka kwa mwingo, sijui kama anatoka wapi, sijui kama anatoka chini, hata mimi sijui. Hata mimi nasema samani, upepo anatoka wapi? Hata iko msungu mwingine kitambo anakuja kupima baridi, upepo anashinda. Naenda kwao. Na namaliza mwaka hapa kutafuta upepo pale natoka. Saa zingine inaongezeka, hata saizi hakuna baridi, lakini ni mingi sana. Sometimes kuna saa zingine kuna manyunyu nini, hata ukiwaka jua maasubuhi hivi ama majioni na weather ina change, saa zingine kwa na manyunyu. Ona gutuika miaka ya hau kabere wonjoria haha kona baridi ni wanyitithitio thinga maugite kumana na kwambatira kwa thogora wa muturire. Biashara nyingi ni ciahingirwo na iria itigaririire itikoretwo igika wega. Mostly pia siku hizi watu wanapenda ile kujipackage, yani kwa gari yake amekuja na nyama zake, anataka mbuzi yake, so anapata umeenda chini ya mti kama ile, umekaa chini, maintain na mbuzi yako na watu wako wamekuja, unaitisha tu mbuzi kutoka huku mashambani, unachinjwa mbuzi smart. So nafikiri hiyo pia imeloa story ya business sana. Juu watu wamekuwa on self packaging. Hata saa ile sisi napatiana kukombolesha kazi inakuwa poa. Lakini siku hizi sisi nakimbia kufuata watu, hakuna biashara. Kwa ajili hakuna customer na nini. Kama ngari kisimama kama hapa, mimi nalete kuhusia wewe. Na wewe anakuja hapa bila kununua shanga. Nakuja kusherekea na mambo yako. Kwa hivyo hiyo biashara iko hapo si poa. Ni kumana na uguo riu ni moritie thirikari kugerera kuri ministry ya ugendi kuhura njeki matura maria mari na iguciririo cia agendi tukwarahura biashara amwona nginyagia muingi ugunike. Ngiribotera Inooro FM kuma kona baridi Kajiado ya Ithũĩro ngĩtwo Wacuka wa Kiarie. Riboti yetu hingire mohoro maitu maithaa rĩrĩ tũgomane wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a family kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na iraiga thiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Msimu huu wa Ramadhan, save big na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende gramu 500 kwa shilingi 329 kutoka shilingi 388, basmati rice kilo 2 kwa shilingi 499 badala 636, na lita 3 za mafuta ya kupikia kwa shilingi 879 kutoka shilingi 1060, na usave shilingi 377 unaponunua Ramadhan basket. Kupata kifurushi hiki ni rahisi, bonyeza *487*5#, chagua Ramadhan basket na ulipe shilingi 1757 pekee. Kisha chukua package yako kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Discount hizi zinapatikana hadi Machi 13 pekee. Citizen Duka, your home of discounts msimu huu wa Ramadhan. Citizen Duka, the home of discounts. Inooro ni stesheni yako ya maisha. Inooro igoro no irashina mohu. Inooro. Mam, weko. Digo koriko kama mi. Kae mothe wakinya tene atia. Doka hiohete mahotete. Ona no hindi ndirarikia guthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhonu. Itiguo. Okondugera ke mam. Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona washa maici uritagio muthenya. Wow.
Santa Lucia pasta. Ici nĩ spaghetti thondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Haiya Shiko. Uyo githe chitawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo. Niki utahana wakwa? Muthoni uyo tita waku. Wakwa ne mwagerithia makeria. Ati mwagerithie. Ati ariu. Nie riria ndathire kugura tawa wa Solar Home System. Ndakorire marehete tawa ungi mweru fio wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjirire ni tawa munene fio na wina utheri muingi muno. No thondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na panel ciayo ri irekira mwaki na ihenya na ni uyu ndungi wa kumakania. Thogora nduri no tiganu munene. Ningiri nie ni nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we. Tareke gacenjie wako nanie. Ndugeterere ringi guthuka nduka-inĩ ya Sun King kana uhure 0719896139 kana uhihinye *305# thimu-inĩ yaku ukenerere tawa wa Home Plus umuthi. Haiya Shiko. Uyo githe chitawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo. Niki utahana wakwa? Muthoni uyo tita waku. Wakwa ne mwagerithia makeria. Ati mwagerithie. Ati ariu. Nie riria ndathire kugura tawa wa Solar Home System. Ndakorire marehete tawa ungi mweru fio wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjirire ni tawa munene fio na wina utheri muingi muno. No thondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na panel ciayo ri irekira mwaki na ihenya na ni uyu ndungi wa kumakania. Thogora nduri no tiganu munene. Ningiri nie ni nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we. Tareke gacenjie wako nanie. Ndugeterere ringi guthuka nduka-inĩ ya Sun King kana uhure 0719896139 kana uhihinye *305# thimu-inĩ yaku ukenerere tawa wa Home Plus umuthi. Sun King, sola bora, bei nafuu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria arĩ thaa cigana nĩ thaa ĩmwe na hĩtũkĩtie wega ndagĩka 24. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria na tũgĩthiaga na mbere na kũhagaria mũthikĩrĩria no twende gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kũhagaria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda gũkũmũrĩkĩra. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria aitũ maraikara makiugaga atĩ nio mari wobici kwa ihinda rĩrĩ. Atongoria aitũ maraikara makiugaga maũndũ mothe nĩ mega. Atongoria arĩa twathurire marauga gũtirĩ ũndũ megũcenjia, megũikara oro ũguo. Na nĩkĩo marauga atĩrĩ tondũ mũingĩ wa gathagu nĩguo mathuraga rĩ mahorere mabangwo kahora. Kulia ni mupangwe. Mahorere mabangwo tondũ maga kũhorera mabangwo rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ megwĩka. Na makauga nĩ tũĩ ona mwanege na mauga atĩ anga kĩ nĩ tũĩ guthiaga rĩu inyuĩ nĩ mũhorere oro ũguo nginya ndagĩka ya mũico. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ hihi atongoria arĩa tũthuragĩra makoragwo marĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ithuĩ tũhana? Ĩni wakiuria kĩũria anja nĩkĩ mũthuri andecokeria ona ndonoria kĩũria wauga anja nĩ tondũ tweranire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ gũtua matua na tũheagwo by the way gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitirwo rithathi. Rĩrĩa twaingĩra harĩa gathandũkũ-inĩ karĩa mũndũ aingĩraga gathiri wikarĩ mũteithĩrĩria no anga ũrĩa ũtarona kana mũkũrũ ũtaremenya kana mũndũ wĩna thĩna ũngĩ no mũndũ mũgima niĩ nawe na Wanjirũ na Mũhĩa gũtirĩ mũndũ ũrĩ watonyio gathandũkũ-inĩ ga gũikia kura agatwarwo agatindĩkĩrĩrio ũthiaga ũkaneo maratathi maku ũkaneo karatathi ka mbere ga kerĩ ga gatatũ ga kana ga gatano ga gatandatũ ũgacagũra president na president mbica yake ĩkoragwo ĩbuatanĩte na ũrĩa megũtwarana nake ũgoka ũgakora nĩ kũrĩ na ya governor ũgakora nĩ kũrĩ na ya speaker na ya mũndũ gwĩtwo senator ũgakora ya women rep ũgakora ya mũmbunge ũgacoka ũgakora ya MCA. Andũ aya atandatũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũikia kartiki kau we nĩwe ũcagũraga. Aingĩ aitũ twanacagũra
kũringana na no turenda nĩ tondũ no rokire aratucina kini no rokire arahe jeshi itũ njohi mũno no rokire aratuĩka nĩ arumana mũno nĩ tondũ ithuĩ ta Akenya nĩ twendete mũno andũ arĩa mararegana andũ arĩa maraiguĩka nĩ mararia na kayũ kanene mũno andũ arĩa maratuĩka nĩ marakorwo matekwĩnĩka mũno ta rĩu twathoma rũgano rwa mũtumia ũgwĩtwo Miriam Muri ndaroĩkaine ona ndaraiguĩkaga ona ndaragwetĩkaga no nĩ waigua atĩ most senior police woman atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya atumia arĩa mekĩkĩro kĩa igũrũ mũno rũhonge-inĩ rwa borithi makĩgwetwo mũndũ ũgwĩtwo Miriam Muri nĩ ekũgwetĩka na akoretwo kuo nginya rĩrĩa arathire ritaya na ũgatuĩka atĩ atungatĩte rungu rwa arũme angĩ aingĩ na agakorwo arutĩte wĩra atekũhĩtia nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ mũtongoria kuria no ithuĩ ũrĩa twĩkaga twendaga ateti mũndũ ũrĩa kwaria mũno ta rĩu nĩ tondũ ateti ũrĩa wathire gwa kahinda gaka nĩoĩ nĩ ateti aigana matararuta wĩra kwao kũrĩa mathurĩtwo tondũ o memwe no mwe kana ũrĩa ũngĩ na nĩ marauga atĩrĩ ithuĩ as long as ta rĩu gwa kahinda gaka kũringana na ũteti ũrĩa wĩkuo arĩa mekũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Raila o marenda kwĩgwatania na thirikari na mekũrũĩra maũndũ mothe ma thirikari mega kana moru arĩa mekũrĩa wa Munyoro nao ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekwaria nĩ tondũ nĩ marĩ na marakara ma thirikari rĩu ona kaũndũ kega kana koru ono marĩthiĩ gwatwarithia ũrĩa mekwenda na ngwĩciria ta Akenya rĩrĩa tũkamenya gũcagũra atongoria aitũ maratwĩciria ndakwĩra kuria ndũkarore maũndũ maingĩ mũno tu rora ũgima wa mwĩrĩ Ngai aturirikane muno na wauga horo wigie mogarũrũku marĩa tũngĩka na ũrĩa tũngĩka kana ũndũ ũrĩa mwega nyoka bitũngĩka nĩ gũcagũra atongoria arĩa mangĩtũkinyũkithia ikinya na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere no nĩ ngwenda rĩu twambe tũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo MRM nĩgetha tũcoke tũthiĩ gwa Sun King tũraria horo wigie we ũraka nyũmba we ũrenda gũkorwo ũkĩgita nyũmba ihinda nĩ ikinyu ũhote gũkorwo ũgĩcaria mabati marĩa twĩtaga ma MRM na mabati maya ma MRM tukoragwo tukimeta CoverMax mabati maya ma CoverMax makoragwo mathondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na toguo tumuthikĩrĩria makoragwo mathondeketwo na technology ĩtagwo double coat paint technology nĩ kuga atĩa mabati maku megũikara ihinda iraya mategũfĩndi na matekũnũka. Number 2 CoverMax yukaga na warranty ya mĩaka 7 mũthikĩrĩria itegũfĩndi itekũnũka na ndũrĩ hĩndĩ ũkona atĩ ona ũkũngĩtua kura mbura atũbone mabati marauma na rangi aca. CoverMax nĩ ikoragwo ĩkũhe mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ ũthaka wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ ikoragwo ĩkĩnyihanyihia namba ya mabati marĩa ũngĩkorwo ũgĩkĩra na ĩgakũhonokeria mbeca. Mũthikĩrĩria CoverMax nĩ gũgũteithĩrĩria na njĩra njega na nĩkĩo tũngĩenda woe namba ĩno 0788202020 ũhote gũkorwo ũgĩaka nyũmba yaku na nĩ kũgita nyũmba yaku ndiũkana na waigua mĩaka 7 warranty na mathogora mayo nĩ mega mũthikĩrĩria reke tũririkanie mũthikĩrĩria agũre mabati na maũndũ make nĩ mekwagĩra no gũkũririkania nĩ ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kũhagaria na gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe tuingire nawe tarakĩra andũ wĩtagwo kai kũragĩthiĩ atĩa nĩnjĩtagwo Nyoksi wa Kata na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria na mbeca ithuĩ nĩcio twendaga gũkwĩra kaingĩ tarora wone ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra tarora mũtũrĩre waku ũrĩa ũngĩcenjia tarora ũrĩa ithuĩ tũngĩkũhũrĩra thimũ ĩgĩkinya thaa 3:55 tũgwĩte tũkũrie wĩkwo twĩre wĩ gĩthĩnjĩro ũtwĩre wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba atĩ wendagia kĩrabu handũ kamũkawa karĩa mũrarutaga wĩra nĩ karahingirwo atĩ ona ũrakoretwo wabutwo ciana ciaku na ciĩ mũciĩ we ũrĩmagia mabuti itũra ũrĩhagwo na waru na rĩngĩ ũkerwo weterere ũrĩhwo na mbembe ũkarigwo gũtwara kũ we kũrĩa wandĩkĩtwo ona ndũtungatagwo ũroragwo roguo we cũrani ũkoria Ngai nĩ nginya rĩ angĩkorwo nĩ ũkinyĩte handũ ha kũria Ngai nĩ nginya rĩ rĩu we kanya nĩ kũgaka rũcinĩ ruo mũthĩ nĩ tondũ mũgarũri wa maũndũ nĩ ekũgarũra ithuĩ tũkwenda we wĩbange wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 525241 rũcinĩ rũrũ gũkũ kwa Inooro nĩ tũkwenda gũtwarana nawe na nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ wamũkĩra kĩrathimo gĩaku ũngĩgĩcenjerio rĩtwa nĩgetha nacio marakwĩrorera makona totagateithĩka mahote kuga ũndũ ũngĩ mwerũ wĩbange kwa M-Pesa pay bill number twauga 525241 account name kiugo Inooro ciringi 100 ndatonya kũrĩa gwa Sun King tũkwĩraga nĩ tondũ ũtungata nĩ tondũ wa solar needs ciaku ndũgaikare ndumainĩ rĩu kwĩna exciting news nĩ tondũ kũrĩa gwa Sun King Solar rĩu marakwĩra nduma nĩ muoranwo security nĩ wagĩa
charge thimu yaku ndungiikaraga we mteja hinde ria bururi urathie na mbere ukahitũkagwo ni maundu marakwira stronger batteries, bigger solar panels na improved phone charging ni kuga ino theri makeria battery ya ihinda iraya oro ndumwe na gucharge thimu yaku turakwire riria watuika no wagura kana ni Home Plus kana Home Plus Pro ici ciere ni upgrade to mathiete makiongagirira wega no tungata makiria nigetha nawe hindi ria watuika ati ni urebanga ukamenya nyumba yaku ria igana ukwenda ya tawa umwe ni meri ni matatu ni mana na tokuga no ici mena solar panels mithemba yothe nginya iria nene muno no ino ni ya murimi munini uria gutuika ati ni ekwenda kuriha tubeca tunini acokaga akariha o uria arathia kionaga ciringi 30 kana 40 hari muthenya ukahota gutuika ati we ni wakorwo ukigia na kanya ga kwikira gwaku utheri kana ni ndi ya riua kana ndi ya mbura ni ota kugucia hinya ucio ukoragwo kuria riera-ini no gatuika ati ni wamikira hinya uria ugucharge naguo thimu no tuike ni wakuona ungikiona nginya mathaa 55 ni kukungi uri waigua utungata ta uyu wewe ciri horo wa solar guku bururi-ini wa Kenya turauga ni tondu wa nginya lipa pole pole ukebanga na maundu maku makorwo makiagira ndenda gukunengereria namba nigetha uhote guthie utengere wigire na solar yaku na nigetha maundu maku makorwo makiagira turauga namba ya kuria gwa Sun King nigetha umaririe we urabatara o gukorwo kwanja wibangite ta makano kuandikithia tubeca tunini ucoke tubeca tu twaku tunini watuika ati ni wakorwo ukibanga maundu magire ni twakune namba ya kuria kwando megwitwo Sun King ni orenda gutunengereria haya we muthikiriria agikorwo no wende maundu maku magire namba ya gwa Sun King iri haha turenda gukunengereria moja kwa moja na onokiamukagira namba ya Sun King no gukuririkania ati no wambe hinya star 305 hash star 305 hash uhote gukorwo ugiteithika na njira njega no gukuririkania ati umuthi maundu maku ni megukorwo makiri mega na nikio twakuririkania oro ringi ceceni hakuhi nawe turakurubuya na njira njega rucini rwa umuthi namba wona twamira ni tuguikiria moja kwa moja namba ya kuria kwa ndume gwitwo Sun King tugukorwo tugicokereria nayo oro riu no Kenya be yuke kwa ndu megwitwo Covermax turauga wagita ni wagita mafati ma Covermax kuma kuria kwa MRM makoragwo na double coat paint technology ukaheo guaranteed warranty ukaheo kindu gigwitwo ni maronekana kundu guothe na njira njega mafati maya wagita ni wagita ita imagine wega uria uguka naguo wa mafati ma MRM kana mafati ma Covermax ni kumahota gukorwo ugika wega ni tondu matikoragwo kunuka asha matikoragwo magitarangi muthikiriria matikoragwo magifedi turari horo wigie double coat paint technology guaranteed warranty ya miaka mugwanja na toguo tu maundu ni megukorwo makiagira hura star 789 star 999 hash kana ucerere www.mabati.com/warranty nikio cokerio mbeca ciaku na wikare wega uria kwagiriire we muthikiriria wa Inoro FM besha nicio turakunengereria turaugire mundu kwite ngoro ndakae gwitikira athinikane ndukae gwitikira twike we statistics iria turokire guthomerwo ni kuria agitwira ati mweri umwe ni gugukua andu anga mweri umwe gwakinya andu 10 tuagite mioyo niki ati tondu ni worwo ni hinya muturi ati ni wakurituhira kuria ni ugaga rucini no ukire utari kindu ukiinuka wone maundu maku ni macenjia ithu tukwenda we ugie na kanya ga gutwika ati ni gucenjia muturire waku na guku ni kwo turakwira uhoro wa kwibanga ungioya thimu yaku ingire kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241 525241 account ni mwikire kiugo Inoro utume ciringi 100 we ugukorwo uri mbeca-ini na maundu maku no kwagira megukorwo makiagira ukwamite ku niki ukoretwo kienda gwika niki ukoretwo kiririria gukorwo kihingia ni fithi irakogia ni uhoro wa kagombe uturite wiriririe ndwibange maundu magire no reke na ithu twambe tukwire ati kwibanga ni kwega
mwega ni tondu ria riange marathie ndumaine we ni uri ikaraga we na nyumba yaku e utheri-ini ni uri koragwo we mundu uri hotaga guteithiriria twana twake gwika homework ni tondu wa uria ugukorwo gwaku kwina matawa ni tukwirite uhoro wa Home Plus ni wiguite cia Home Plus Pro abawoe na beno 0709 474 333 0709 474 333 twathie gwa Sun King Solar aria marakwireheire better brighter na igatuika ni last longer riu twari horo wa we na mucii waku riria turari horo wa Home Plus ino turakwirire ati riria we wina andu aku nyumba ona yutheri makiria kenai mwi hamwe chaji thimu ino turakwire kwende technology ire thondekete ira bypass ati muthenya ria kwina riwa taru kwa ihinda riri ndungigia ni guthia ati uikare we mteja ni kuri kaundu urabataraga gwikia mamurutaga ni kundi micemanio mwikaga ugacoka ati wewe mteja wahurirwo ni nginya ni urendekana ni ura apply tewira kwa nyugutire thitima relax ni tondu riu wewe na Sun King Solar System kuma gwa Sun King we ni wa kibanga na tamaka wariha mbeca nini ni urihotaga kuriha ici ingi kahora kwina cia 40 icio ni cia Sun King Pro kana ni Home Plus Pro na ni kuri na ya Home Plus area ni ciringi 30 riu o muthenya we ona makiria matawa makiria utheri makiria kuringana na uhoti waku mucii waku ndugaikare nduka-ini turauga bigger better brighter ni matawa ma Sun King Solar System. Thaa imwe hitukitie ndagika 38 ino ni ceceni hakuhi nawe Bishop Mwai kuma kuria kwa Jesus Wina akoretwo acemanitio nake ni mbeu njithi arahorirwo thimu nginya arateraini yake na toguo tu nginya mutumia wake mekorete handu haceke muno na mbeu njithi marauga ndaragire ne gukorwo akioya mbeca na muthenya wa ira gatatu ka muhure ndonire Bishop umwe wa kuma kuria Catholic akiuga guoko gwaku kwa uriori yes kiria kwahe guoko kwa mothori gutiagire ne gukorwo gukimenyekana arauga atiriri ateti maro ya mbeca magatwara kanitha makaneana kuo oriri andu aitu marakua ni ngaragu oriri andu aitu mari na mathina ma urigiti oriri andu aitu makoretwo kana mekorete handu mena mathina maingi muno na andu aitu cio tukaciandika ngatheti-ini tukenete muno tari undu mwega twikite no na ithue ta muingi ni tondu ni tuonirie ateti aitu tutinge macagura matarutite harambe-ini tutamenyete marutire ki tumathikagiria tukamathuka kuringana na uria moka maruta harambe citu ni twameta makanitha-ini na niguo twamonirie na niguo gwatwikire ni mwikire witu na mutugo witu na nikio teti aya ndingitwikanie ni ndirenda giti kia president ni ndirenda giti kia governor njuke ndute ngiri ciakwa 300 mukire ni tondu kou kuri kanitha kou nikuo kuri andu aria mena aikia akura na ithuĩ tukungoyagira na ithuĩ tuhuraga makofi ona riria kwana twika kwina harambe reke tutige kuhenania tutweta tuikaraga kundu kungi na tuikaraga matuni tuikaraga guku Kenya kuria ona ithuĩ twina harambe wiragwo district number 1 mena 500 ni mahurĩrwo rohe aria matahurite na kuringana na ruti waku kuria uhuragirwo ruhi rwaku kuringana na ki na iruta koguo ni tucenjie mwikire witu ni tucenjie muonere witu wa maundu ni twibange nigetha tuhota gutuika ati ni tugukinyukia no maya mangi mothe turathie tukiranaga ri ni marongo haya muthikiriria uguo niguo kuri ni tugukorwo tugetha mundu ndarakwiraga wa Shaira atutaririe kaundu kanini tucoke tukorwo tukinyitanira mundu ugwitwo Charles Gakuo yes ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora mĩĩrĩ itu ni ngwenda gukwamukira na ngugeithie na tuthiete na mbere na kurora ruhonge rwa child psychology na child psychologist uria ngoretwo nake haretwo mundu gwitwo Dr. Joseph Njoroge Maina na muthenya umuthi ni ngwenda Joseph turore horo wa bullying bullying ni kuga ati tondu ni tuonete ciana nyingi ikirega gucoka macukuru ona tukona ciana nyingi ikihuru ikoma na irondo na igikoragirwo cukuru ni tondu tu wa bullying bullying tukagatiriro wa boy bullying yamba kurora bullying gohe na mundu iguru riaku uri uratuma urakuhinyiriria tondu bullying tukagatirire mwana ucio ri ni arahinyiririo kana ni arendo eke maundu atangihota agakorwo ringi ni kuhurwo bullying tukimenora no tuge ni kuhurwo kana ringi mwana ucio no ndarahurwo ni mundu wi ringi ni mwarimu bullying nyenda kumirora kaingi muno na ciana ici cia from class ciana cia kinya class 6 ciana ciramenya maundu wakora nginya ciana ici high school wakora mwana ucio ri
he maundu bindagwo no nginya eke ni arutwo aria angi na arega gwika maundu macio ri he punishment iria aratuika wa kugerera na kaingi ungirwa ciana ici cia cukuru ri he ndi gwakorwo na kindu gitagwo ciana iria ciingira form 1 citagwo by then citagwo mono ruga kwa ni cituika monorized no ciratuika ciko maundu macio niki nigetha uingire kiwango-ini kiu ruga kora he mwana uhinyagiririo nigetha aituike ni ingira kaundu-ini fulani nigetha atuike ni ingira haundu haria agirwo ni kuingira riu ciana icio nicihinyagiririo muno na ciana nicihinyagiririo nginya gakora mwana ucio nerega nginya cukuru tondu bullying ri on he ciana ici nginya nini ukora mwana aya me class 1 to class 3 lege ni undu wa he maundu twaragia hindi ngi ma culture shock gakora mwana ucio ringi kuria umite ri ni areko bullying nginya ndana kona mwana rimwe ugakora mwana ucio ri ekirwo bullying nginya ni kaire tukenjo njuire ona uria kenjetwo kohetwo njuire gakora ni gatinitio njuire cigano no iru kwi mwana ucio ri ni amukoze nginya trauma ugatuika bullied gakora mwana ucio ri ndarenda nginya maundu ma cukuru no ungera kumenya mwana ni aratuika bullied ungirora ki tara mwana ucio ni kaundu kari kwatenda gwika no nginya ungimugotera maundu macio ni arekaga muno ungimwitera arataci ake ni arekaga uhoro wao kana gakora he andu makoragwo nao ringi na ru ndenda gucera nao kariguo na mwagiturite na aya ri niki giatumire maundu macio ni mumwe da kurora muno ugakora nginya kuria cukuru-ini ri tathiaga ukamenya mwana waku ri andu aria ceraga nao ri ni ukora mwana ringi ciana iria aracera nacio ri nene kumukira na turacirumagirira we oko ni ciana iria cikuri high school ugakora ni wira uragwo hure iratu no ni tondu ni arahinyiririo ka ni areko maundu maria agirwo korwa akihinyiririo koguo bullying ni hinyagiriria ciana muno nginya meciria na mwana ucio gakorwo ndagika maundu ndangithomore kwagiriire mathomo ni mekurema kwi muno nginya gukirega thukuru ciana cigukiyumia ni guthii na mbere nginya akiriki hau no nake ahitukira kaundu kau ri umenye nake mwana ucio ni agatuika ni akagia na kaundu kau thiini wake tondu kaundu kau ni kaingire thiini wake na ringi ni akambia gwika maundu tuo nake koguo andu aingi wona ringi mena tumitugo twa kuhinyiriria iria ngiri tarora kana nake anahinyiririo ni ageragia kuona na ni gwika nigetha ndirihirie to ringi erirwo ru woka wakinya form 1 no nginya hinyiririo nake akinya kirathi kiu kingi nake no nginya hinyiririo nigetha aigue tari hathiri uria koguo teithia mwana waku nigetha nginya ndaga nakinye handu no nginya nikora muciari akigikire muno nginya mwana atukire expelled cukuru ni ingatirwo cukuru to nake ni ahinyiririo muno na ndamucia hatiri mundu amuteithiririe nake gakinya handu ru ndangihota guthii na mbere na mathomo wega nginya akingatwo koguo bullying ni wega ciana citeithiririo ni maundu ciana ciragerera maingi muno cukuru ukora ciana cioka ringi mwana ni ahinyiririo muno ni ciana iria ingi nginya wakora ni ambirie unyui wa dawa no ajiri unyui wa dawa niki tondu gutire na handu arahota ku vent kana kwiaria kwiiturura agathi na mbere na gukigiika meciri make makagiika na gakorwo riu mwana ucio ndaragithire gubataraini bakora riu maundu make marathii makihingicanite na riu no amenjuka destiny fata muno ya mwana tondu maundu ma mahinyagiriria ciana ni wega turore nigetha aciari tukona ruciaro rwa rucio nigetha ciana ici cigakinyanira destiny ciao yes na ni njiguaga nginya rimwe tukirwo ati maundu maria mundu agereire mwana na ataramu ugima mwega wa mwiri ati no ma affect nginya uria kahika uria kayukia kihiko no uria kayukia nginya muturire wa mathomo make ugima mwega wa meciria wa ciana ciaku hana ati muthikiriria urathikiriria muthuri kana mutumia tondu we have a collective responsibility ya kurora ciana citu ugima mwega wa mwiri ni ngwiraga maita maingi itegutigithiria na itekuyugithia ati ni kirathimo winaguo ugacokeria Ngai ngatho njitagwo Wambui wa Mutiritu na child psychologist Joseph Njoroge Maina ugie na mahinda mega ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega kana nego kura kunogio nirio warire eho muthenya koro yakwa toire na kieha ikuno thimo menya hebe uhandite keho yakure muthe ndona takwe matu
tege mwihoko menyona gakuro mothe rucio ndikaga menyona gakuro mothe rucio ndikaga rorenga ni gukwagira henya gaja numwene igoro ni ngai niwe mwene itu tule kuria rorukana nokinya kule kwaura beho yaku imbere nokinya mwisho kwaura beho yaku imbere nokinya mwisho elitage tomadugata metamogwata ithiekarole kana gwitu thutha wa ngaragu igioke kiuga niho na itu rihana guoko kirwathia kelehafua tinigokura eho ngaragu ya miaka tatu gikinya mwisho eho ngaragu ya miaka tatu gikinya mwisho rorenga nigokwagira henya gaza numwene igoro ni ngai niwe mwene tule kuria rorukana nokinya kure kwaura beho yaku imbere nokinya mwisho kwaura beho yaku imbere nokinya mwisho kore kiugo keritu nigweterera na wandu aria metagirira marigurani mbura yakwa njũĩ nweriura ona heikara tondu nini ndahandire nigweterera kirigiriro nie ndio nakio gigweterera kirigiriro nie ndio nakio gigweterera rorenga nigukwagira henya gaja numwene igoro ni ngai niwe mwene itu tule kuria rorukana nokinya kule kwaura beho yaku imbere nokinya mwisho kwaura beho yaku imbere nokinya mwisho mbura nĩ cia mĩthemba mĩingĩ kũrĩa thayũ mbura nĩ cia mĩthemba mĩingĩ kũrĩa mĩciĩ mbura nĩ cia mĩthemba mĩingĩ kũrĩa mbeca nahoya kuragĩrie mbura cia mĩthemba yothe na kĩrĩa gĩothe ũrĩhandaga gĩtikanome kĩrĩa gĩothe ũrĩhandaga gĩtikanome rorenga nĩgũkwagira henya gaza numwene igũrũ nĩ ngai niwe mwene itu tule kuria rorukana nokinya kure kwaura beho yaku imbere nokinya mwisho kwaura beho yaku imbere nokinya mwisho rorenga nĩgũkwagira henya gaza numwene igũrũ nĩ ngai niwe mwene itu tule kuria rorukana nokinya kure kwaura beho yaku imbere nokinya mwisho. nĩ ngatho mũthikĩrĩria rũboro-inĩ tuone Ngũnjiri wa Mũciri na Ngũnjiri wa Mũciri arauga atĩa ũhoro wĩgiĩ wakinya nĩ kũrathimwo wakinya nĩ kũririkanwo wakinya nĩ gũkorwo maũndũ maku makĩagĩra nyokabi nĩ gũkwagĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko nĩ gũgũthundũka nĩ tukuaga ngoro kaingĩ no kaigua ta gũtakaiganĩra Ngũnjiri wa Mũciri nowe wainĩte mũinamũri wa ngoro yakwa wakĩinama nĩkĩ no arauga mũthenya no ũgũkinya na no gũkwagĩra na rĩmwe reke ngwĩre nĩ ũrĩ warora kwanyu we ũkonaga inyuĩ ta mwaciarĩtwo mwĩ thĩna mũikare thĩna-inĩ mwĩtagwo thĩna na mũgetĩkĩra situation nĩ tondũ ũrĩa ikaire nĩ tondũ rĩmwe nĩ mũragio na mũkerwo nĩ andũ a kwanyu inyuĩ kwanyu ona baba wanyu ona guka wanyu ona raini rĩa maumĩte we kwanja mũndũ ũrĩa watuĩtwo kuria wa mbere kuria ũrĩa tũngĩririkana rĩ endagie cang'a kuria ũyũ ũngĩ wokire rĩ arĩ mũici wa itũra wa ngũkũ kuria rĩu ũrĩa we watuirwo werĩ no rĩu nĩ twĩ rũciaro rwa gatatũ ũcio kwanja rĩ ona ndangĩatigĩtwo itũra ona akuire nĩ kũhũrwo nĩ mũingĩ nĩ wa maũndũ marĩa ekĩte kuria ũgoka no kagũra rũgano rũu woka wagũra rũgano rũu koguo nawe nĩ ũkoragwo ũcetete mind yaku na ngwĩra there is nothing as powerful ta meciria ma mũndũ twĩragwo atĩrĩrĩ wĩkĩrĩa we wĩciragia ũrĩ ona ndũgakĩrie hau kuria mũndũ ũngiuga it is gonna be well it is gonna work it is will na kana ũthiĩ ũkiuga atĩrĩ ũmũthĩ ndeciria no twĩnyitwo nĩ kanjũ mani no nginya ũrĩ nyitwo ũmũthĩ no twĩrĩo nĩ borithi ũmũthĩ ndaigua tu kĩũndũ no gũgwĩkĩka ũndũ mũru true to your word tondũ nĩ wĩrie meciria maku koguo na wĩikarĩte wetereire kĩũndũ kĩu kĩũru gĩkĩke twathiaga interview wĩrĩte ngoro yaku
ndungona kindu kwanja tiga uguo we wa mbere tondu umite thamanda ri we ona nduri nginya gicati kingi ona hoire giitura ri na iratu itara kuigana wega ri ugacoka wakora airitu mekumite muthaiga na buruburu na kere ni methambite na anake mararia githungu mathomeire mathukuru ma Strathmore na guku kungi tuiguaga uciu na kuria kungiri ukaigua mwana ucio mwathie interview ri we hindi o guthiete ati kwaria githungu kuria Citizen kana Hot 96 kuria witu when you given the chance makuria umetsenyele kuria wagalia kwalia githungu everybody will laugh. You know, ask Makogat, are you serious? Is that guy serious? But you know, like, omaigera haure, yao negoka. Matira struggle. Asa no kamenyo kinu kwa watria muthuri ko uri. Nego thie sana. Todo wa mesiria. Mesiria makule na muheru to haria. Mesiria makuinuka uri atia. Hey, 2004 yes. Oreu niyo yari status ya mine no ni guraga atiriri niye ko hari ndu itangika ndi kuaga ngoro no nawe kirathimo gyaku gitiari ku neguo gitiari ku ni tondu kuri mundu kirathimo gyake gitari mwaka muthiru gitiari hindi no twambia January gitiari gya February tu mweri wa gatatu no gukorwo gyake kuria gyathiriirwo ni kia mweri wa gatatu rucini ruo muthe no gukorwo mundu umwe turite aririte mundu kaire ngai mundu wonete tariganire mutumia ucio wikuri mwena wa Ruiru ni turerirwo ginyagia turathie na muthuri wa itura ararokete kuo ni mathina maria mena mutumia ucio na aroka kuo aranjiraga ati we arokire nigetha ni uria mekuteithia mutumia ucio arari tu na igana riake ona tukihura thimu ri ni kairetu gake karoire kauga mami ako inje mararia na muthuri ungi ndiamwira mwiri ambe atigana ndeto icio mararia ambe oke twaranirie na ni mutumia ukoretwo agereire ruo rwitagwo ruo na nikio araugaga ngai githie no ndirikanwo na ni tondu waku we nayo reciria we ni uriganire ukona ta wikarite muno we ri turenda gukwira rucini rwa umuthi ati wina mweke wa gukorwo gicenjia mwikire wa maundu wina mweke wa gucenjia muikarire waku wina mweke wa gucenjia rugano rwaku wona twagutumira mbeca ici cia mbeca maisha namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro wona twacokereria ni tugukorwo tukirikiriria na njira njega ari thaa igiri itigaritie ndagika o mugwanja tu. Mam, weko. Digo koriko kama mi. Kai mothe wakinya tene atia. Doka hiohete mahotete. Ona no hindi ndirarikia guthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhonu. Itiguo. Okondugira ke mam. Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona washa maici uritagio muthenya. Wow. Santa Lucia pasta. Ici ni spaghetti thondeketwo no bacirĩri munene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Haiya shiko uyo githe chitawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo niki utahana wakwa muthoni uyu tita waku wakwa ni mwagerithia makiria ati mwagerithie ati ariu nie riria ndathire kugura tawa wa Solar Home System ndakorire marehete tawa ungi mweru fio wa Home Plus na Home Plus Pro manjirire ni tawa munene fio na wina utheri muingi muno no thondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na panel ciayo ri irekira mwaki na ihenya na ni uyu ndungi wa kumakania thogora nduri no tiganu munene ningiri nie ni nyendete indo njega kaba kwenda indo njega we tareke gacenjie wako nanie Ndugeterere ringi guthuka nduka-inĩ ya Sun King kana uhure 0719896139 kana uhihinye *305# thimu-inĩ yaku ukenerere tawa wa Home Plus umuthi. Haiya shiko uyo githe chitawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo niki utahana wakwa muthoni uyu tita waku
Mwane mwagerithie makeria. Ati mwagerithie. Ati ariu. Niĩ rĩrĩa ndathire kũgũra tawa wa Solar Home System, ndakorire marehete tawa ũngĩ mwerũ biũ wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjĩrire nĩ tawa mũnene biũ na wĩna ũtheri mũingĩ mũno. No thondeketwo na teknoloji ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Na panel ciayo rĩ, irekĩra mwaki na ihenya na nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ wa kũmakania. Thogora ndũrĩ na ũtiganu mũnene. Ningĩ rĩ, niĩ nĩ nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we. Tareke gacenjie wakwo naniĩ. Ndũgeterere rĩngĩ. Gũthũka nduka-inĩ ya Sun King kana ũhũre 0719896139 kana ũhihinye *305# thimũ-inĩ yaku ũkenerere tawa wa Home Plus ũmũthĩ. Sun King, sola bora, bei nafuu. Nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka oro inya tu mũthikĩrĩria wa Inooro FM kĩngũririkania ciĩgiĩ Citizen Duka. Twĩna deals amazing thĩinĩ wa Citizen Duka na Quickmart, kuma kwĩgũrĩra Bishori rice kuma ciringi 650 nginya ciringi 499. Maria 12 maraumaga ciringi 700 twendirwo nĩ 534. Washing powder iraumaga ciringi 238 rĩu nĩ ciringi 159. Tissue 10 iraumaga ciringi 155 rĩu marauma ciringi 229. Hihinya *487*5# cagũra kĩndũ kĩrĩa ũkwenda, arĩha no amũkĩra indo kũrĩa gwa Quickmart ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Ingira kũrĩa kwa *487*5# wĩhĩke nĩ tondũ ũhoro ũyũ ũgathira tarĩki 13 mweri wa gatatũ. Citizen Duka, your home of discounts. Ũguo nĩguo kũrĩ, twambe tũgĩikĩrie hanini mũthikĩrĩria, tũgĩcokereria tũke tũkĩaria cia rembesha maisha. 525241 tuthiĩ gwa Sun King mara moja. Ingire kuria gwa Sun King nĩ tondũ wa matawa ma solar. We light our homes. Rĩu Sun King marakwĩra maũndũ nĩ mahũthũ, nĩ nene nĩ njega makĩria, ũtheri naguo nĩ mũingĩ. Tũraria ũhoro wa matawa ma Sun King solar marĩa tũrakwĩra nĩ mĩthemba ĩrĩ. Kwĩna Home Plus oro ũndũ ũmwe na Home Plus Pro. Nĩ mongereirwo thinga magatuĩka rĩu nĩ marahota gũkorwo makĩgucia hinya makĩria kuma riũa-inĩ. Koguo we nĩ ũkũhota kuona ihinda iraya oro ũndũ ũmwe na gũchaji thimũ yaku no gatuĩka marĩhi-inĩ marĩa marũmbũiye. Nĩ tũrakwĩra atĩ we ũngĩenda kuma tawa ũmwe merĩ matatũ kũringana na hinya waku ona kũringana na nyũmba yaku ũrĩa ĩikaire. Battery ciao ikagĩrithio ikaneneha makĩria, igekĩrwo nginya charging port na laini cia matawa, na ta imagine inakuja mpaka na type ya kucharge type C, normal na pin. Rĩu koguo rĩrĩa we ũreciria ũhoro wa nyũmba gwaku na nĩ raithi mũno kwĩkĩrĩra, na magakwĩra nĩ marakuhe warranty atĩ mangĩthũka matakinyĩtie ihinda rĩu, as long as ndũnacangĩra gũthũka kwamo nĩ mokaga na magagũcenjeria. Na marakwĩra atĩ no ũmone thĩinĩ wa icigo itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, no namba yao nĩ muhimu makĩria, nĩ megũgwathĩrĩra nĩ kũu 0709473333 0709474333. Rĩu we weciria ũhoro wakwa kana gwaku matawa, weciria ũhoro wa matawa ma Sun King na kuma ciringi 40 no ũrĩhage pole pole, wambĩte ũkarĩha deposit, no ũngĩkĩhota kũrĩha mothe mbere the better. Tũrakwĩra Sun King solar system, tũgakwĩra bigger, better and brighter. Katobe tũgeithio nĩ mũgeni witũ. Good morning sir. Jeff. Good morning. Mambo namna gani? Twĩ thayo. Ngai nĩ atumenyerie no ngawe. Na Nyox. Salama sana. Good morning. Mwekuaga good morning. Ndi na uru. Nĩ mwageithio mũno kuma kũrĩa Karen. Nĩ ciana ciakwa cia air travel and related studies. Twakena nĩ kuonana, nĩ twamũkĩra ngeithi ciao, no mũrathoma mũno maũndũ nĩ mega tondũ wa rĩrĩ tourism nĩ ũkĩrĩte mũno rĩu. Yes. Kono rathomire statistics last week maragiria atĩrĩrĩ 2023 twaina 2.1 million tourists arĩa mokire. Yes. No last year rĩ tũrongereire roka 2.4. Koguo no tũrathi wega, no tũthiĩte wega, increment ya 17.5%. Very good. Andũ mathoma maũndũ ma tourism na mĩkawa na rũgendo na ng'endo. Twĩra rĩtwa rĩaku na andũ makenendo nĩ mamenya we umĩte kũrĩa kwa air travel and related studies. Njĩtagwo Charles Gakuo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa college ya Air Travel and Related Studies Center.
kũrĩa mũciĩ wa Karen mĩaka 33 nĩ ũthomithĩtie ciana. Karibu sana. Koguo ndĩ mũbaba wa maũndũ matwari. Aba tũheage namba ya kũrĩa thukuru nĩgetha andũ mahũrage thimũ. Namba nĩ? Rĩu namba yakwa ya cukuru rĩ. Ni wahũra thimũ nĩũkora Faith Njeri. Yes. Namba yake ya thimũ nĩ 0722 66 9961. Namba ya Faith Njeri nĩ 0722 66 9961. No yakwa Jeffrey ni 0721 380 590. Yakwa ni 0721 380 590. Air Travel and Related Study Center. Thank you. Muciĩ wa Karen. Haya, tukorwo na murugamiri munene wa Air Travel and Related Studies Muthuri Charles Gakuo tukiaria horo wigie maundu kaona maundu megie mikawa, maundu megie ugendi. Reke tuigue uria aciari megukorwo magitwara ciana ciao igathome thaa 2 cia rucini. Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Otana, Inoro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ thingatĩtwo hĩke gũteithũra na mathĩna ma ũhami wa thanju cia mĩgũnda ya mũingĩ itũra-inĩ rĩa Gatimo kũrĩa Njoro na Ikuru. Aikari maroiga cia mũingĩ mũgũnda-inĩ wao wa makĩria ma ĩka 1,000 nĩ ikoretwo ikĩendio na njĩra cia ngungo nĩ arũgamĩrĩri a tene. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ aratũmenyithia makĩria. Kilomita 110 kuma mũciĩ wa Naikuru nĩkuo mũgũnda ũyũ wa ĩka makĩria ma 1,000 ũrĩ na ũrĩa wanjĩtie kũgucanĩrio iharo cia mũingĩ. Mũgũnda warĩ na directors rĩrĩa yarĩ kambuni nĩumĩte gwĩ kambuni thutha wa gwatũra nĩ kũgũra ngũrĩ no director arĩa mekuo mũgũnda ũyũ rĩ matuĩkĩte ate mekirio kĩrĩa marĩendagia makanyita indo ici nĩ cia mũingĩ kĩa gĩkĩ tũikarĩire haha nĩ kĩa mũingĩ no matinganyita makendagia. Ithuĩ nĩ ithuĩ twanjĩrĩire na ithuĩ twaũgũrire na tũgĩthiĩ na mbere nginya tũkĩgaya o mũndũ agĩikara gwake na njĩra ĩyo rĩ gũtirĩ director wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ marĩkĩtie kũgaya mĩgũnda yao na magaikara mũndũ kwao. Anake arĩa nyinyi na atumia arĩa matigarĩte na aciari mokĩre tondũ indo citũ nĩ gũthiĩ irathiĩ na nĩkĩo gĩtũmĩte niĩ ndũre negenaga na nĩkĩo mũkĩrĩte ngacokeria Ngai ngatho. Iharo cia mũingĩ itiganwo nacio matigane na kanitha matige kũhenia andũ nĩtũrĩkĩtie kũmenya ũrĩa mareka. Mũingĩ ũyũ ũgĩtarĩria ciĩgiĩ kũmomorwo gwa thukuru wa natharĩ na njĩra ĩrĩ na kĩriga guoya ũrĩa na iharo iria ndigaru cia ya kũnyua kagera na gwatũrangwo maburoti. Twarĩ na natharĩ haha makiuge coke thukuru haha hakĩrwo borithi na thigari ciake kĩa kĩu nĩ marendirie gĩothe rĩu tũrĩ arakaru biũ magacoka kũrĩa kwaheirwo kanitha bandĩrĩ magacoka makauga kĩa gĩkĩ kiume haha kĩa mahũa macoke arĩa macoke na gũkũ kĩrĩa mendie tũnĩ mendetie na nĩ marĩtendia nĩ ũyũ ũguo. Tũrĩ arakaru tondũ marathirie natharĩ ĩrathinya marendia mabati macoka marendia broti yo yothe na gũtikĩrĩ maragũra tondũ thirĩ nĩ warĩhĩtwo nĩ arĩa marĩ mbere tiwarĩ thirĩ mararĩha na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩatũra mũgũnda wĩna thirĩ atĩ nĩguo marĩe mbia citũ tũrĩ arakaru biũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Gatimo wodi-inĩ ya Mount Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert. Tũthiĩ kũrĩa Murang'a nakuo na aikari a gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ nĩ mekũhũthĩrwo nĩ motungata kana gũkuhĩrĩrio nĩ motungata ma thirikari thutha wa gwakĩrwo wabici cia mũnini wa kamishina wodi-inĩ ya Mogoiri. Nĩ ikinya rĩrĩgĩrĩirwo kũmahũthĩria mũrigo wa gũtũra mathiaga thabarĩ ndayama kũgatithio ibandĩ kũheo kandi cia gũciarwo gwa ciana na motungata mangĩ. Maroiga nĩ maratanywo naguo gitĩri nĩ ũkũgacĩra wona mũnini mwerũ wa kamishina na maabitha ũgitĩri maingĩra wabici ciakĩtwo kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF mwaka-inĩ wa kĩrĩu ũkĩrũgamĩrwo nĩ mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro. Victor Kĩnothia nĩ arahinyia ũhoro ũyũ.
Kuneneha gwa gicigo kia ubunge gia Kiharu gucungagiriria muingi gutura mohaga thabari ndaya guthie gwetha motungata ma thirikari tauni-ini ya Murang'a. Maritwa njitagwo Phyllis Gathiro. Andu aingi ni mathinika muno. Bathi wakora mundu ni murwaru aenda kugirira mwana wake birth certificate ndangihota gukinya kuri uguo Murang'a town. Ona ciiko cioha gukua ugitiri cikoragwo cie nyingi mahinda kwa mahinda kumana na maabitha borithi kuraihiriria matura mamwe. Njitagwo James Kafero. Ndu ni gukoretwo na andu mararuci mioyo yao ni undu wa maundu ngurani. Mbere ni turaiguaga tutiganiire biu tondu na twandika ma watchmen no kuraiagwo. Ni undu ucungagiriria onjoria kuhingaga biacara ciao tene hamwe na arutwo kwagaga guthie thukuru tene mathaa-ini ma rucini toria Haron Bogwa murutani munene wa Kiumbu mwena wa Mugoiri aratariria. Ithuĩ ta mathukuru ni ndona tugiteithika muno ni tondu wa maundu megie security ni tondu ta riu ACC okaroka na thigari ciake na security system yake na riu ona ta ithuĩ ta macukuru ni turoka tene muno. Muingi hamwe na maabitha wathani wa matura maugite wabici ici cigukorwo ari na uguni munene kuri muingi. Maretwa njitagwo Mathi Miako Murai, senior chief ya itura rĩrĩa Mugoiri location. Rĩu hĩndĩ ya mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro athire kumatha mbeca cia gwaka ofici ĩno nikio murona okĩte ofici modern haha ĩrĩa hostaga assistant county commissioner wa Mugoiri division na andu angĩ a department ingĩ ta civil registration ni ofici ĩrĩa ĩheanaga certificate cia gũciarwo na cia ikuũ. Ofici ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno thĩinĩ wa Kahuro sub county. Hĩndĩ ya waki wacio andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte na mawĩra ngũrani makĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra ta ici matũũra-inĩ amu nĩ iratura mĩeke ya mawĩra. Royo ũguo tũrauga twacokia ngatho mheshimiwa witũ nĩ eka ũndũ ũmwe twakĩragĩrwo about creating job opportunities. Niĩ na mũthuri wakwa gũkũ nĩ akĩte tondũ nĩ bundi onake mutu wa haha ni ndite wa nyumba ino kioguo ona kanyama. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ ngatho Victor, riboti ya tuhingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega marĩa tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, rĩu tũgũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ hamwe na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Njathani Kamau na Werũ wa Mwangi. Niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Njathani Kamau. Monanio ma ũrĩmi ma Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marambĩrĩirie mũthenya wa ira. Nĩ monanio magucĩrĩirie igithie na ataramu a maũndũ matiganĩte ma ũrĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ona nja wa bũrũri. Thĩinĩ wa monanio macio amwe a wonjoria matiganĩte marendia mahiũ na angĩ irio ciacio nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marona umithio wa wĩra wao. Gĩthaiga Kĩhara kuma Nyĩrĩ nĩ ũmwe wa onjoria makinyĩte monanio-inĩ macio kũrĩa arendia mĩmera ya kũhe mahiũ. Mũmenyithia atĩ tarĩu ĩno ndĩreta Australia proteins ciayo cikoragwo irĩ gatagatĩ ka 20% nginya 25%. That is very high. Ĩyo nĩ igũrũ mũno tondũ baadhi ya indo iria cikoragwo cikĩgũrwo nduka-inĩ tarĩu nginya na Dairy Meal nyingĩ itikinyagia percentage tarĩkũ teyo. Koguo ũhandĩire gwaku nĩ ũrĩhotaga gwĩka atĩa kũgetha proteins gwaku na ũkahota kũhe ng'ombe ciaku irio citarĩ cia goro. Ngorono ya wonjoria. Mũmbunge wa Keses Julius Ruto nĩ orĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arĩmi a ngano wa gũkũ bũrũri-inĩ maragũrĩrwo magetha mao mbere ya ngano ingĩ ĩgĩrĩtwo kuma nja wa bũrũri. Ruto augĩte nĩ kĩheya kuona arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ marathĩnĩka gwethera ngano yao thoko o rĩrĩ ene ithĩi maramĩgĩra na nja. Already seeing problems with wheat, whereas we are aware that the deficit in terms of wheat production is so huge that we need to cover it through import substitutes or importation. That one doesn't mean that we don't protect the Kenyan farmer. Now the Kenyan farmers are wailing on the prices of wheat just because we want to facilitate millers to import wheat at the expense of a local farmer. Those are things that have to be balanced. The agencies need to balance to know the season of harvest and give the benefit to the farmer before they open up the windows for importation of the wheat. Arĩtie ũthutha makaya ma arĩmi acio ũndũ ũrĩa minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe aracokire kũingĩrĩra gatagatĩ na kũtuithania. Ngorono ya wonjoria.
Wajoria. Na sako ya Skyline higurite ruhonge rwa 13 mwena wa Moro kaunti ya Nakuru itanyari gukinyira arimi mwena ucio. Kuringana murugamiri munene wa sako ino Alan Mitei matanyite gukinyira arimi ya waru, kafishi hamwe na iria neguo kumahe mweke wa ugithia. Mitei yagwete arimi mena itemi nene hari ukuria utonga wa bururi kuona neguo ukoragwo uroretwo iguru ni andu aingi bururi-ini. Tuko na 106 cooperative societies wenye wako registered na wana deal na marketing, collection of the products and marketing for farm products. So sisi tunaona hapa tuko na opportunity kubwa sana kwa sababu pesa nyingi ama mali nyingi ziko na wakulima. Na mashino moto kuharĩirie kuma methani ito ya Ngorono ya Wonjoria ni njetago Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App ororeu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Ndakunyita ugini muthikiriria wa Inoro FM na maya nimo tukuhaririirie metha-ini ya mathogora ndunyu-ini. Tukwanjiriria thoko-ini ya Moro mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna agitutariria uria mathogora ma indo ngurani mahana. Turugite kuma thoko-ini ya matunda na irio nyumu tugathie thoko-ini ya nyama. Haha tugacemania na Francis Maina uria ni muthinji na mwendia wa nyama mwena wa Moro agitutariria mathogora ma nyama. Kwa ici nyama ng'ombe kilo ni ciringi 600. Ini ria ng'ombe ni ciringi 600. Rithia godo mwena nyama. Mburi ni ciringi 800 kwa ici undu mwe ini na ngoro. Matumbo ici turendia ma mburi ni ciringi 600 na ma ng'ombe ni ciringi 500. Ugenda mutwe wa mburi, mutwe riu wa mburi ici tutakurugeire ukite we haha buchere-ini ni ciringi 500. Mutwe na maguru hatari mahuri, na ugenda wina mahuri ni ukuongerera igana. Mutwe wa ng'ombe ugenda ugurehere haha na maguru ugwenderie wi haha buchere-ini ukwenderia na ciringi 2000 kuringana na size, na no ugwenderie nginya 2200 uko. Na bado kwe nyama ingi ringi turutaga ng'ombe-ini cigoka riu tarabate konyo icio ni turugaga nacio mitura, na mutura tuthimaga na kahiu. Andu aingi ni makiuria mitura tuthimagwo mutura umwe ni ciringi 10 kuthia uthimite na size. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM mathogora ndunyu-ini kuma Moro kaunti-ini ya Nakuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Turikiririe kuria kaunti-ini ya Nyandarua thoko-ini ya Kapteni Patrice Mbili agitutariria mathogora ma indo ngurani mahana thoko-ini yo kwa ihinda riri. Waru ireferera uma ciringi 750 nginya 800. Minji ireferera cirauma ciringi 950. Minji nacio cirauma o kilo ciringi 50 kana ciringi 60 o kilo. Itongoro cia ngwaci cirauma kilo ciringi 55. Kabici imwe irauma ciringi 30 kana ciringi 40. Avocado nacio cirendio kuringana na uria cigana, na cirauma ciringi 40 nginya ciringi 50. Nyanya nacio cirendio ciringi 30 nyanya inya. Oguo niguo mathogora mahana thoko-ini citu kaunti-ini ya Nyandarua. Kuma thoko-ini ya irio itura-ini ria Captain muciini wa Onclaw kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Patrice Simbili. Na macino mutukwotete gukumathira kiodini kia mathogora ndunyu-ini ngikwendithiria wonjoria mwega ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Cukuru wa Kirinyaga University ni ugatabania karia day tariki 8 mweri wa 3 mwaka uyu kiharo-ini gia thukuru ucio kuria mwena wa Kutus. Kihomano giki ni kia muingi wothe aria marikitie mathomo ma form 4, arutwo aria me kirathi gia form 4, aciari na nyiti itemi angi thiini wa sekta ya githomo. Karia day ino igakorwo irongoreirio guthomithia ciigie mieke ngurani ya mawira maria mekuo ona kothi cia kiriu iria cie thiini wa Kirinyaga University. Ni gugakorwo na ataramu a kothi aguteithiriria hari gutua matua mega megie githomo. Kirinyaga University
University nĩ magakorwo makĩonania kothi iria mena cio mũthenya ũcio. Maabitha a KUPPS nao nĩ magakorwo kuo nĩguo mateithĩrĩrie kũheana motaro megiĩ mĩtaratara ya gũcagũra kothi. Kirinyaga University, innovative technology for a dynamic world. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni, geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Check this out. Uma Westlands, Dagureti, Langata, Roysabu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, Gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Mwaigaga shauri kwa uaminifu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro. Cukuru wa Kirinyaga University nĩ ũgatabania Kariande tarĩki 8 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũcio kũrĩa mwena wa KUTUS. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ wothe arĩa marĩkĩtie mathomo ma form 4, arutwo arĩa me kĩrathi gĩa form 4, aciari na anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Kariande ĩno ĩgakorwo ĩrongoreirio gũthomithia ciĩgiĩ mĩeke ngũrani ya mawĩra marĩa mekuo ona kothi cia kĩrĩu iria ciĩ thĩinĩ wa Kirinyaga University. David, we mwega rũcinĩ? Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanjiru wa Fausto. Gawe mwena ũrĩkũ David? Mwena wa Eldoret, handũ hetagwo Huruma. Na ithuĩ twakũba gũkũhũrĩra nĩgetha tũkũhe ũhoro mwega. Tondũ nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gũgwĩtwo Kware Mbesha. Gĩcagi-inĩ nako? Gĩcagi ndoimĩte handũ hetagwo Ndagurĩte no. Hau nĩ hega. Reke Ciru akwĩre kĩrĩa gĩatũma tũgwĩte. David, tũkehoka warahũka wega. Nĩ ndaharahũka wega. Rĩrĩa warahũkire nĩ wambire wacera mũciĩ wĩtagwo Kware Mbesha? Ndacera oro rĩu. Na ithuĩ twagĩkũhũrĩra tũkwĩra we nĩwe mũhotani witũ ũmũthĩ wa mbere wa 10,000. Nĩ ũgũciona thimũ-inĩ okorwo ndũcionete. Congratulations. Nĩ thengio mũno iroro rĩrathimwo. Ameni. Asante. Jenny, nĩ akĩrĩ kwa Inoro akĩrĩ nyoksi. Jeff ni amba kuma nĩ nyoksi wĩ studio kwa ihinda rĩrĩ kamami. Jenny wĩtagwo Jenny o? Jenny wa tere na yũkaga Jenny wa ngũire rĩa mami. Yũkaga Jenny wa ngũire rĩa mami? Rĩu niĩ ndoka nĩ tondũ nĩ ngwendaga twarie nawe. Atĩrĩ ona ndĩrakĩenda gũkũgambĩria nĩ tondũ rĩrĩ ũtaragĩtĩkia igue rwĩmbo. Ore ona igue Jenny akĩrĩho ndĩrenda gũkũnengereria mbeca rũcinĩ rwa mũtũ wĩ mwena ũrĩkũ? Haha rũirũ haha rĩrĩ. Rĩu rĩ, niĩ ndoka nĩgetha ngwĩre Jenny witũ nĩ kwĩra nuthu mirioni rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ciaku. Ni nuthu mirioni 500,000. Congratulations Ngai wake nĩ oka. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Inoro. Kuma thaa 2 nginya thaa 3 tũgũkorwo twĩna thukuru wa Air Travel and Related Studies. Air Travel and Related Studies mathomithanagia maũndũ megiĩ hospitality, maũndũ megiĩ mĩkawa, maũndũ megiĩ gũthiĩ na nja wa bũrũri, maũndũ megiĩ mawĩra marĩa na mĩeke ĩrĩ thĩinĩ wa kũrĩa gwa tourism. Na nĩkĩo twĩna mũrũgamĩrĩri mũnene na ithuĩ tũrĩ haha mũthikĩrĩria nĩ tũrenda gũkũririkania atĩ andũ no mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca kũrĩa Kware Mbesha maisha. Angĩkorwo we ndũhotanĩte mbeca ndũgakue ngoro nĩ amu twĩna mbeca gũkũ. Ingĩra kwa M-Pesa paybill number wĩgũrĩre voucher na ithaa rĩrĩa thaa 2 mũthikĩrĩria o tũgĩteretangaga haha na mũthuri ũgwĩtwo Gakuo nawe ũgakoragwo ũkĩmenya mĩeke yaku ya kũinũka na mbeca ĩrĩ ho.
twathie riu kura gwetwo Air Travel and Related Studies na nĩ tũkwetwo twanyita bwana Gaku ugeni rĩu twambe tũmũrie na njĩra nguhĩ mũndũ wa igua rĩa mbere Air Travel and Related Studies arario horo wake. Good. Nyoks. Njĩtagwo Charles Gakuo. Charles Gakuo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa college ya Air Travel and Related Study Center. Right. Cukuru wĩ Karen na niĩ Nyoks nĩ ũkĩwendire mũndũ wa kwĩga tondũ wa rĩrĩ cukuru wakwa ndanjirie 1992. Right. First day of December 1992 nĩ kuga atĩ ndĩna experience ya 33 years. Niĩ ndarĩkia Kenya Utalii College ndauta anything else tiga gũthomithia ciana maũndũ megiĩ mĩkawa ng'endo na ibanja cia ndege. Rĩu kũrĩa gwitũ cukuru tũrĩ maũndũ matiganĩte na wa mbere rĩ ni atĩ kothi citũ ciothe nĩ international. We don't have local examiners. Examiner wa mbere etagwo International Air Transport Association nĩ kĩama kĩa ndege ciothe thĩinĩ wa thĩ. Nĩ kuga atĩ diploma ĩrĩa ekũheo nĩ IATA athoma na ithuĩ nĩ ĩramenyekana kana wĩ Dubai kana wĩ Qatar kana wĩ Kenya kana wĩ South Africa kana wĩ Australia o kũrĩa guothe ũgathiĩ iyo diploma ni wekaine. Uwe ni kuga atĩrĩrĩ we don't train for the local market, we train for the international market. Iyo ni ya mbere. Wakere ni tuhena kĩndũ gĩtagwo guaranteed industrial attachment. Nĩ nyonaga atĩ macukuru mangĩ maheanaga marũa to whom it may concern. Teithia Nyoks nĩ mũrutwo witũ nĩ akwenda attachment, akwenda attachment a graduate. We don't do that. Ithuĩ for the last 33 years tuheanaga attachment which is guarantee. In fact Nyoks nĩ ndaria ciana ingĩ cia macukuru maingĩ mangĩ kũmahe kĩndũ gĩtagwo industrial attachment. Tondũ na large network. Yes. Nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ngĩrutĩte wĩra ũyũ wa gũthomithia ciana cia maũndũ ma travel, tourism, hospitality. Koguo rĩ kothi citũ cia mĩaka ĩrĩ 1.5 years in class. Na mieri ĩtandatũ ya mũico ũgathiĩ industrial attachment which we guarantee. Na attachment citũ nĩ kĩndũ kĩbacĩrĩre tondũ okorwo nĩ mĩkawa-inĩ rĩ nĩ 5 star. Kwa wa Radisson, Kempinski, all the Serenas, Hemingways, maruta macio. Kuma hau okorwo nĩ ndege-inĩ all the airlines of the world tuheanaga attachment kuu na maũndũ ma travel agents na ibanja cia ndege ciothe cia Kenya iria international Eldoret, Moi and Jomo Kenyatta. Nĩ kaũndũ rutĩte for a long time. Kuma hau Nyoks tũrĩ boarding school. Ndoigire atĩrĩrĩ gũthomithia ciana igie diploma no nĩ njũĩ atĩ diploma ĩyo ndĩiganaga tondũ maũndũ ma mĩtugo kũiga mathaa na maũndũ mangĩ ta macio nĩ very vital. Ngiuga atĩrĩrĩ ngwanjia college athomithagie the normal diploma no hwaĩ-inĩ rĩ tondũ kĩna ũrĩ ngamarũnga ũhoro wa mĩtugo. We are very strict. Yes. Tukorwo twĩna strong counseling department nĩguo ciana citũ igakorwo onokorwo ciĩna diploma they are very different from the others. Ũririkane atĩ Air Travel and Related Study Center kũrĩa gwakwa it is the only IATA premier circle member thĩinĩ wa Africa and the Middle East. Yes. Now gonna documents here doka nacio the trophies and the awards ni kuona ni ati for the last 18 years every year together keheo ngerenwa ya gũtuĩka the only premier circle member in Africa and the Middle East. Ni ũndũ wa rĩrĩ pass mark ya ciana ni 93.75%. Yes. Na ciana ni nyingĩ iria tuthomithagia koguo they have a sizable contribution to the industry na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ they get absorbed very fast. Okay. Nĩ ũndũ wa international qualifications. Koguo ũhoro wa boarding nĩ kĩndũ kĩa maana mũno. Ketorole kodi. Rĩu kodi iria twĩ nacio ĩntoka mũndũ gwĩtwo mũrutwo nĩ arĩkia kĩrathi gĩa form 4. Njuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere grade rĩ for me is not important. Yes. A for my courses tondũ tuhena kĩndũ gĩtagwo skills. Yes. Is a TVET institution. Tũrathomithia ũhoro wa medicine, engineering, architecture ithuĩ nĩ kothi cia moko. Na kothi ici nĩ ithathatũ ciĩgiĩ mĩkawa na ũgendi na ibanja cia ndege. Kothi ya mbere rĩ nĩ hotel management.
mundu agatuika a hotel manager. Yes. Akamenya maundu mothe ma uria mukawa ukoragwo uri organized. Department ciothe cia mikawa kani accommodation, kani kura kwa reception, kani room-ini, kani riko macio mothe, you become a fully fledged hotel manager. No, you ni miaka 1.5 years in class na 6 months attachment iria jika guarantee. Kothi ya keri etagwo food production, tumithagia chefs. Chefs ni aria maruaga any kind of food in the world. Tondu ageni tuma kwa kuma different countries. Yes. Koguo ni uthomithio horo wa irio cia Africa, Japanese, Chinese, American, any kind of food in the world. Niguo mugeni ko oimete Italy, aria pizza kana macaroni makana spaghetti. It is the same pizza. Iria alikulia Milan, alikulia Venice, alikulia Florence kana Milano. Nikugwa ta mugeni ucio dakuigwa ari out of place kana ari out of home, akigwa ari very much at home tondu irio is through irio ne iria ari kuria ari. That's the second course. Yes. Ya gatatu retagwo international travel and tourism. Ani ari Jeff. Yes. The ones who prepare rugendo rwa mugeni atanakinya Kenya. Tulikania ati thafari iri hagwo tene Jeff 1 year in advance. Yes. Koguo ndu shumikaraga wabici metagwo travel and tours consultant. Makanyita emails kuma kuria ja, makami-analyze, makora kura mugeni akwenda guthie. Kama nuka rugendo rwega ati makinya Jomo Kenyatta makoyo matore Kempinski kuma hau mathitha Buru mone nyamo kuma hau moke na Nyukie moke Sweetwaters moke Nyeri then Nakuru, Naivasha, Masai Mara moke maria dina ya Carnival kuma hau mathie moedega mathie kure wetagwo Watamu maka enjoy. Okay. Oyo mundu ikite course international travel and tourism nowe ukora kuri airport when you are traveling. Yes. Ukamunengera passport yako wa camera yako na you have the right documentation, you have visas, kuraradhi. Yes. They give you a boarding pass, ukagira ndege. They have done a course in international travel and tourism. Okay. Yoni ya gatatu. Ruya kanari ni ya tour guiding. Yes. Uyu ni wawayaga ageni akamatwara akorwo enao akamathiurukia Kenya. Masai Mara, Samburu, Amboseli. Yes. Taita Hills, makarikia, kamatwara airport, makainuka. Uyu niwe the mirror of the country. Todo mugeni aragu kana korwa tour guide for about 95% of the time. So you need to produce people marco reflect a very positive impression of Kenya. Yes. You need to take a tour guide. Ya gatano ni itagwo cabin crew. Cabin crew. Air hostess. Flight attendant. Yes. Noyo eo. Aria mahanaga gya kuria na gya kunyua ria ndege iriera-ini. Okay. Todo Nairobi New York 13 hours. Yes. Nairobi London 8.5 hours. Nimekwenda ageni itu the passengers. Yes. Gya kuria gya kunyua ria ndege iriera-ini. Metagwo air hostesses. Okay. No etagwo cabin crew. No etagwo flight attendant. Yes. And so on and so forth. The sixth one, Jeff, near air cargo. Okay, kore Merigo-ini. Merigo-ini. We forget that really. Ndege kuwaga passengers peke yake. Asha. Ona merigo yao. Ona kule ndege dedicated cia merigo peke yake. FedEx. Issue show the DHL. This kuwaga passengers. Yes. Basically ya merigo. Na Jeff wera wa merigo ndo wathithi ona muthenya ono umwe. Even during COVID. Todo all these vaccines, PPEs ndio yothe. Yes. Shokaga na ndege hindi yo. Even today. Na riu handu autumana handu authie kugera watwathia kugera indo citu China ri. Yes. Today you send people watuma bia riga kwegoka. By the way, drone ndo very interesting. Ati merigo ri taru merigo ra yumaga Mombasa igoka Nairobi kana vice versa. Ati ni koragwo ina mbeca nyingi na njira nene muno. Ndona statistics igekwa kuma kure kwa treasury ndramaka muno kira kinyagendi. Yes. Murigo nduriaga ona ndege yacerwo mundu nduthie gukoma ati nyumba ati rumu etherwo kuhora thimu ati niguo weri andu ore kuria nwagitira na kina ndege cia mirigo ire bia nyingi ero profit gukira ndege cia gukua abiria. No eno course ni very misunderstood. Andu matiwe ati ino ni code exist aga kiumbe. Horagirwo thimu get yo ciana that kana that 5. Wakora ati
na tweri kirathi acio ni ungitwara kuria ndiretio ciana icio rĩu hena kothi ya mũgwanja na nĩ njerũ ĩtagwo events and banqueting management. Mambura nĩ maingĩhire mũno, graduations maruta macio mothe, maũhiki na macio mothe, baby showers, bridal showers, twĩtaga outside catering. Aca tukwenda kindu kibacirire muthomete irio itigacererwo is a function like any other. No wanyita handu hau nginya hau twi hamwe kuma hau twi hamwe. Those are the 7 courses twera kula cukuru gitu kwa Air Travel and Related Study Center. Urikana cia miaka iri ciothe na ni mwaka umwe na nuthu kirathi and 6 months industrial attachment. Gwenda utuhe namba nigetha mundu wabe utwire location utuhe namba nigetha andu mambie kubuka kindu gwitagwo intakes ciiko kana ni roka intake every odd month of the year. I mean January wagatatu March wagatano wa mugwanja July September anyoxinyo muno mathafu maya November na December na intake so many 6 of them ndio wariri toyaga only 30 students in a class. Wow. Niguo tukara mundu ni a book the area the better niguo tumaheto we take few niguo tukwate kumahe quality industrial attachment na individualized attention moka kuria shukuru wanyita ro shukuru kuria gwitu tukiri Karen okoroka na public means oga number 111 kuma haria railways 111 ikoragwo githie Ngongu ukaigo igirwo Karen Shopping Center. How Java ya Karen Shopping Center opposite the police station we have a shuttle waigira shuttle uguthie along Dagoretti Road okore Rhino Park Road Jeff nukite no waka basket muno no karia gukuje koguo ni ukioi koguo Karen Shopping Center ukoyo ni shuttle itu along Dagoretti Road ukaiguo hari hagitagwo Rhino Park Road straight on Rhino Park Road you come until the school. Shuttle on free na grade jugire nie ndoraga passion more hamu toroka ni undu tuguthie break rohanini namba ni ongia heana nigetha mundu ahure nigetha tugiuka riu tukuingira turania atiriri na matarĩtie kirathi gia form 4 ni kuga matire na opportunity ra makwenda gwika kothi icio wauga mundu na talent ya skills. Good. Namba yakwa ya thimu ni 0721 380 590 yani acha uzigakuo 0721 380 590 na no ukore de kirathi I teach koguo ni ukora Madam Faith Jerry namba yake ya thimu ni ethereire umuhurire thimu ni 0722 66 9961 ya Faith Jerry ni 0722 66 9961. Tabeto ikiri muthikiriria tugicokereria maundu ni megukorwo magithie na mbere na kwagira no turakuririkania ndukaume njira ndukage mwihoko reke tutwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya turaria horo wigie mbeca maisha guku tukoragwo tugikunengereria mbeca wikare nacio amukira mbeca ici twina cio muthikiriria cia gukorwo igigukinyukithia ikinya gwa ikinya kana ni shopping urenda gukorwo gika kana ni marent urenda gukorwo kiriha kana ni thitima kana ni mayo urenda gukorwo kiriha maundu maku ni megukorwo rume kiroretwo uhoro uria wi ha muthikiriria ihinda riri no kuya thimu yaku wingire kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 ithaa riri ria thaa 2:33 urio mbeca-ini ndugaikarebe hau ati nduri mbia-ini Rembesha Maisha 525241. Check this out. Uma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, guku guothe ni Nairobi County. Mwaigaga ushauri kwa uaminifu. No wathikiriria guothe uraigua ngemi cia Inoro FM. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Igoro no igashina Mungu. Inoro. Citizen Duke, the home of discount. This
This week, amazing deals await on Citizen, Duka and Quickmart. Get skuma at 25 shillings from 35 shillings, spinach at 25 shillings from 35 shillings, and carrots at only 109 shillings from 120 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket from any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discount. Hello? Jenny! Ni akiri kwa Inoro akiri Nyoksi. Jeff ni aba kuma ne Nyoksi we studio kwa ihinda riri kama mi. Jenny wetago Jenny o. Jenny wa tere na yukaga Jenny wangu ile twaria mami. Yukaga Jenny wangu ile twaria mami. Riu nie ndoka ni tondu ni ngwendaga twarie nawe. Atiri ona ndirakienda gukugamberia ni tondu riri utaragitikia igwe rwimbo. He ore ona igwe Jenny akiri ho ndenda gukunengereria mbeca rucini rwa mutu wi mwena uriku. Ndi haha ruiro haha riri. Ehe. Hande hata wona tinye githikaro. Ruri nie ndoka nigetha ngwira Jenny wito ni kwira nuthu milioni rucini rwa mothe ni ciaku. Ni nuthu milioni 500,000. Congratulations gai wake nioka. Kirebe Keinoro acio aigo makiro ni itugate irate ciana ko ni ithu mugikuyu uyu akinyire haha atia nginya cia mucie iria twiragwo ticomo iracirerwo king'ang'a-ini baici ni cingehire muno cingurito nginya nja ya mathukuru ni gicokete na mururumo munene wa thimweru tukirunga ciegie uteti utongoria onothi wa na mbere mivango iria mirito na uria arongore tugiretia maendeleo titandu ahuyu kana tandu matete mbao tukwario muthi na twarie ruci ni ku bururi witu urorete ni ciuri iriku irora ni unditu ni a Kenya riri ni ihinda riria riega ria gwikoteti nyitanira na Jerry Maina mubunge wa rugamiriria atumia kure Kirinyaga tigwetekera anake aitu kana andu aitu Kirinyaga kaunti morago ni andu aria marenda kwendia thumu eri kana atatu getha Senator John Medho uteti nduri hindi ungithira ugukorwo uri okuo no o mundu ni muhe wigiririki wake na KJ mubunge wa Ndagureti strategy citu cia mugikuyu aracianirira king'ang'a-ini Kirebe Keinoro o muthenya wa kiumia thinacara nginya thaa imwe gigitathuka thandi ciura bururi witu wikarite na nie Jeff Kuria Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina mohu Inoro nĩ thaa ithatũ ĩtigetie ndagĩka 23 reke twambe tũigue ũhoro wĩgiĩ investors ũrĩa maikaire. Investors nĩ andũ arĩa mebangĩte na to nginya ũkorwo na mamilioni ma mbeca ũngĩkorwo na ngiri ciaku 20 ũhote kwĩbanga nĩ ũkwambia gũkorwo ũkĩbanga wega. Rĩu we wĩna gatuka kanini investment nĩ kuga ũngĩkararamia warame no twĩke atĩ we nĩ wakorwo rĩu ũkĩhota kũgĩa na ka branch kangĩ. Nake mũndũ ũyũ wĩna kabucĩrĩ gake atũragendagia kahuhagĩrĩria Ngai agoka kahota kũgĩra ng'ombe ng'ima aragĩraga atĩ kĩrwere kĩmwe rĩu agatuĩka ona nĩ ekwendia ng'ombe ĩmwe ona igĩrĩ na agatuĩka rĩu nĩ akorwo arama ũcio nĩguo ũthii wa na mbere kũu nĩkuo gũkũra. Nĩkĩo tũkwĩraga ndũngĩgĩtũra o harĩa wakĩgũire ndũngĩtũra o irima rĩu ndũngĩtũra o nduma-inĩ ndũngĩgĩtũra o maithori-inĩ nĩ wateirwo ndũngĩgĩtũra ũrĩraga ũkĩra ona no ũkorwo ũcio ũngĩ wa gũkuoe hau mbere nĩ waiguire maũndũ maku ũkĩbutwo wĩra tiga kũrĩra rĩngĩ ndũngĩtũra ũrĩrĩte na maithori matirĩ mahonio nĩ wega kũrĩra hĩndĩ ĩyo na nĩ twĩtĩkagĩra no ningĩ ndũngĩkĩrĩra mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ na ndũngĩtũra glory-inĩ ĩyo yakuire nĩ tondũ nĩ nguo ndarĩ ndekaga ndaikaraga ndonaga twandĩkĩtwo kwarĩ ta rĩu nĩ tũronire rĩrĩa thirikari ya kũrĩa Amerika kũragire na president mwerũ gwĩtwo Donald Trump maũndũ ũrĩa maracenjire kũrĩ andũ arĩa maruta wĩra na NGOs nĩma nĩ kũraikaria ũguo kũraikaria rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩhura tũbeca tũrĩa ũratigĩtie rĩ ta thiĩ thoko ingĩra kuo wĩhũrithania na wone Ngai ndarĩ njĩra
atangigera ithuĩ tũkwenda gũkwambĩrĩria maica tũkwenda gũkũhe hinya tũkwenda gũkũhe kĩndũ gĩgwĩtwo ikinya rĩa mbere tu ithuĩ tũrenda tũkorwo twĩ mũrata ũcio tu ũgũkwĩra arahũka wĩhure rũkũngũ reke tũkinyũkie gakinya kau ka mbere ka mwana nĩ ka bata mũno tondũ nĩko gatũmaga rũciũ rũngĩ ende gũkĩra na nginyagia rĩrĩa rĩteng'era kĩoe thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 525241 account name tũngĩkĩra kiugo Inoro tũtũme ciringi 100 nĩ tondũ hau ũkoretwo we wĩbangĩte nĩho tũkwenda we ũtuĩke atĩ nĩ wa ũkĩrĩra kaũndũ kau ke ngoro-inĩ ihoya rĩu ũtũraga ũhoyaga kĩroto tũrĩte ũhuhĩrĩirie nginya ũkoga gĩtikahinga we no wakwĩria gĩtikahinga no wakwĩria atĩ Ngai nĩ arĩkĩtie nawe rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũkwenda hane Jane tũkwenda hane Charles tũkwenda hane Mwangi tũkwenda hane Karanja arĩa makoretwo magĩtwĩra mĩtũrĩ yao nĩ yacenjia tũkwenda hane mũndũ ũgwĩtwo mũrĩithi wa Kang'ara auge nĩ tioka nĩ ndationa nĩ ndaigua hega ũkaitũnyucai rĩu tũkorwo twĩkeneire ta imagine angĩkorwo nĩwe atĩ rĩu we wĩ kũrĩa Rũirũ thoko tũkuongerere woe store ĩngĩ ũragũraga waru cia gakũnia kamwe rĩu ũkambia kũingĩria na rori ũguo tiguo mũtũrĩre ũcenjagia maũndũ magoka mega ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 525241 ũguo nĩguo kũrĩ reke twambe rĩu tũcokererie na mũndũ ũgwĩtwo Charles Gakuo ndagĩka ici 5 nĩgetha tũthomerwo marĩa tũharĩrĩirie kĩhanda thaa 3 atwĩre nyoka Fioria kĩũria kĩhũthũ kũrĩ andũ marabatara kũingĩra thukuru very good grade nĩ ĩrĩkũ kũrĩ andũ angĩ nao mabataraga nĩ matiarĩkĩtie thukuru wega nĩ monaga chance kana maikaraga atĩa atĩrĩrĩ Jeff nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ na ĩyo nĩyo CBC atĩ kana nĩ A kana nĩ B kana nĩ C kana nĩ D kana nĩ E there's no grade ĩtagwo kũgũa aca nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo passion 80% ya kothi citũ nĩ kĩndũ gĩtagwo passion kwenda kĩndũ koguo grade rĩ as long as wĩkĩte form 4 rĩ ndũgakorwo na problem okay kana hũre thimũ twaranĩrie thimũ cia namba cia mũndũ ndaheana nake ũrĩa ũtekĩte form 4 rĩ anjagia thĩ etagwo craft craft ĩthwo ka certificate kuma ayo kageka diploma mũndũ wothe nĩ catered for angĩ moigaga atĩrĩrĩ ndina miaka 17 na kibandi aca no problem tondũ marake marĩa nini mũno 16 and a half ona 17 tũmoweaga fithiri nĩ ngiri 45,000 45,000 every month o mweri nĩ 45,000 nĩ rĩ Jeff nĩtakuga ngiri 1,500 every day ngũkũhe irio maita 5 nguhe breakfast chai wa thaa 4 nguhe lunch chai wa thaa 10 nguhe dinner okay 5 times na ukome kuu mweri 3 kana 4 ina room ya hostel mai ni mahiũ Jeff got take care of your security gakĩha thitima yaku ngarĩha maĩ macio na the whole school nĩ wifi on top of it kĩrĩa kũrehete school nĩ mathomo you get your international qualification koguo accommodation meals tuition ciothe cirĩ in that 45,000 every month na je tũgathiĩ another step tukaiga atĩrĩrĩ ko ya mwea rĩ wĩna mũcere waku kana ũko wa Rift Valley kana kũrĩa umĩte wĩna mbembe ciaku kana ndũma rĩ bring them to kĩrĩ cukuru za boarding school nĩ njugire 100% boarding koguo ũkarehe icio tũga convert igatuĩka cukuru igatuĩka bia ora tũhe bia you still have to go and buy matumbĩ kũrĩa nyama tũgũre mũcere so that is acceptable rĩu rĩ na indo ikinya rĩngĩ rĩmwe ngiuga atĩrĩrĩ I want to be tondũ the qualifications are international why can't I open another company through the Ministry of Labour itagwo Aviation and Hospitality Solutions Limited Aviation and Hospitality Solutions Limited. This is not under the Ministry of Education, the Ministry of Labour. Under the National Employment Authority. Mugithie magugu hauri nimekuona Aviation and Hospitality Solutions Limited is registered license kutoka ciana citoja. Uratwara andu kuri Dubai, Qatar so far with time tuhigure ko ugike twade with step by step if the qualification is international yajugire kuma ayata why should they work in Kenya only ko yigare kemadina naja so after 2 years kwina ati guarantee na hope ati nie guthoma kuria kwa air travel gire kiririo guo nie ndenda guthi Qatar ni uguthii koguo
tuna kamwe kage kanini ga aria mathothomire air travel all now. Yes. Na mena international qualifications ya maundu ma mikawa, maundu ma ndege, iwaja cia ndege, hospitality, travel and tourism. Yes. Magihura na mbayo itu ri when we are organizing agi magithie ri. Ona itu no meke atia. No mathie. No wacio mekwenda kuhuroka msasa hanini. Mabe mamenyeke kadebe. Ndio wasada zicitu. Yes. Pano beating. Beto ale urukore aja. Ni jugire atiriri. We believe in quality education. Ngode gire tutuke boarding school. Yes. Kogu aria makuma kuria jari. Ona mekwenda ona kwaririo na guthomithio hanini. Makahorwo musasa wa 6 months. Yes. Makahana tari aya aitu. Magathie magaitwara kuria gutwetaga kuria industry. Namba nereko namba. Namba yakwa ya thimu ni 0721 380 yes 590. Hiyo ni yakwa. Yes. 0721 380 yes 590. Na Faith Jerry my PA ni 0722 66 yes 99 61. Ya Faith Jerry ni 0722 66 99 61. Tajira tari na njira nguhi muno. We ujiraga wathiete haria utali niho wathomeire. Nieri have a very interesting history. Nidi na miaka na Jeff 8 years. My grandfather ni tour guide. Etagwo Peter Wajoi. Niahoyagera lift hari ageni aria arathi kuonia Kenya aria aina ageni friendly na anini gari-ini. Nidi na miaka 8. I had gone to Masai Mara, Amboseli, Savo, ya Tanzania, Serengeti, Lake Manyara, Tarangire, Ngorongoro, ndathite ciothe. Ndarikia form 6 yakwa ile twana form 6. I qualified to go to the university. No giga diguthie. I want to be like my grandfather. Kogu kida dauta nyoks. It is from the heart. The passion. The passion. Na nikiona anithomithagia kinya umuthi. Right. Very yes, good. And I love it. Tugiuka mundu woria bwanaga ku duration ya wakoni certificate na diploma guthoma ihinda rigana atia tugicokereria twauma break twamenya maria tuthagathagiirwo ndureke tuke tucokererie na bwanaga ku twinake ni mutarani woma muthomithania director kuria kwa air travel and related studies kuria mwena wa kere niwe muciari we hawe na mwana urarikirie form 4 we ukwenda thome mohoro kana maundu morugi uhoro wa gendi uhoro wa kuria mikawa-ini uhoro wa iharo cia ndege thiini maya mothe ni mwarakwira na agakwira ni methagira ciana attachment ona mawira na riu ni maratwarana kuria mwena wa Qatar oro ndumwe na mabũrũri mangita Dubai koguo we fange waranirie nao namba yao ni 0722 669961 0722 tugicokereria twauma kuthoma mohoro na njira nguhi. Ruti ya Kenya kimwe ni garuragirwo na niguo gukinyiria mwago makire na gukumenyithia maria marathi na mbere riu session ya kwina wa Inoro FM ni twikite mugaruku tafarira-ini citu tafarira ya kuihuria ria bagirira thaa 8 nginya thaa 10 ukireherwo ni Joy wa Masheri na Jumwanya thira tafarira ya gucua urerehagirwo ni Njogona wa Wairimu na Karubo Mukurino kuma thaa 10 nginya thaa 2 cia tuko na muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 tukaingira tafarira-ini ya praise and worship tugiterefwo ni Nyox wa Katana tafarira ya gogoyo riu bagirira thaa 7 nginya thina cia cia hoine na governor 048 kama wa Kangethe na kiota kana kiriribe Inoro FM muthenya wa kiumia kuma thina cia nginya thaa 1 ukireherwo ni Jeff Kuria tuikwo riu sade twewira ithuere we omeria ngikena igwa nego huruka ugatweka twe ni kuigwa ukoro kira we baba ni megukinya aria tuonanaga tupia maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. wona cihanda thaa ithatũ timu itu yothe ya mohoro itongoretio ni muhia wa Maina ni methagathagite muno nigetha makumenyithia ati maritwa ma andu aria marenda gutwika makamishna a IBC ni macabithitio ngathĩti-inĩ umuthi na arumiriri a Gachagua gutetia ikinya ria athiriti ake kweherio tongori-inĩ wa kamĩtĩ cia bunge na onjoria mwena wa All Kalau ni mamenereirie ikinya ria kuhamurithio kuma kiwanja-inĩ kia reri.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Inoro nĩ ngatho nĩ twacokereria rĩu gĩthainĩ gĩkĩ gĩa gũtiriha mũthikĩrĩria ndagĩka ingĩ 10 nĩcio itigarĩte. Mũthenya wa mũthĩ twĩna Charles Gakuo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Air Travel and Related Studies, tukiaria horo wĩgiĩ kothi mũgwanja iria thukuru cio koretwo kĩheana. Nĩ akoretwo mũgeni witũ gũkũ mĩaka mĩingĩ kuma ũrĩa twambĩrĩirie gwĩka hagaria, na rĩu no tũkoretwo twĩnake, na reke tũcokere nĩgetha atwarĩrie horo wĩgiĩ ũrĩa andũ waugua horo wĩgiĩ duration ya certificate, duration ya arĩngĩ ũkũgwetete craft yo kamĩeri igana 1 year certificate 1 year na diploma 2 years. Okay. No uthiaga atiriri ari aige majagia na diploma nĩ ũndũ wa passion ya twathiĩ passion yaku nĩ okay ukuthie waji na diploma wali horo wa mĩaka 2 atugiri atiriri je kothi nĩ mũgwanja. Ya mbere ni hotel management acio nĩ manager mikawa ya keri ni food production no itagwo culinary arts aya ni arugi the chefs. Okay. Yes. Ni watu ati marihagwo goro muno tota kumaka tũngĩona mĩcara yao. Even more than the hotel managers. By the way, one of my friends arutaga wĩra wa chef. Yes. Mĩkawa-inĩ mĩnene. Ndĩwĩrĩ ndamũhũthĩtie mũno. Twathiĩ handũ twathiĩ ngamwĩra we tigare ngũgũrĩre cai nake akauga nĩ sawa. Nginya mũthenya ũmwe ngĩthiĩ ũrĩa mũndũ aikaragĩra gĩtĩ thutha kĩa mũndũ rĩ ngĩkora payslip yake hau. Gĩkia mwaitho ũrĩa tũkiugaga. Mũcara wake warĩ cigana mwene 1.6. Ndaraire ngĩhoya. Wakwa rĩu the one that produced the best. Karũgũ kũrĩa mũkawĩtagwo Bujarab. Bujarab is only 7-star hotel in the world. Dubai. 1.8 million. Yes. Again, experience ya 11-13 years, but 1.8. Utangazaji sasa. Yeye ndio kubwa. Uko na jina. Utangazaji kanalipwa pesa kidogo. Sasa. Yeye ndio course ya keri. Food production. The third course ni travel and tourism. Ada mathoro ka rugendo mugeni sana kinya Kenya. Kuma hau ni tour guide amathirukaga nake. Makimwonagia nyamu na unduire wa andu na mĩtĩ na nyoni na indo ciothe. Yes. Kuma hau ni cabin crew. Kora ndege-inĩ airetu araihu ta nyoks mũndũ mũraihu not more than 62 kilos ta nyoks ũngĩthiĩ ngũhũrwo na ibũi kũu matingĩkwenda ya cargo arĩa makĩrora ũhoro wa mĩrigo ya ndege ndege ndĩkuaga passengers peke yake nĩkuaga kinya kĩ na banqueting and events management tũmĩtaga tene outside catering miaka 2 kothi o yothe 1.5 years kirathi 6 months industrial attachment tuigatiriri we are boarding school we are day scholars niguo na makona diploma there's something on top they need mitugo kuiga mathaa grooming yao maundu ta macio. Boarding school nikuga atiriri Monday to Friday mathome weekend mũndũ kwenda kũinuka no atia no ainuke. Arendwa nginao me passion na nĩ marĩ maũndũ maingĩ mekaga. Online classes nĩ mũkoragwo nacio arĩa me industry ni already tondũ mariko na time ya gũka cukuru rĩ tumenya kĩndũ tagwa online programs. Okay. Makona part of it ni online ni moke practicals. Kuri mawĩra-inĩ. Kuri andũ angĩ nao mendaga gũthoma ma weekend. Kauga niĩ ndingĩenda gũthiĩ Monday, Tuesday, Wednesday, nyenda gwĩkĩra Saturday ũguo. Friday hwaĩ-inĩ na Saturday. We have it not Sunday. Friday na Saturday. Grade Jeffrey. It is not the ultimate. Asha. You know as we talk to you na form 1. No form 1. Gutiri. Kwa the year 2028.
orwa grade uthire ori horo wa passion Yes. koguo andu marumirire passion kuri aria marikire cukuru 5 years ago 6 years ago no tumoyaga to TVET activate atiriri between 17 and up to 72 years ni guthomithia mundu TVET act guti limitation ya miaka to marakirikia most of them mari anini muno na tucoke tugie ati turirikane fees ni 45,000 a month which is the same as 1,500 adu meke mathafu 1,500 ndimuhe irio maita mathano ndimuhe gwa ukoma ndimuhe mai ndimuhe thitima na the whole school is a Wi-Fi area. Very good. Tosho to got the intake in January, every odd month of the year. January, March, May, July, September na November. Na kwa yandikithia ni kaundu kahuthu muno. Urathimo, tugutumire form, we push you from there. Utweke a professional in the fields of travel, tourism and hospitality. Ketwabe tuikirie muthikiriria ne tukoretwo tugikwira ciegie mafati maku makore kwa MRM turakwirira horo wigie mafati metagwo Covermax wagita ne wagita niki gitumaga mafati maya ma Covermax makorwo mena ngorani wa mbere makoragwo na kindu gigwitwo double color coating system uguo ni maigaga rangi kwa hinda iraya no wicagurire rangi uria ukwenda ni ikaraga kana ni maikaraga muno umenye kambuni ya MRM ikoretwo igithondeka mafati kwa kahinda ka miaka 60 na ningi ni ukoragwo uhetwo warranty ya miaka 7 ni maundu mariko ungika na mafati maya no hote gukorwo githondeka solar panels kore igoro no hote gukorwo ukigetha mai na njira njega na ningi ni urionaga value ya mbeca ciaku na guo thogora ni mwega muthikiriria na maronekana kundu kuingi ndukio ya kwendi indo cia miako na hau muthikiriria ririkana maundu maku ni mekwagira uhoro makiria namba ni 0788 2020 0788 MRM call center wagita ni wagita ukiweka umeweka Covermax more than just a roof it's colors that last uguo niguo kuri na maundu maku magekoro makiagirire umuthi ari muthenya wa besha kimanjika gia ciringi 500 icitogo kunegereria wikare nacio wigue wega oya thimu yaku gura voucher igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 5241 rembesha maisha igakorwo ri njega na muthikiriria maundu magaikara uria magirire na uguo niguo turakuririkania muthikiriria ati ithuĩ tuoka tutire tuoka moko matheri ithuĩ tuoka maundu matikoragwo macenjetie muno twendaga o gucenjeria mwikire wa maundu na we wikare wega reke turikie riu na muthuri ti Charles Gakuo atwire uhoro wigie intakes twirwo ni irathie na mbere nginya thaa ici atwire odd numbers January March May July September na November grade tikana makani na kuri another group ya ciana students mari confused megwika ki koguo tukona very strong guidance and counseling department magaikario thi maoka na aciari yao ko ni mekwenda tugaikara nao tukamera uria turona we you are better off uthomete kothi ino na ti ino koguo na passion iyo ri ni kwenda ona ya kurimirwo hanini na ukionio mwerekera niguo ndeka kothi atagwika atia atagakorwo akiona wira koguo no njuge atiriri hari aciari ngirindira mwana waku agire nio yake na ndakaringire gwika kothi atarenda hari mwana kiu wagire na kionekio giaku neo ni history so ni maundu mahitukire riu ri uke gwagakuo Air Travel and Related Study Center okay uthomithio utuke professional maundu ma mikawa iwanja cia ndege maundu ma ndege na mangita macio very good mwisho twire uhoro wa namba na kuria muri nigetha mundu ahote gukorwo agiuka very good namba yakwa ya thimu ni 0721 380 590 0721 380 590 iyo ni yakwa ya Faith Jerry ni 0722 669961 ya Faith Jerry 0722 669961 location ni Karen okoroka na public means oguthie Haria Railways we number 111 ikorogithie Gongu uigwo Karen Shopping Center hemukawa Java restaurant tuna shuttle itu hau ni ukuoyo if it is by private means tugukuhe pin ukinya shukuru so twe tayari anytime gukorwo tuguteithia mwana waku ateithike niguo Kenya itu maundu ma thina wa mawira mathirathire
Thank you very much. Finally no yero gukenia ana yero kugeithia my friend tago Alex ekore Inoro Nyahururu na ajira guithi muno Jeff. Ni murata witu muno na also geni dake na muno wa Jeff na Nyox ni kunyito geni. God bless you. Asante sana. God bless Raw Media Services. Thank you very much. Ucio ni murugamiriri munene wa Air Travel and Related Studies witwo Charles Gakuo na tugicokie gatho ni kahinda kega riu ga kwamba kuigua o hanini roro tucoke tuke tuikirie na tuthomerwo mohoro. Thino kaririku ona mokeranagia na nyoni agathie gwetha gacokotuku na wamurora mandari onake ati hakiri atahuthagira na nĩ kũrĩa komaga kaigania amenoga iguaga na geni na ndokaigua atĩ nĩararagira mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Shekena niwe heanaga tikea kendo kana kuhiga imahete ndomoyo na mbia kawego kanini nikaiganu gũceranagĩre na thamaki tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩtha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine Ngai mwene ũcihoreragia Ocia murata muranyitana na gwĩkĩke ũndũ riganire nĩ kũrĩ wĩiguaga murata agacoka nyũmba kehingĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria eke ndaigua ũrĩa Gakuo kugĩte ndenda gũkeria nyoka ni rĩmwe rĩmwe na maneno mwena mwĩya ndĩramwĩria thikũ ici Ngai wakwa no egũka Ngai wakwa reke ngwĩre tondũ maniandetagĩra kuma Sunday rĩu by the way Monday ũkaga ndĩaragia rĩu no horeru wega waku nĩ atĩrĩrĩ wambagĩrĩria wĩ mũhonoku tũkĩrĩkia ũkarĩkia wĩ mũhũu na nĩwe watũmire ngauma wega-inĩ wa Ngai nĩ ithatũ cia rũcinĩ Inoro Oroshine. Amaretwa mando makeria magiri na magana matatu haria maiketi ihoya makenda gutuika makamishina ABC ne macabithitio ngatheti-inĩ cia ũmũthĩ aromereri a Gachagua matũra-inĩ gutetia ikinya rĩa thiriti yake kweherio ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ cia bunge na onjoria kũrĩa Karau Nyandarua kũmenereria thirikari ya gavana Badilisha nĩ kũmeheria kĩwanja-inĩ kĩa reri. Thaa ithatũ rũcinĩ gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehere ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina marĩtwa ma andũ arĩa maikĩtie ihoya makĩenda gũtuĩka makamishina erũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ macabithĩtio ngathĩti-inĩ cia ũmũthĩ a Kenya 356 nĩo marenda gũtungata ta makamishina na wangĩ 37 makĩenda gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya gũthurithania. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũkinyanĩria wamũrani ũcio ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda na ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ amemba 7 ĩroiga nĩ gũtabarĩra ũigĩrĩrĩki ũrĩa ĩhokeirwo na njĩra ya ũtheri na waragania. Sam Njuguna nĩ aratũmenyithia makĩria. Mũtaratara wa kũmba kamĩtĩ njerũ ya mĩhaka na ithurano IEBC no ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Kamĩtĩ thuranĩre na ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya kũmba kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda ĩgĩteng'erania na ihinda rĩa thikũ 90 iria marĩ nacio gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na kamĩtĩ ĩno. In the meantime, the panel is engaging with relevant stakeholders in preparation for the task ahead. Riboti-inĩ ya mũthĩ wa ira ya kamĩtĩ ĩno ya ndagĩtarĩ Makanda ĩkĩonania Kenya 1,000
1356 nio maikitie mahoya makinyaniru ma gutungata thiini wa commission ya IEBC na gatagati-ini ka aya othe 37 ao maranyotera giturwa kia muikariri giti wa kamiti ino. We are also making stakeholder engagements and to ensure that we capacitate this selection panel to ensure that we give Kenyans persons that are above reproach. And we will keep to the fidelity of the task that we have been given and will faithfully discharge it so that we give this country an honorable commission and a commission that will foster democracy in Kenya. Riu kamiti no iri na kibarua gia guthurima aya othe kuria ningi gucokesha bithie maritwa ma aria makahungwo mahuri-ini kamiti iyo mbere ya makinyanirie kwamura amemba aria makaneana maritwa mao kuri president amamure gutungata commission-ini ino. Mutaratara uyu uroka riri a Kenya makoretwo manyoteire na hiki kinene kumbwo gwa kamiti ya IEBC amwe a ateti magikinyiriria bata wa mutaratara uyu gukorwo uri wa uma na waragania. So we are calling for the constitution of IEBC urgently and as of yesterday ndio waanze kupanga mikakati ya uchaguzi so that the process can be as credible as the expected outcome. Na hiyo Wakenya wakiuliza si ati wamefanya makosa. Weka IEBC kama hakuna kitu unaficha. Wananchi warudi kwa debe wachague viongozi ama wanaona viongozi ambao wako hapo hawafai. Kiumia githiru mabũrũri ma rũraya EU na arĩa nĩ amwe a eroreri a ithurano cia bũrũri wa Kenya nĩ makinyĩrĩirie bata wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno na waragania. We would like to emphasize the necessity to implement those recommendations in order to have peaceful and transparent elections in 2027. The most important priority of the recommendations is to appoint chairperson of IEBC and also to secure funding of these very important institutions. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Ũteti-inĩ rĩu na arũmĩrĩri a mũnini wa president wa kerĩ Joyfrey Rigathi wa Gachagua nĩ mamenereirie ikinya rĩa thiriti yake gũkorwo meheretio ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ thuranĩre kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru. Aikari maroiga ĩyo nĩ njama ya gũthukĩra athiriti ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga iturwa icio nĩguo kũmauha kana kũmuha akorwo akĩingĩra thirikari-inĩ ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza. Arĩa marahutirio nĩ ikinya rĩu nĩ hamwe na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro agĩikio nja ya kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ bajeti ona gũtuĩka ndonanagia kwegemera mwahwo ũrĩkũ wa kĩũteti. Na angĩ nĩ hamwe na mbunge wa Njikũ wa Mũhĩa Onesmus Ngogoyo, Njeri wa Maina na Jane Kĩhara gatagatĩ-inĩ kangĩ arĩa marakorirwo makĩhũrwo mũcarica. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũhinyĩria ũhoro ũyũ makĩria. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe wa ica ikuhĩ gũtũngio rucamio na kũrutũrũrwo ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa aratongoragia ya budget. Whatever has been tabled before this house, Mr. Speaker, is kangaroo. It is null and void. It cannot operate because they are standing orders and the procedure and rules of this house, the traditions. When Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, when the several honorable members were de-whipped from committees, the Honorable Wangwe, who is the immediate former whip, wrote letters to specific members. Akenya arĩa twaranĩirie nao mwena wa Moro matarĩirie ambunge arĩa makoretwo makĩeherio nĩ arĩa matakoretwo makĩhũrĩra kambeini thirikari ya Kenya Kwanza gũtekũmakania kana nĩ marutĩte wĩra mwega kamĩtĩ-inĩ icio kana matirutĩte. Andũ arĩa othe maroneka ta arĩa aruti a wĩra nĩo mokĩte rĩu kweherio nĩ thirikari. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, kũrĩkĩragwo andũ arĩa matoĩ ũhoro wa wĩra kana kũrĩkaraga andũ nĩ tondũ nĩ me mwena wa thirikari kana gũrĩthiaga atĩa, tondũ rĩu nĩ tũrarigwo tũrorete nakũ agĩkorwo andũ arĩa aruti wĩra nĩ othe marathi mathiĩte, tondũ nĩ tuonetwo na gabere-inĩ nĩ harĩ na andũ angĩ mararĩ o kamĩtĩ ingĩ nĩ meheretio na nĩ twarora wĩhorũru wa ũruti wao wa wĩra nĩ tũrona ũrarĩ mwega. Angĩkorwo nĩwe twĩhokeire hau rĩngĩ nĩ ũragĩtwarithia maũndũ ma budget ũrĩa magĩrĩire rĩ, arorwo mũno agakĩonwo ndaratwarana na thirikari mwena ũrĩa ũngĩ ũgakora nĩ aikio nja. Nĩ hagĩrĩire gũkorwo wĩra ũkĩrorwo na maitho mothe, ũguo mũndũ akorwo nĩ mwega nĩ atige kũrĩhwo na ũru, aruta wĩra mwega nĩ arĩhwo na wega. No maugĩte kwaya ambunge aya mareherio iturwa-inĩ ici nĩguo ikorwo igĩthukĩrwo athiriti ya hakuhĩ a Raila Odinga arĩ igeria-inĩ rĩa thirikari kuha Raila Odinga o hamwe na atongoria acio makorwo makĩingĩra mwena wayo. Twacũthĩrĩria mũno nĩ tũrona rĩu mũno rĩu megemeire ũhoro
wa kugira andu aria makure kwa ODM kana aria mung'ethaniro nigetha moke mekirwo thirikari-ini angikorwo andu megukirutwo aria aruti a wira nigetha gwikirwo andu angi nigetha makorwo makiaria horo makigathiriria horo wa thirikari hau ni turaigwa twina kia muno tondu twakirigwo bururi uyu ni ugukorwo na uruti wa wira uria wagirire tondu riu kurakionekana tari uhoro wa urata kana andu aria mararia horo wa thirikari ndiria mundu gwitwo Raila agucio haha ugu na ni etikira ri uguo ni kuga onake hindi wa gucio ona ite ciothe ni ekugucirio nigetha akenio na ahote gutwarithia thirikari uria marenda handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Aruti wĩra arĩa matungataga mũbango-inĩ wa kũheana irio kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ ma mũthingi gũkũ Nairobi nĩ mamenereirie kũrengwo kwa mĩcara yao rungu rwa mũbango ũrĩa ũĩkaine ta Dishi na County na ũrĩa ũramatagwo nĩ thirikari ya Governor Johnson Sakaja. Aruti wĩra acio moigĩte matikoretwo makĩrĩhwo mĩcara yao ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na torĩa rĩu tũramenyithio nĩ Jathani Kamau. Ũhoro ũyũ ũroka thutha wa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari gwĩkĩrĩra nganja ũrĩa ciringi mirioni 145 iria ciamũrĩirwo mĩhang'o ĩyo ciakorirwo ikĩhũthĩka. Nĩ gĩkundi kĩnene kĩa arugi a irio cia arutwo a cukuru cia mũthingi rungu rwa mũbango wa Dishi na County kũrĩa mũthenya wa ira maratindire makĩrũrũngana taũni nja wa mbunge ya kaunti ya Nairobi, wabici ya Governor Sakaja ona nja wa mbunge ya Senate. Aruti wĩra aya nĩ kuma mariko 18 cukuru-inĩ itiganĩte Nairobi kũrĩa marugaga irio cia arutwo makĩria ma 318 matetete gũcerithĩrio kwa mĩcara hamwe na kũrengwo mũcara matekũmenyithio. Tumekuwa tumenyanyaswa for long. Ile kampuni imetuandika inaitwa Food for Education, lakini kuna kampuni wamecontract ya Human Resource. Sasa hiyo ndio imetuandika instead of Food for Education, lakini hii kampuni imesema ati hii mwezi imekuwa fupi, ati imekuwa na 28 days, halafu wanasema ati imekuwa na midterm. That is why ati wamekata almost 1000 from our salary na tumelipo leo, so salary imedelay na pia wametulipa 1000 shillings less. Mũrũrũngano ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Anne Gathũngũ gwĩkĩrĩra nganja ũrĩa ciringi mirioni 145 iria ciaheanirwo nĩ ũbarothi wa Faraja kũhe arutwo irio cihũthĩkĩte, akĩũria nũ ũrarĩa irio cia ciana. Kuna watu wanafanya the same job kama sisi under FOE, hawa wameandikwa direct, hakuna contractor ameingia hapo between them and FOE, na hawa wanalipo 20k. How come sisi tunalipo 18k na we are doing the same job? Some of them we are working in the same school na wanalipo every month hata wakiwa holiday, na sisi on holidays hatulipo. That is 4 months in a year hizo hatulipo. Ona arũgamĩrĩri a wadi mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi nĩ makoretwo magĩkĩrĩra nganja ũhũthĩri wa mbeca mũbango-inĩ wa kũhe arutwo irio. Hata tuelewe hiyo pesa inaenda kwa akaunti gani, kwa sababu hiyo pesa haiendi kwa akaunti ya kaunti, inaenda kwa akaunti tofauti. Sasa tutajuaje management ya ile? Tukiangalia katika sekta zote sasa za kaunti hapa, hakuna sekta ambayo imewekewa pesa mingi kuliko hiyo ya Dishi na County ambayo ni 1.2 billion. Mũbango ũyũ wa Dishi na County nĩ ũmwe Sakaja akoretwo akĩrĩhĩra kũrĩa mũrutwo arĩha ciringi 5 mũthenya harĩ thani ya irio. Thirikari ya kaunti ĩkarĩha ciringi 25 nakĩo gĩkundi kĩa Food for Education ciringi 20. Ngeri Fotara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Borithi kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga no marahĩtana na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrĩ rĩũrĩro thutha wake kũũraga mũtumia wake wa tene na njĩra ya ũnyamũ itũũra-inĩ rĩa Rũkanga. Alice Wanjikũ ũrarĩ na mĩaka 29 aratharĩkĩirwo na aratemangwo nĩ mũthuriwe Moses Macharia na aracoka kũmũikia mũgũnda-inĩ ũkũrĩtio mũhĩa. Mũnene wa borithi mwena ũcio Rashid Ali oigĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ maikia Macharia ngono. Rĩrĩ bamĩrĩ ya Wanjikũ ũrĩa nĩ nyina wa ciana 3 ĩrathiĩ na mbere gwĩtia kĩhoto gĩake. Ũhoro ũyũ wa kĩeha tũramenyithio nĩ Johnson Muri. Amedungwa na kisu, amekatakatwa. Wapendwa, jamani, serikali tuhurumieni sisi wanawake, tunauawa kama wanyama. Ikiwa kinene makira kirakorwo gitungio ikari itura riri rĩa Rũkanga thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũtiri gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea thutha wa mũtumia wa mĩaka 29 no nĩ nyina wa ciana 3 ũrĩa ũĩkaine ta Alice Wanjikũ kũragwo nĩ mũthuri wake na gũcoka mwĩrĩ wake gũikio thĩinĩ wa mũgũnda wa Mũbĩa. Nĩkĩ gĩtũmi kĩa mũrũme amũrage nĩgetha amũbuate amũragĩre harĩa turenda kũmenya
na kana tuthi tucina nyumba yake egutuaga manyani make haria okoraga muiretu ni muthukumiri wa mbere aranya saruni yake haria ena ciana ithatu na ciana ici ithatu ciguthukumira no niona no njigwe uru muno ona ndingiaria makiria ma mwingi wa itura iria Rukanga ni ugite Wanjiku akoretwo akirutira wira wake wa saruni mbere ya kuragwo ni muthuri wake uria uikaine ta Moses Macharia muthenya wa ira ni uracokire gukorwo agitharaha na Wanjiku ni umire gwake magitigana na akiria akiiga wira wake rimba ni etitu ni atumia akamatumia thukumire ciana ciake mwana wake omwe junior 8 na tondu mutumia ni wathukumagira ciana ciake ni nguigwa ruo muno ngoro-ini mutumia uyu oragire gute mundu angikaya eiwe ina wa muiretu uria uikaine ta Grace Njoki ni ugite mundurume uyu ni ugite rita rimwe ni agakorwo akiuraga muiretu uyu guku murwanyina na muiretu uyu no ria uikaine ta Anthony Muturi akiuga thutha wa kugera ngero na uracokire kumuburira thimu na kuga ni oraga mwari wa nyina aha ni sister yakwa muthuri wake ahurire thimu anje ni amuraga no yoragitwo ni muiretu wakwa etagwo Alice Wanjiku na muiretu uyu wakwa kuma gikabi kana ndamugiretie mwana kionsi na ni aturitie amwereire kumuraga ona twana thinginya kwa endimeni amwirite ni akumutinia kiongo no muthe ni arikireria na kumuraga Ngiriboteri Noro FM kuma thiini wa itura iria Rukanga wa Ndino ya Mutithi Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi Inoro Rushini Muhia wa Maina kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũigua heho ethaga burana ngũbia mũrengeti ona kana akaingĩra nyũmba gwetha ũrugarĩ ndĩ kũrĩ andũ matumaga thabarĩ ya kilomita nyingĩ magathiĩ itũra-inĩ rĩmwe rĩrĩ kũrĩa mwena wa Kajiado Kabuinĩ gwetha ũrĩa mekũigua heho kana karĩera kahehu na njĩra ya kũhoreria meciria na gũkenia maitho. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratũmenyithia magegania ma itũra rĩũĩkaine ta Kona Baridi rĩrĩa rĩrigicĩirio nĩ irĩma na rĩrĩa aikari marenda thirikari rĩtue kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi. Nĩ mũrũri wa rĩera ihehu rĩrĩa rĩkoretwo rĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa makiri ma andũ arĩa mambaga kũrũgama haha maumĩte Kiserian marorete Magadi. Rũhuho rũrĩa rwatũmire haha hetagwo Kona Baridi na wĩtĩkie kana ũrege rĩu kũrĩ na riũa ihiũ kũrĩ maratũma thabarĩ ndaya gũka kũhurutwo nĩ rĩera itheru ĩta njĩra ya kũhoreria meciria makĩroragĩra ũthaka wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro. Hii jina Kona Baridi anatoka hapa tu kwa hii upepo hii ndio napatia. Hakuna kitu kingine pale natoka. Ni upepo tu watu wasi nasema baridi. Hata mtayo yake kijabi. Baridi anakula sisi. Basi mpaka anashika. Hapa ni place yenye watu wanapenda sana na ni place kuna view. Ile hata Saturday Sunday wa magari zinajaa hapa. Yaani watu ni kujienjoy. Hata kuwe na jua, kuwe baridi, kuwe yani kuna hii miski lazima watu wavae sweta. Na sijui anatoka kwa Muingo, sijui kama anatoka wapi, sijui kama anatoka chini, hata mimi sijui. Hata mimi nasema samani, upepo anatoka wapi? Hata iko msungu mwingine kitambo nakuja kupima baridi, upepo anashinda. Naenda kwao. Na namaliza mwaka hapa kutafuta upepo pale natoka. Saa zingine inaongezeka, hata saizi hakuna baridi, lakini ni mingi sana. Sometimes kuna saa zingine kuna manyunyu nini, hata ukiwaka jua maasubuhi hivi ama majioni kuna weather ina change, saa zingine kwa na manyunyu. Ona gũtuĩka mĩaka ya nahau kabere wonjoria haha Kona Baridi nĩ wanyitithĩtio thing'a maugĩte kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, biacara nyingĩ nĩ ciahingirwo na iria itigarĩrĩire itikoretwo igĩka wega. Mostly pia siku hizi watu wanapenda ile kujipackage, yani kwa gari yake amekuja na nyama zake, anataka mbuzi yake, so anapata umeenda chini ya mti kama ile umekaa chini maintain na mbuzi yako na watu wako wamekuja, unaitisha tu mbuzi kutoka huku mashambani na chinjwa mbuzi smart. So nafikiri hiyo pia imeloa story ya business sana. Juu watu wamekuwa on self packaging. Hata saa ile sisi napatiana kukombolesha kazi inakuwa poa. Lakini siku hizi sisi nakimbia kufuata watu, hakuna biashara. Kwa ajili hakuna customer na nini. Kama ngari kisimama kama hapa, mimi nalete kuhusia wewe. Na wewe anakuja hapa bila kununua shanga. Nakuja kusherekea na mambo yako. Kwa hivyo hiyo biashara iko hapo si poa. Nĩ kumana na ũguo rĩu nĩ morĩtie thirikari kũgerera kũrĩ ministry ya ũgendi kũhũra njeki matũra marĩa marĩ na igucĩrĩrio cia agendi tũkwarahũra biacara amwona nginyagia mũingĩ ũgunĩke. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kona Baridi Kajiado ya ithũĩro ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie.
nĩ ngatho Wacuka. Nayo ndũgamano gatagati ga thirikari ya Nyandarua na ahũri biacara arĩa maerĩga kũhamũrithio kuma kĩwanja-inĩ kĩa reri kũrĩa taũni-inĩ ya Karauno irathiĩ na mbere gwĩthegea. Onjoria acio matanyihĩire 348 maroiga matigũtiga kũhũra kambĩ nja ya wabici cia gavana Kerie Badilisha nginyagia Monio kũrĩa marĩhũragĩra biacara. Nĩ ngucanio ĩkoretwo kuo kuma o mũthenya wa Jumamothi hĩndĩ ĩrĩa mahamũrithirio nĩ thigari cia kanjũ. Riboti iyo ya Simon Igure hamwe na mohoro mangĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana, Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu matirĩrĩa rĩa tene watũraga na ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci ko tarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaĩ rĩu ciokaĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ, wendaga gũkorwo gĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke muonae kanyamũ kageni metha-inĩ, ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Otana mwambĩrĩrio nginya gatano. Get the most of these limited time offers only on Citizen Duka, the home of discounts. Get 2 kgs Pishori rice from 605 to 499 shillings, 12 pieces of milk from 720 to 564, washing powder 1 kg from 238 to 159, and 1 packet of 10 tissues from 455 to 299. Simply dial *487*5#. Choose your product, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Hurry! This offer ends on 13th of March. Citizen Duka, the home of discount. Vital Animal Health nĩ makũrehire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku ũretwo Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igũrũ no irashina mũhu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ twacokereria rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya kũhagaria nyokabi wa kata. Reke tũririkanie mũthikĩrĩria atĩ tũtirĩ tuoka moko matheri, tũkaga tũkamũrũmbũiya na njĩra njega, na nĩkĩo tũkwenda gũkũnengereria ciringi 100, 200, 300, 500. Ici wanengerwo wĩikare nacio na wĩikare wĩ mũndũ mwega. No waikara ũkĩririkanaga Ngai yakũheire project njega rĩu na mbia rĩu hanga filima ngenaga no hĩndĩ ya 900 kiumia no ngũkorwo ndikonete roki ubenya wenda ihinda rĩrĩ no menye rĩu nyokabi kuma rĩu thaa ici nginya thikũ 40 ithire. Please ndukagerie kuma nja ya horo wako iyo ti ya 70 day tiga kwambia kũingĩrĩra kwĩnyerekia gwa kanitha ya Mũhĩa tũtogwĩka cimwe nake wake wendũrĩ kwanja mwatwĩtĩra thigũkũ wendũrĩ mwatwĩta igongona na rĩmwe ũhiki wanyu tũtionaga nginya tondũ waigua tũtingĩũka Sunday mũgĩkorwo na athuri anyu na atumia tũngĩũka na rĩu ningĩ indo iria kayo ũndũ ũmwe tũkũngũĩre ithuĩ twĩna na nĩtũrĩ pastor witũ wĩtagwo Mũkoro. Nĩ Mũkoro ũrĩa mũtumia ũcio nĩ aratũruma mũno nĩ aratũhunjĩria ningĩ tũtiraugĩte atĩ kĩhunjio gĩkorwo gĩ very serious but she's doing an amazing job. Twĩ Pathfinders rĩ twathiaga kũu na aragio nĩtaro brigade yakwa ni Pathfinder uko ndatiguire nĩ mwĩtĩkagĩrio gũthiĩ kĩ na mũgakorwo mwĩ gĩikaro-inĩ kĩmwe andũ arĩ nario aitha itũ mĩtarĩrĩ nĩ camp iria ithiagwo ndũ scout rĩ ta mũthigari ũrĩa mwĩtĩkagĩrio mũgathiĩ kũndũ ta Nyĩrĩ mũga camp no gũtirĩ handũ mũkuhanagĩria tiga kũhethũkia kĩrĩ kũgongona nĩ taugo ũndũ tiga wendwe nĩ ngũĩ nyina wako nĩ hoho tũrĩ ũngĩka mwega tiga wako njambia gũkũ ngiraga andũ atĩ hai kwanja rĩrĩ oi ka ngenyihaga kaingĩ ndahũko turano hocio gũtoba tunyue
ndacoka ngariri kana ngai haya ngera ya ndonyite Reda comment nĩgetha ndĩkore kũrĩa ng'onda-inĩ ciũkinyanĩria na nĩ reke ngwĩre ngiĩtie ũguo no thingu wakwa nginya ndagĩka mũico thingu toko wanangĩrogo reke ngwĩre niĩ gũtirĩ kĩndũ Mũno ũrĩa mũndũ wĩtagwo Danieli athiĩ kwa mũthamaki akĩrũhahera irio noru na kĩnaki nake akiuga ũma ngũng'ania wĩra-inĩ ũguo nyuage maĩ mahiũ na mũtu wa yata gũtiarĩ yata ngai Wahuima nĩ managu aja ciarĩ nyeni ndũrũ mũthuri ng'ang'irie wĩra-inĩ ũguo nake akiuma arĩa noru na nĩ reke ngwĩre kwa mũthamaki ona ũngĩũka hana ũguo ũguo atĩ ũngeria atĩ kũngereria magerio ma caitani tũtirĩ handũ tũkorana caitani coka na thutha he karogoro ndaheagwo nĩ mũndũ kangenirie mũno atĩ andũ magathiĩ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua magathiĩ nĩ gũthiagwo na ũrĩa mũndũ tarĩ ũguo gatauni ndĩna ihoya ndĩrenda kũhoya ngathiĩ itha Naikuru kana ngathiĩ yetagwo na ndaigua yathiagwo nĩ airĩtu othe arĩa Kathonzweni yetagwo atĩa Katoloni Igua Katoloni arĩa ithe witũ arĩa maiguĩte ta mĩaka teng'erire yateng'era nĩ mathiaga kuo magateithĩka rĩu nĩ karura andũ mathiĩ karura nĩ gũthiagwo mũno mathiĩ karura-rĩ arĩ magĩikara kũu wiki ĩmwe nĩ kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho hai atĩ mũndũ makĩigua atĩrĩrĩ Saitani coka thutha tigana na niĩ nĩ ndagũkũmithia kaĩ mũkĩrĩ nyaga ngoma ndagwĩta ngoma coka na thutha ndiga atũrũ twĩ mĩtambo ĩno nĩ radio ya family ndigũkwĩra rĩkĩ ndikũrĩkia tondũ ũguo nĩguo gwagĩthire rĩu rĩ aca mũndũ nĩ aihũrĩrio nĩ hake wereke tuone mbeca ciringi 500 cash money M-Pesa paybill number nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 gwetha tũthi kwa andũ megwĩtwo Pepsi rĩu gũkũ twaingĩra nĩ tondũ wa kĩnyuo nĩ tondũ wa gũikara twĩkeneire rĩu rũcinĩ rwa mũthĩ ta imagine mũthenya ũrĩa ũhiũhĩte wathiĩ gũcemania na arata wathiĩ ranji warĩa irio ciaku wega kana nĩ gakima kana nĩ tũmĩcere kana nĩ cabaci ũgacoka nĩ renda kĩnyuo gĩa gũikũrũkia something nice something awesome kĩndũ chilled kĩndũ gĩgũtũma ona mwĩrĩ waku ũigue yes rĩu tũrakwĩra ũhoro wa Pepsi rũcinĩ rwa mũthĩ webanga ranji yaku rĩrĩa wathiĩ harĩa wacemania na arata mwĩna celebration rĩu tũrorete weekend ĩno nĩ ya maũndũ maingĩ mwĩna igongona nĩ cia gũthũca nĩ cia gũtwarĩra arata nĩ cia gũthiĩ kuona aciari rĩu tũrauga ũhoro wa Pepsi na tũgakwĩra webanga wetigĩra nĩ wanyua kĩnyuo gĩaku gĩa Pepsi arĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 35 ũmũthĩ arĩ mũthenya mwega wa kĩndũ gĩgwĩtwo Thursday tũmĩtaga TBT na tũgĩthiĩ na mbere mũthikĩrĩria maũndũ maku no makorwo marĩ mega mũthenya wa Sunday tũracoka na mũrurumo mwerũ moja kwa moja tarĩ mũthenya wa Sunday rũcinĩ thaa 4 nginya thaa 7 maũndũ magakorwo marĩ nice nĩ tondũ tũgakorwo twĩna Reverend nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai na ndarama inanda na mĩgambo mĩnyoroku Praise and worship nĩcokete na mũgambo mwerũ Josephat Macharia John Praise Waweru na Teacher Beatrice mathaa mana ma kũgoca na kũinĩra Ngai thĩinĩ wa Praise and Worship makĩnyitwo ũgeni nĩ Nyox wa Kata nĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho Inoro ceceni hakuhĩ nawe icio nacio nĩ mbeca iria tũrakwĩra cigũka ũguo andũ meyohania na Ngai maũndũ magĩrĩra rĩ ithuĩ tũgoka na mbeca na ndwatheke
na Siro rekordaga siroka uka mara moja ni gedore kehaga mikana tondu wewe ati the kiria gwendariri the less fortunate gwendariri kwira uria county ireka gwakinya ni maundu megi on resource yes tamenya county ya Narok ugania wa igoti ria county yo kiumbe tamenya county ya Narok irogotete 4.3 billion Kenya shillings Narok niwe tongoretie Narok ni tondu wa Musaimara KKK Laikipia irogotete 791 million Samburu irogotete 262 million ure kari Nyandarua yagiki Nyandarua mena kima muthuri ngiri magana mugwanja atiriri Nyandarua kari yagiki na nyeri tu reke tuigwe ni cigana matire list ni aria marogotete no ni makiri hundreds of millions haya how is Kiambu ona nirekaga wega irari na kindu 2 point something billion no kuratuika kungihinga hingwa mari no yona 3 billion Kiambu is huge hari county ingitagwo Migori hari county ingitagwo Siaya no ni makora mandikite wira Ndiritu Murithi ni ukora ohetwo wira wa guthika Muranga ikoretwo igika wega muno Nyandarua turenda kumenya to ni ndio na makiri of over hundreds of millions etiguo sama tigiko matakinyitie millions Nyandarua ri ndero gutire wira munene Nyandarua ririkana hindi utongoria wa governor urari ku gwitwo Bwana Kimemia to ni ari murata itũra ni ukaga kaingi ni atwiraga uhoro wa ungania wa mbeca na nginya magatuika ni macokirie treasury nginya igatuika ni maraheo ngoga ni gucicokia kuririkana na makigia mwiritu ria mugithaka muno thiini wa Kenya na tugituika uhoro wa uruti wa iria uhoro wa wendia wa waru uhoro wa wendia wa karati ni makoretwo me muhari-ini wa mbere na tariu governor wa iko ni arekirire muno uhoro wa urimi turai nake gukiheana uhoro wa mbegu cia ng'ombe uhoro wa mimera wa benko ndathiite kuu by the way na thutha ucio maraheana miti ya kindu gigwitwo apples na mathiite wega by the way uhoro wa urimi ni mbekire na ngwiciria ni kuri riera rega muno ri urimi ona kono kuri macigo mamwe maria matuikaga matikoragwo na mbura ya kuigana tukora twethe governor ucio twira atiriri tukurathi na mbere tondu gukirite oro uguo taigana ria mbugu tukwenda tumwethe no uguo niguo kuhana tukimahe mbeca cingithie Nyandarua mundu ni wegega nigetha ona governor igwa ni ciathie Nyandarua ona ketikire na mwatuonera governor ni murata witu gwitwo ndagitari Kiarie Badilisha nitukumwetha nigetha twarie cia kuria Nyandarua ciuria icio turorio ni andu akoto ni andu akoma twira tuge Nyandarua gwikaire atia nyiri na nyiri Kiambu amatangiria biria kiurira media dimenya ora gwathire no ni undu wa ngenagia biu etagwo Mwangi wa Iria ndamuhore henda twekaga interview cia governor njiri atiriri ni nditagwo ni media ni njitaga media na ndimetaga o muthenya wa keri magoka ngamera uria ndenda kuigua na matikanjuria ciuria ni waigua ni ndiroka kuga ndamwe andu turaenda kiriri haria bia haria kiate hau kula ndaruta wira tene hau kona kundu we ukirutite wira kundu kuingi waruta wira gwa kuguru gwa kibico kwa ndarire na kireba buru tiga kumusambagia ndebudu ni professor wa QB tiga gusambagia kibico please tiga gusambia mwalimu kibico ni agioke ndimugurire thota wa Mirinda nigetha tuhorohie maundu ni ngugura mundu gutwenera ndagitari kibico wa mwiri I am buying shoulder of Mirinda acagure kwanja ekwenda pineapple ekwenda fruity ekwenda lemon kana ekwenda inegitugaga ya pineapple kana macungwa goko turakwira uhoro wa nyui wa thota mwega utwike ati ni akena na twike ona kenie kuigwa murumbuye ekwenda hehu ekuo na gutiri kundu itaroneka nona to uguo we ukirie tene taro ithue na kuria wokira kenda ni urabatara guthie kura na muturire ni na motungata mangi uraruta we wiroreti ku office ukiruta ni urabatara Mountain Dew ino reke ngwire ni undu wa ku energize gwikira mwiri hinya gucokereria mundu riu no turakwira kuria kwa Mountain Dew wewe banga ugukorwo wi mbere muno netha inya etigaritie ndagika 29 ndatiga mugore ndamuona athie mwena uriku muthikiriria wa Inoro FM tuke tuthie moja kwa moja arekere twabe tunyitanira na mundu ogwitwo mugore wa Karuiro nigetha tumenye maundu megie mathako ria maikaire rucini rugarwa umuthi naguo muthenya waku wagirire muikari wa Naikuru na kuria kurigiceirie karibu sana tukunegereria mane ni hinda ria kuinira Ngai na ndarama inada na mega menyeroku Praise and
Worship Nation Kete na mugambo mweru Josephat Masharia John Praise Waweru na Teacher Beatrice Madhama na makogosha na koinera Ngai thĩinĩ wa Praise and Worship makenyitwo ũgeni nĩ Nyox wa Kata nĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ kahinda kega rĩu ga gũthiĩ kũrĩa mathako-inĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre wa Karoiro. Karibu sana. Asante sana. Hĩndĩ ĩrĩa twahũra mbaũ nyingĩ ndũkaga. Nakuanga off. Na ndake ngwĩra ũndũ ũrĩa ũrangenia Mũgũre wa Karoiro. Sunday. Ngoragwo ndĩ off. Sunday twĩna inyuĩ. Na rĩu wagũtwangania butĩte indo ciakwa haha no nĩgũciona. Sunday twĩna inyuĩ Manchester United. Na nĩ mũgatuona. Mutakuwa wapi? Tugakorwo kũrĩa kwanyu. Niguo ndĩrakũria. Tugakorwo kũrĩa Old Trafford. Ona twakorwo Old Trafford kana tũkorwo gũthiĩ nako. Nĩ mũgatwĩtĩkia inyuĩ. Ati mũraũria timu ya bao cigana? 7-1. No nĩ PSV. Tugamũtire na striker ati na Noel ndangĩmũteithia. We hoe mũno, we hoe Ngai mũno. Tutika. Wega mande ndĩ wĩra. We wĩra mande. Mande ndĩ wĩra. No ndu gakorwo na ndĩkuo. No gakorwo kuo. Ndigakorwo kuo. Sawa. Game nĩ athaa cigana? Igakorwo ya mathaini ma akĩrĩ Monday akĩrĩ game nĩ ya Sunday ũguo ndũgagĩũka na maumĩrĩra rĩgoka na maumĩrĩra no rĩu gũkaringana ũrĩa magakorwo maikarĩte mangĩũka opposite nĩguo simehia wĩyũmĩrĩrie twahũra ndũkaga tũkuona gũgũikara atĩa but ithuĩ tũrĩ athiru namba 15 rĩ niĩ no nyende kwenda tũmũhũra mũthiĩ 17 wĩra witũ nĩ kũfight relegation bas na nĩ twĩtĩkĩrĩte twara mathako-inĩ inyuĩ next season champions very nice Netuva wa mathako Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na the Super Lady Mũgũre wa Karoiro anyarari mbeũ njĩthĩ rungu rwa mĩaka 17 a Junior Starlet nĩmoimagarĩte gũthiĩ Uganda gũtũngana na airĩtu a bũrũri ũcio mbĩtĩka-inĩ cia gwetha oro rĩngĩ mweka wa World Cup ya mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Morocco. Timu ĩno yaingĩrire mabuku-inĩ ma kĩririkano mwaka mũthiru arĩ timu ya mbere ya bũrũri kũgata tigiti wa World Cup. Coach Mildred Cheche arĩ na uma airĩtu aya megũkinyũkĩria oro makinya macio ma mwaka mũthiru. Playing away is tough, but we are ready. We are expecting a positive result. If we can get the 3 points away, good for us. If we don't get the 3 points, we are pushing for at least 1 point because this team is always blessed. They always work hard. They are motivated. They are ready to play every match. We are in high spirits and the team is ready. Ngucanio ya mbere haikia ya magathaka Jumamothi kĩharo-inĩ kĩa Hams na Kivubo Uganda marĩ rungu rwa captain na mũrutwo wa timu ya thukuru wa airĩtu ya Butere Girls Halima Imbachi agĩteithĩrĩrio nĩ mwana Kombo Bakari. Last time tuliishia kwa group stage and this time tuna believe tunaenda kwenda beyond. Mimi nazaambia tu Kenyans that watupe hiyo support. Sisi ni watoto wao na pia tuna promise that hatutawa let down. Game ya wewe tunaenda kuchukua 3 points. Kila mtu ashajitolea. Kuanzia bidii ya coaches, officials hadi kwa sisi players, kila mtu ako na imani tunaenda kuchukua 3 points tukuje nazo home. Wakenya wote World Cup mara pili tunarudi. Ũhotani wao matũngana na Uganda ukamakinya raũndi-inĩ ya mũthia kũrĩa magathima na hinya na mũhotani gatagatĩ ga Cameroon na Ethiopia. Na athaki Alpha Onyango na Austin Odhiambo nio bao cio irateithirie njorua sharigi ya bũrũri makĩrĩ maita 20 Gor Mahia kwanũra Kariobangi Sharks hwaĩ na bao 3-1. Bao ya mumwe ya Sharks gĩkunĩko ĩrĩ ya mbere nĩ Fortune Omoto gĩbindi-inĩ kĩa mbere kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi. Taya na masaba msimu huu. Austin Kogaro rĩu nĩ agatatũ na point 39 ligi-inĩ ya FKF Premier League ithatũ thutha wa atongoria Police FC gũkuana Mvinyo Tusker makĩganĩra namba 2 na point 41. Aya nĩ coaches ni Sami Hitch wa Gor Mahia na mrunawe wa Kariobangi Sharks William Muluya. 100%, but they show it when we need to protect goal after 3-1, yes. But also I have to say
I like this team, Kariobangi. For me, what I saw now during our games, they play the best football. Kiangalia Gor Mahia na quality ambao wako nayo, saa zingine huwezi sema labda mtu kama Austin unaweza mpatia nafasi mbele yako kubalia kuja na mpira, na nafikiri ni makosa ambayo anajirudia kila wakati. Coach mweru wa Harambee Stars Ben McCarthy ni arekinyirie gucanio no Margaret ni Francis Akimanzi. Na thutha wa Nyeri Shedikwe Divas kunyita draw ya bao imwe kwa Murang'a Sharks Queens weekend no mekugenera Gituro Queens kiharoni gya Gituro Community gucanio githakwo kiumia thaa 5 rucini rigini ya county FKF county ya Murang'a ya iretu na waiki ya Gataga Starlet marina itanya ria kumatha point ige ithatu manyita ugeni Gida Girls oro muthenya ucio ari thutha wa kwambura Gituro gucanio-ini hituku na bao ithatu gwa gifugo. Muthiaja wa bũrũri Nyavara wa Manchester United Ruben Amorim ukorota na motungata ma defender Harry Maguire na winger Manuel Ugarte gucanio ya utuku wa umuthi ya raundi ya 16 betikenisha ligi ya Europa magithaka na Real Sociedad area ya matigitwo ja kumana na nguraro iria magire hingo hebitano ya United na Fulham makimaikia ja wa FA Cup kwitukira mikwajo ya penalty na kuongerera cumbi kirodeni kia United era matareka wega ligi ya EPL. Athaki Tom Hitton, Johnny Evans, Kobe Maino, Luke Shaw na Mason Mount magithie na mbere kurugwo guku Lisandro Martinez Amadi Diallo mareja kumana na nguraro gucanio ni ya thaa 3 itigetie quarter utuku wa umuthi. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie Njeta the Super Lady mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Noro FM. Mapilot mathiete na mbere na kwihotana na mbeca njega o sekodi thini wa vieta-shabiki.com. Marito njitagwo Jane Wangari wa Ndirangu nyumite county ya Nyeri mwena wa Uthaya ndutaga wira cukuru witagwo Thome Boys God Murugi. Shabiki ndamenyire TV ni kuma last year na social media ini Facebook ni dona maki advertise au niho ndagire na interest ya kwenda guthaka ngiambia guthaka ndambiririe kuigirira na shiringi 50 ngigia na odia ngiri 100 ria 78 ngiria ngirita 50 dia kwire ngoro ndirathi na mbere na guthaka ndirawini ngiri 500 na nigenete muno ni gushinda na Shabiki. Mbeca ici nguhuthira kwambia biashara yakwa na nikundeithiriria nginya kurihira ciana school fees. Andu aria matetikitie muthako uyu wa Shabiki ni wama aria matambitie guthaka mathake tondu muthenya wa mundu wa kinya mbia ni ciaku na aria marathaka mathie na mbere na guthaka. Nie ndi Aviator Player of Love muthako-ini wa shabiki.com. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Yuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Shabiki.com ni jitikiri na telefoni BCLB license number 428.
Ungiringika wi tauni. Mundu ukiringika kiri mutino muthuri. No hari muthuri wirigite kuringika i. Naraire ngihoya ni. Tariu ya mwaro ithe itu ha ugwiciria atia riu. Na tigana. No problem. Tigana mwaro ithe itu ndakora hari muthuri wirigite kuringika tauni. Nie ni ndamuhoire Ngai muno. Niki ningi kaguire handu horu Acha agwa ri ugituika riu tukimuthathaure tugaga gucufurika tukimucufurikire ari wa nduthi kana na nduthi acha muthuri wa bataka uguo na mathina make akigwa ure mundu eragwo ati maregerie nguo ri kahithite mithaiga muringa mutheri miringa no rekiro ni iritu Negue kahuthika nginya gatiga muringa mutheri. Atigarete o muringa peke yake. Muringa muro ithe itu kinyitirira ke. Ndakura ati ni gwikira tu nigetha akonekaga wiho no hatiri wira. Ndungiambata iguru. Ndungikira hau ri hari ndu ausetete. Magwira gatabaka mithire yaku ti ya mundu wa 70. Ni madako dabu yagituria mari haugira Ngai mwathani uririkane muthuri uyu umuhe tu Kuni muthuri ni sawa. Nguo yari garurira. Acha mutumia ndinge. Muthuri ni kabisa. Haido mana okoma mutumia wake arauga ati ni kumba no banite. Warora we mani uthukagia ndeto taru gukite wega twarugama na muthuri. We kwanja we ni we mundu wa mbere kurwirira atumia guku nginya. Ni goto cia atumia irogo. Hede marahitia. Riu nate ndaugatire riu hau ni mutumia murugo ithirie. Wada kuga ne we mutumia murudi ne ko kihura huritwo nyongoro. Atiriri. Etiwe waguire. Muthuri no waku no umage nyumba uguo na mukanda mutheri na ukamurekereria. Atiriri to ko ndakirarite kwa mutumia. Akiraire kuwe wari na wira umite kwa mutumia wake. Mutire mutumia. Niguo Mrs. Waderi. Mrs. Waderi na waru kwaro. Wagaitho. Gwire atiriri gutire mutumia wendete muthuri wake ungirekereria muthuri wake aume oguo ri urauga. Na atumia ni moe kugura indo ni athia kuria marigiti agakorwo nginya cia kibao 10 uguo njega agathondeka kahura akarora muthuri wake ni tondu wa gicanja matakiu. No riu kiuria giakwa ni atiriri kuria. Ucio onekaga we muthuri ucio mwamuria ni mwaiguire taumite kwa mutumia. Aumite o gwake tamenya tondu ni muthuri ucio ri onaka ni maundu maria makirikanaga ucio ndarahana makoro mandikitwo mahana utawe ni kurithi ndaugira ati ni owe ati maundu makwa mothe maku no ngehenanirie ati ndiuwi riu ri ndahana muthuri ucio ndahana he's not ndakwirite ria gwitu kwa namba ya tumieri umwe agurirwo nguo akagurira muthuri oyo ungi nguo akamuragio amenyeire ku size ici wageria kugurira muthuri my husband ugo ti wega ucio ni ahetirie we nawe ndungigurira muthuri we ne nguo na ndahetirie size na t-shirt tauni ni yakorwo no taru no menye we size ke shirt to ndanendia nguo ni ukoretwo teguthie wega mwana-ine wito eni handu hatu wayo ririkana ndena show ya kanitha ya Sunday handu hakorwo wi haha urorete mbere computer-ini ukakorora size yako ya shirt mundu wanendia nguo ri no ngwire wiki kana we small we medium we large no ngwire wikiraga mubuto iraya naya maneguo by the way no size yaku ni iriku niona dio na neguo kujusi no niere ni ngoretwo thuguri-ini ningi atumia ri ni kugurira cia ni urona mutumia kuite ciana ciake ate igathimwo nguo endoka ni waragia tia endo na mutumia ni athiaga ukaguo mutumia wonaga thire thoko agoka na nguo ikaiga na muthe ikaiga na mwari ikaiga na mututhimaga oguo na maitho ikire mututhimaga twitoro turi ariu ugoka na kamuringo uguo gathima size ya kuguru na size ya mubuto wewe tunawajua sana atiriri kai tukiri na wira muingi atia kuria tunawajua sana turigithimaga o ithima ko tonaga atumia Ngai ni amaete nikyo wiguaga riri atumia ko nio mako mahetwo ruhonge rwa ugaceru kuri wa CID gutire cira ungigathi utatuitwo tondu atumia ni mwegwe ko thuthuria wa mbere mekaga uthuthuria wa riri hindi ya muthuri obanite ti maundu serious magituteithia tamateithie bururi tabotwire horo wa besha inyo cio ni kanya tutari twaheo wa gukahuthira wega twai na rechoro mamo kiremo Oma, twende kazi kana guthomere. Thauti ya Kenya kimwe ni igarurirwo na niguo gukinyiria mwago makiria wa gukumenyithia maria marathi na mbere
riu ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni twikite mogaruku tabarĩra-inĩ citũ. Tabarĩra ya kũihũria ĩrĩa ambagĩrĩria thaa 8 nginya thaa 10 ũkĩreherwo nĩ Joy wa Macere na Jomo wa Nyathira. Tabarĩra ya Cũa ũkĩreherwo nĩ Njũgũna wa Wairimũ na Karũmbu Mũkũrinũ kuma thaa 10 nginya thaa 2, naguo mũthenya wa Kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 tukaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kũgoca na gũthathaiya watheru kana praise and worship tukĩreherwo nĩ Nyox wa Kata. Na tabarĩra ya ngogoyo ya nyĩmbo cia tene ĩgacenjia mathaa o hanini ĩkambia thinashara nginya thinashara kabia thaa 7 nginya thinashara ũkĩreherwo nĩ Governor Kamau wa Kang'ethe. Na tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro FM mũthenya wa Kiumia ũkareherwo nĩ Jeff Kuria kuma thinashara nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũcemanie kwambĩrĩria Jumatatu ĩno maũndũ makĩagĩra Big Switch Monday no kuma Sunday. Nyox niwe goka wathi mwerũ new blood ona toguo tu new ideas nĩ Ngaruiya wapi Dulu Wapi Dulu hau nĩ njũĩ nĩrakena mũno nĩ wega rĩu nĩ tũrĩcera na Ngaruiya kuma mũthĩ rĩu icera rĩakwa wenda kũ drop ũguo haha na niĩ ndimake niĩ ndimakaga nĩ ndĩrĩcera na Ngaruiya Martin wa Janet rĩu andũ tacio mũgathi kũhoreria deputy president microphone we saria mũndũ ũngĩ athera karangu kengwĩra nima mũthuri ũcio ne hinya niĩ ingĩahurũkire tete niĩ mũngĩathikire January 14 atĩ nĩwe wandĩkirwo mandĩko mamwe gatetiga njĩtĩkĩtie nĩ ngona Ngai bũrũri warĩa mekuo na kĩcio nĩ mũhũrĩte mũno Ngai ingĩahotekire tene no nĩ ũndũ itangĩka magoti mau niĩ ndingĩthiĩ aca atĩ ũgaikara hau kanjũria atĩrĩrĩ ithe wa mũrĩithi wĩrĩga mũciĩ rĩ Kai atĩrĩ ngacokia hau atĩ ndiraririkana kwĩ ciakwa rĩ tondũ ndĩrenda tu ũhonokio wakwa ndikawanange rĩ atĩ ithe wa mũrĩithi niĩ thiaga na ĩrĩkũ ngari rĩu nĩ mama ngakĩmwĩra athiaga na kanini nake ũyũ ũngĩ ũyũ rĩu ũyũ ũretwo kĩrĩa athi wakonyo uma naruga athiaga na kĩngauga athiaga na njega gũkĩra ya mama niĩ mũreke ngwĩre niĩ ndingĩhota ndũkwaria mũthuri ndũmenya nĩ kũmogaga you talk you heal ona mũngĩnjĩta mũngĩrona ta ndĩ mũgũrũki nĩkĩ ate niĩ ingĩkĩiyo tũcire hau atĩ na mũtumia nyanĩke hau ĩndi na no menye nĩ mũthiaga ũguo mũgathiĩ ũguo no nginya no mũthiĩ ũguo nginya muge kĩũndũ kĩngĩ gĩtarĩ kĩega nĩ kũhingũka ngoro nĩkĩo igua atumia nĩ mahonaga niĩ ndingũtũra ngwĩraga maũndũ na tamaka nĩ kũrega ũregaga kũigua mũtumia ndendaga maũndũ maingĩ endaga kwĩitũrũra tigũcambia kũu tigũcambia nĩ sawa kũu nĩ kwĩitũrũra no ũguo gwagĩ nĩ sawa no ũrera andũ nĩkĩ tondũ rĩu nĩ ngeretie gũkwĩra wendo ũrahe kanya ga kũnjigua no ageithio nĩ your friend Alex wa Jamii na kĩrũma Njopararu nĩ akũgeithia gũkũ ũgeithĩtio na cege ore sendi tũrĩ kĩndũ kĩrutaigana na mũndũ nginya nĩ ũhotaga kũrĩkia ndeto ciake iria kwendaga kuuga no ageithio nĩ Chanel kuma kũrĩa Makema
Sanel. Etagwo Sanel. Sanel. Nĩ mũthuri wendagia rĩrĩ electronics kũrĩa Nyamakima. Nĩ mũthuri mwega mũno ũcio. Nĩ ndamũgeithia onaniĩ na twageithania. That means rĩu ngeithi agĩkinya. Nĩ mwageithania. Rĩu rĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tũtige ndagĩka 2 tũgũtige moko-inĩ mega ma Wamboi G. Na Sege nĩ oria kuria thire tu kuona kamũrĩnga nĩguo ndaorio nĩ Sege. Atĩrĩrĩ. Na Sege ta mũnene wakwa no andike kararia kũria kĩũria kĩu. Rĩu andũ nĩ athuri hau magĩcenjania ideas. Rĩu rĩ ningĩ rĩu rĩ maitho ndũ matikĩrĩ mbathia. True my son. Nĩ ũkona mathara mũtumia ũyũ ũkũndorete ũguo karora ũkona ndĩ tigana nawe tondũ ndagũcokeria aciari nĩ mekũigua ndinaria wega kendigana tu nawe ngũrekere tu nĩ moko kwanyu nĩ niko ndoretwo igũrũ nĩ mbeũ njĩthĩ na yothe jeshi bas rĩu rĩ Kenyambe ngũrikanie cia ũrĩa maũndũ megwĩtwo shabiki maikarĩte ũngĩenda maũndũ maku botũririkanie horo wĩgiĩ rĩrĩ botũririkanie horo wĩgiĩ gũthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Quickmart na Citizen Duka no gwa patapata.com ũregwatĩra bonathi yago kũnyita ũgeni ya 200% waigĩrĩra rita rĩa kũrĩa mbere o mũthenya wa kiumia ũkahũra maita merĩ kĩrĩa waigĩrĩra rita rĩa mbere harĩ mũthenya na tũragwĩciria na tũrenda ũkenerere mahinda maku waigĩra gwa patapata.com rekethie gwa shabiki wangĩkorwo nĩ ũkwenda avieta ya shabiki eho na Brian Maxwell nĩo makoretwo mahotanĩte ciringi 500 ndũgatigwo na thutha kũrĩa gwa shabiki nĩ makorobwetie na njĩra njega niĩ na nĩndaingĩra gwa Citizen Duka nĩ tondũ waku nĩ ũndũ wa great deals great discounts tũkwĩraga Citizen Duka your home of discounts ĩno igwĩte cia bishori kilo 2,499 kumo 600 nĩ ũkwenda Maria bagiti 12 handũ ha 720 ũkũrĩha 564 gũkũ nĩkuo tũrakwĩra deals nĩ tondũ wa thabuni wa mũtu kilo 1 ciringi 159 kuma 238 nayo bagiti ya tissue ĩrĩa ya kilo ya pieces 10 tũramĩgũra 299 kuma 455 reke ngwĩre atĩrĩrĩ kũrĩa kwa Quickmart tũgeraga njĩra ya *487*5# njĩra kũndũ kũngĩ ũngĩona deals wazimu ta ici cia kũrĩa gwa Citizen Duka rĩu we ũrabatara kwĩbanga ta imagine wahinya *487*5# ĩgũkũria urenda guthi gwika shopping ku uga Quickmart wacagura Quickmart ni gucoka ikurie urenda package iriku na githi ndugwicagura warĩkia gucagura icoke wiku prompt urihe wareha tamaka riu we uguthie utuike ni wakorwo kiroro na kugikinya mweri 13 discount ici ni igũkorwo ciathira koguo tengera wigwatire ciaku tugikwira Citizen Duka your home of discounts hatiri ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ gwĩtanĩra ici citũ 500 cash money tuhie mũndũ ũmwe nake igue wega izi ni pesa tukwirire warahuka rũcinĩ rwa mũthĩ yes ndana mwathani hani oturakwira maundu ni mega kwa M-Pesa ni pay bill number twikiraga 525241 account name tugekira kiugo inoro tugatuma ciringi 100 ari ngatho kuri we warahukire waingira thinacara waingira thaa imwe thaa igĩrĩ riu ni thaa 3 riu akiri gwitana turetana copy this tune dial 11 for 1 shilling and 6 hello yes Mary yes we mwega rũcinĩ ndĩ mwega mũno Mary karĩ Mary Mbogua yes wĩtagwo Mary njĩtagwo Jeff kuria wa Inoro na tũrakũhũra na mũtumia ũrĩa wĩtagwo Nyoka biũ ũrĩa wĩiguaga agĩthumbũra nĩ ũmũiguaga mũno Mary mamono na waruta wĩira mwarĩ wa ithe itũ na ngakena nĩ ũrĩa mũtwaranaga ithe ndĩiguaga ũrĩa akoragwo nginya tiga nĩ kwĩyũmĩrĩria na Ngai angĩana hagorania haha na gĩtĩ no ngĩhagũra ngĩrĩnyerĩ ũyũ nĩwe ndĩiguaga ũrĩa nginya ndakoraga wakĩrora nginya ndiĩ na hinya rĩngĩ Mary wĩtagwo Mary wa Njohi Mary wa Njohi wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya ndĩna Nyandarua wĩ Nyandarua niona nĩ njugire Nyandarua na nĩ mahĩti itherũ wĩ mũrathi mwarĩ wa ithe witũ ũyũ rĩ nĩakugĩte mbeca mũthĩ gũthi Nyandarua yes na ti itherũ Ngai nĩ wa magegania tondũ Mary wa 0722 ĩkarigia na 08 nĩwe namba yaku yahotana ciringi 500 amen ithe ti njega icio
nĩ njega. Mary ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Wa Njeki. Ate Njeki? Ni sawa. Ĩyo nĩ mwena ũrĩkũ? Gũkũ Nyandarua. Ĩtagwo Njeki kana tauga inhũru ĩtagwo atĩa? Jesus? Exhortation Church. Haĩni. Yeah. Wow, great. Okay, right. No gatugeithĩria mũtungatĩri. My God, I give the glory to God. Amen. Mũtungatĩri wanyu etagwo atĩa? Etagwo Pastor Esther. Ũkageithia mũtungatĩri Esther mũno. Na acirika kwanyu ũkĩmere rĩu Ngai waku nĩ oka. Nĩ aririkana Mary. Na tũkiuge ituĩke cia kĩrathimo no ũhote kũhingũkĩrwo nĩ maũndũ maku mothe. Asifiwe Bwana. Amina. Hihi wĩkaga atĩa Mary? Kũrĩma. Bas, rĩu ndũgũkĩrĩma rĩu ũrĩmi wa kĩrĩu. Nĩguo. Thank you and God bless you. Tinda wega na ũkageithania Njeki mũno. Amen. Asante sana. Thank you. Kageithia mũtungatĩri Esther. Asante. God bless you. Wamboi G. My name. Karibu sana. Asante. Kuhĩrĩria kidogo. Very nice. Kaima kũrĩa ngurumo. Ũmũthĩ nĩguo mwĩna Gooks. Ũmũthĩ twĩna Gooks. Yes. Tukione rĩu rĩ. Nyoka bia rĩaga kĩ? Nĩguo. Kana waikengeta. Very nice. Hanehu. Haya, karibu sana. Na nĩ twagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa mathadi arogoca. Mina. Twenda gũikara, twenda rĩrĩ aikare arĩ o wega-inĩ wa Ngai. Na gĩikara kĩmenya nĩwe mwĩhoko witũ nĩwe twatigira. Ndakagerie gũtũgũithia. Sawa. Na nĩtwakena nĩ gũkuona. Na he mũthuri tũkwarĩtie nake rũcinĩ tene. Anjĩra harĩa ngũkuona ngũnengere high five. Ngai. Ogwo itarĩ kĩndũ. Tumahana Ciro wa Fausto. Atwĩra mwana wa Mbũi ũkarĩ mũmũnengere high five. Nĩ ndaciamũkĩra no ũcio hihi wamũririkana? Aca ndingĩririkana rĩtwa rĩake. Okay. Kana gũtagwo ndiũka nĩ Julius. Ndiraririkana wega. Nĩ ndaciamũkĩra. Asante sana. Nĩ kahinda rĩu kega mũthikĩrĩria ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Na kahinda gaka mũthikĩrĩria no gũkũririkania atĩ maũndũ maku nĩ mega. Tinda wega tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda. Inoro Roshine. Roshine rwega ithainĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ wa Tũgina Otana ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ ndũgamano gatagatĩ ga thirikari ya Nyandarua na ahũri biacara arĩa mahamũrithirio kuma kĩwanja-inĩ kĩa reri kũrĩa taũni-inĩ ya Karau no ĩrathiĩ na mbere gũthegea onjoria acio matanyihĩire 344 moigĩte matigũtiga kũhũra kambĩ nja ya wabici cia gavana Kerie Badilisha nginyagia monio kũrĩa marĩhũragĩra biacara na torĩa rĩu Simon Nguri aratarĩria ngucanio gatagatĩ ka mĩena yerĩ yambĩrĩirio Jumamothi kuma hĩndĩ ĩrĩa maingatithirio nĩ thigari cia kanjũ. Why don't you provide us with something for our stomachs and our kids? We are literally hungry. We are not hungry. Muthenya wa ira ahũri biacara acio marathire na mbere kũhũra kambĩ nja ya wabici cia gavana makiuga kũrĩ na njama ya kũmahamũrithia kuma kĩharo-inĩ kĩu nĩguo andũ ana moyaine na anene mathamĩrio hau. Tigai gũtũhũthĩra ta weapons cia mbara twetwara kũndũ kũrĩa tũkoragĩrwo kũndũ kũu nĩtũigua ta andũ mena raiti cia tũgagwĩta mbadi twagubatara nduonekaga twagukaĩra nduonekaga kaĩ wathire kũ twagũcagũrire wĩhithe kana twagũcagũrire twethere ũtũrũĩrĩre tũtirona kĩhoto gitũ. Maugĩte kũrĩa marerwo mathamĩre thoko-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na stage ya Olkalao matingĩiganĩra makĩongerera atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩngĩrambire gwetha handũ mangĩonjorithagĩria mbere ya kũmahamũrithia. Monio kũrĩa marĩrutagĩra wĩra na kũu marenda gũtũtwara thoko ĩyo ĩkũu rũgongo okorwo nĩ marenda gũtũtwara kũu nĩ mabange thoko ĩyo. Nĩ tũgeretie gũkorwo tũgĩetha kĩhoto kwĩ Badilisha kwĩ wa Kaba no gũtirĩ kĩndũ tuonaga onakĩ
tugoka tukerwo mara thoko tukuingira na ibari mara tuka gwetha gavana ri America twamuthurire ikare karawe atutungatire ikane ikare America karawo nyandaro ni ayumerie marima maria mothe ingirite tondu no egutubatara. Munini wa gavana Mathara Mwangi ona thutha wa kwiyumiria na kuga ni magwetha kihonia kia ndũgamano iyo arare na ihinda iritu kwariria ahuri biacara acio thutha wao kumuthonjera. Oda kumuhenia ndimwire ati ndekero ngumuhe magana matano magana meri. If it's possible I can, but if it's not possible I cannot. And as I stand here ndinanda hisia kuhe ati mundu ndio yakwaria ma tondu ndamuhenia mundu toro mumenye tare ndio ndi munyende ndigwenda kumuhe tu muthie ahora korwa ndwaya ni maraigwa pain itu gutingiraro kuu no the respected and on the expected kia madam muhete chia personally ndio ujuhore Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Muingi na hori biacara kuria Othaya kaunti ya Nyeri ni mehitite gutemania cira igoti-ini makiregana na nyongerera ya marihi ma mai moigite matiganĩire na ikinya ria gavana Mwalimu Mutahi wa Kahiga ria kuguithia thogora wa mai kuma ciringi 90 nginyagia 70 marenda marihi macio macokio thogora wa tene wa ciringi 33 turia turamenyithio ni Theuri wa Mbogo. Unathengia wa gavana wa kaunti ya Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga kwanĩrĩra motungata ma maĩ marĩa maheanagwo nĩ kambuni itiganĩte nĩ makũgwa thutha wa mateta kuma kũrĩ aikari. Rĩu ahũri biacara na mũingĩ wa Othaya ugĩte ndũgwĩtĩkĩra marĩhi merũ marĩa marĩkĩtie kũgathĩkwo. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri biacara mwena ũyũ Ndirango Captain. Turauga na gĩtĩo kĩnene mũno maĩ mambe macokio harĩa mararĩ 33 matwĩte public participation ĩrĩa atarĩ gũkunyana manĩrĩre na ngari icio cirĩ o mwaciko nĩ citũ tondu ni ithuĩ tũrĩhaga igoti. Ngari iyo ĩkĩrwo gĩkero yanĩrĩre Othaya mũgima na ĩthiĩ mũkũrũ-inĩ. Mweneni wake Edmond Gathirũ akiuga marĩhi ma maĩ marĩ igũrũ. Rĩu akiuga makũrĩirwo maitho nĩ thĩna wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa maĩ matheru. Amu nĩ manjĩtie gũcoka njũĩ-inĩ gũtaha maĩ kuona matirahota kwĩrĩhĩra. Gũikaikũrũkie marĩhi nĩgetha Wanjikũ ahote kwĩrĩhĩra maĩ clean, affordable and safe water. Tutigacokere ithuĩ tũthiĩ thibitarĩ na kiona maũndũ ma thibitarĩ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Koguo wakiri wa mũingĩ ũyũ wa Othaya Charles Mbao akiuga marĩcemba gũtemania cira igoti-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra thogora wa maĩ maya nĩ wacokio thĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa wokĩrire tene agĩthiĩ gũthurana na nĩ ũmũthĩ ũroka kwĩrwo arĩhe maĩ bei nene ĩrĩa atangĩhota ku afford. Ũcio Mama Mboga na mũndũ ũrĩ harĩa mũciĩ ũrĩa tũramenya atĩ ona ciringi icio 33 icio turarihaga nĩ arahingagĩrwo maĩ. Andũ aya makĩrwo marĩhe mbia ici ciothe rĩ, what is the procedure ĩrĩa atũmĩrire? MCA wa gũthukio bunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri Karanja wa Maina akiuga nĩ magwĩta arũgamĩrĩri othe a kambuni cia maĩ iria ciongereire maĩ nĩguo makorwo makiuga no amaheire rũtha rwa kuongerera maĩ matagũkuruhania mũingĩ. Ta county assembly nĩ tũrathanire na tũratha the chief officer hamwe na waziri wa maĩ ũgwĩtwo Frederick Kinyua mandĩkire kambuni ciothe marũa makuga itigatwarĩre WASREB tariffs icio cia 70 na 80 matokĩte kũrĩ assembly. Nake mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuria gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kũgũithia maĩ rĩngĩ. Turenda gavana oguo aragũithia na ciringi 20 agũithie na makĩria ya ciringi 35 nĩgetha andũ a Nyeri makorwo makĩrĩha maĩ matarĩ na goro. Nĩ kũrarĩ na mahĩtia manene mũno ma county government kuongerera maĩ na njĩra nene ũguo igakinyagia mbeca irarema kũrĩhĩka nĩ raia. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Muthia tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Kiambu kũrĩa rĩu thirikari iheanĩte mwerekera ĩkĩhinga demu ya Titanic ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Mũgũtha kũrĩa mwena wa Juja. Nĩ mwerekera woetwo thutha wa arutwo erĩ arĩa marathomaga university-inĩ ya JKUAT kũgwa na gũkuĩra maĩ-inĩ ma demu ĩyo magĩthambĩra. Ikinya rĩrĩ rĩroka rĩu thirikari ĩkiuga ona nĩ gũgũkorwo kũrĩ na maabitha ũgitĩri arĩa marĩkoragwo makĩhũra mũriũngo mwena ũcio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ andũ marathengerera demu ĩyo ya Titanic. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Tũthiĩ rĩu biacara-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa